wa Kenyatta uwanja wa ndege. Stella alishuka amebeba mtoto mikononi. Stella wangu ne remix ka mumetagati ne remix no mwana wikite Fresh Mwamburi. Okay. Ndio ikihura na Kirege. Yodo mwaga karibu sana. Asante sana Jabawira. Ulio ndio hoega na gantu gucenjani ari uwe waikara wokaga ihindira gutwanya ngenda kugu kuma rucio waikara haha na ningaikara hau waikara ohana guest ulio ndio hoega na mwathani no amenyereire na burato rakiura bura ne jaga muno no andu maikara makimenyaga ndio kana iragikia kiumia giki ona in fact andu awetha ri no menye thiku ici makona indo na machine cia hinya muno ri marathite kura kuma Friday ginya Sunday guku Nairobi makione kukore kiura Bradito guku Nairobi na matura mangi but fortunately guku Nairobi ndina kinene makirie moria andu hi marecire gitondu ta wiki igiri uguo thiru ri ne wakionete miyuro ira ari guku Nairobi na kugiku andu aingi muno. Okay. But thiku icio ithatu ya ringa ri gutiri mundu araremirwo ni kuinuka gutiri mundu arakuirwo ni mai iraurire wega na gwicirio mothe gutina tinda mbura guku uguo makome very accurate no rathi wa wariera to magite kura Friday Saturday Sunday ni horo munene muno na ni ria na uru no ageithio ni kanda ya kuria gwaitu itagwo Brayo ni twara mahiga Brayo damu ndio takadwa darugo mawe damu ndio takadwalire mahiga gumba mahana monyo damu ri agekwe athie handu andike marwa atwarire wakiri ngujwa mathenge niguo orio urarehe mahiga ma density hana ane matika konenie mekwambia nani ito ni kuri grade 1 ni kuri special reject harire mugata wa mbere wa kuhingura wira githaka kiamba kuhuru gitagwo ni ndito giatherio ri igatarira kinya wega ri no itiro macio mahana ngumba kana munyo meho mauragirwo magaiteka riri Brayo adargu wambe uthikuru wa kindu twambe tulikanire yone ndu wa kindu no kona geological findings mwandikanire na twandikanire niguo ndugakindehere munyo no ni mwanake wa kure etagwo Ndirito ni garana ni garana riu niguo twambiririe ri na ni wega tukeraga atongoria magatwandikira na muno ona andu aria mathuritwo magatwiraga maundu maria marathie na mbere one ta riu ri president ni agacera kuria ngucire ndikana mweri ithano Sunday ya tawaka kalenda yako mweri Sunday mbere ya mweri yawe na nili Sunday ya mbere ya April gakoi ya tariki riri higure gakoi ya tariki 5 Easter Sunday riu nguciria kaida-ine kauri president akorwo agicera Kiambu okay atuma na mheshimiwa George Kauburi na kwina andu amwe ao no ambui wa macharia managenete muno ndu wa barabara kuria Juja abu wa macharia o tutanake huko ni ndu ine gitonga giakwa kondo goko ni ndimenyaga itonga ciakwa ni ngiko ngoraga thaa ciothe handu gakora ndina munene handu aya maranga maranga ne gaceri maranga ne kathiriri mumbi maranga ne wambui ginya wairu wonaga haha kero ni kirobore na wakwa akana wingihia nene we ni ndimenyaga ni rogwatheka bekwa kunene kuingiha ukirarutia wira ndemorage no ni marane nehera kani andu othe riu ni hindi machukuru of course uhoro igi basari brathi na mbere basari ni hindi irathi na mbere kugayo na ni wega atongoria
mere andu o undu umwe naguo muingi ukorwo ukimenya one so I took interest na constituency imwe ya Nyeri muthuri Town mwata wakwa Nyeri Town tagwo DMM na by the way kwa ndagitari DMM ndamenyire ndagitari ni wa magego ni ndagea indo tondu kuri handu akire ri ndwara ri kaite guthie maigoya ku DMM ni marungaga muno na ti ni teknolojia ya kiriu no cio muraya no guikarire uri muno gwithaguta ayukura kinaini anjirie muthenya uria agakorwo ngithie gwake ri gakorwo ndite irio cia kiumia kimwe tondu wira uria ngarutirwo ati bakabatara kiumia kimwe kohorera karabanga ukahuthira tarimbo riu ono muta ndagitari Maina wa Mathenge na ni wega kwira andu twina constituencies magana meri ma kenda no manaite 290 constituencies na riu kwina horo ingi basari na maita maingi roka ya grade 10 taruri I only have a sample of constituency ni jua tokuria no magitwandikire na DMM ndekete wega tondu riri ni kundu kuingi ya mujiga ya gotanje gukaranga rutagwo muhuko kamwe tauri tondu gikiumete rware ri na Kiamburi ndio andu no matwandikire tauri grade 10 university na college first years yes riuta kuria kwa muthuriti Duncan Maina Mathenge wa kuria Nyeri Town ri requirements ino ikoragwo iriku 1 ni aciari kana guardian applicant's ID original and a copy wanyita birth certificate original na copy ndio ni ya mwana 2 fee structure ukare cukuru ya maheni namba inya aikorwo hihi ni ndwa orphans ni ndwa aciari death certificates either aciari ere kana uria uikuite original and a copy then proof of guardianship aikorwo ni wina guardian ri akoe na proof ukorwo kumenya kana we ni we koragwo urugameire mwana fulani tondu maita maingi andu matira mai kugaira guku makuga ria gwa bathara riu ri ndwatumirire mitaratara ici ti mbeca cia mamaguo iyi ni mbia cia thirikari na ni ire mitaratara riu ri to muthiri tondu ndauga thochere ya mundu umwe njui tau to muthe matinda kuria rwara wodire matinda kuria thunguma Kagemi chief office mbeca ici by the way ri tondu twanera andu ri itihena gugu andu meciragia ni ibatie gukorwo itariirio tau to muthe ni mweri 23 thaa ithatu rucini nginya thaa ithano gukerwo niku ni wodi iriku ni rware tondu na nginya rucio no umuthe mauma rware na rware kwetwo Mukaro Thunguma Kagemi police inspection grounds umuthe na Kagemi chief office haya wakota muthenya wa rucio ri ni mweri 24 otharo icio thaa ithatu nginya thaa 11 cia hwaini ruringu ni wodi ruringu location ruringu chief's office kugu ti kwa mundu muci acha kugu riu mere kiharo na niwe niki ni gukwira wakonta na nigire rucio ri ni Gatitu na Muruguru Gatitu nursery school so riu Gatitu ni wodi ni Gatitu ni wodi ni rucio Gatitu etagwo Gatitu Muruguru ward haya wakorwo ni ta mweri 25 na 25 cici iri ni Kiganjo Mathari Kiganjo Mathari location ni Kiganjo na Nyarifu ni kura kwe those are locations Nyarifu ni kura kwe airstrip in Kirishu shopping center na Nyarifu ACC office Kirishu ni kwa Wajiro Kirishu ni kwa Wajiro wa Faust ni kwa Wajiro wa Faust DMM ri DMM ni MP wa Wajiro na Gawanguku haya mweri 26 ni gwireke ri orucini thaa ithatu nginya thaa ithano guko ni Kiganjo Mathari na Kamakwa Mukaro koguo ni Mathari na Kamakwa icio ni location Mathari chief's office na Kamakwa chief's office kigatuma njugo ni riri kura ndu macambagia basari ati tondu mwaina no nginya uthie kiharo ni niki niguo ndu morio atiriri
Gordon ni mumui na bata nä må ndå nä deserving rä u ä yo nä constituency rä u ndathomewe rä niguo constituency iria ingä na inyuä rä nä må batiä gå korwo mwena message ta ä no må thenya må na må gakå rå kå na na mathama na nä wona thaa cigana na akorwo na ambassador å kaumä ra ona må ndå nyonaga kä nyandä kä ra å guo nä kanda ä no ä to Njora Mumburu kå rä arari nä anyandä kagä ra kanjä ra må thenya må na Mheshimiwa Kahangara nä akorwo akä heana fomu cia basarä kå na må thenya må na akaheana kå na må thenya må na kå na nä getha andå makaigua makeyumä ria må ndå agathiä akä ihå rie fomu nä getha kä rä a kä oneka å kaheo mwana agathoma thengio kaundu karia kangä ngwä tu oro gå gwetera oro na rua rä nä rwendaga kwä ra andå aitå maå ndå marä a marathiä na mbere nä guo mohege we inform then we entertain educate and we educate ta rä u rä å mothä Kenya na China nä mekä rire mutual beneficial relationship ĩrĩa makoretwo mena kuma 1963 the two countries ũhoro igi investment na maũndũ matiganĩte import na export kuma mĩ gũtirĩ igoti rĩa indo iria cirumaga gũkũ bũrũri-inĩ rĩu China rĩ gwatuĩka atĩ China nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithia Kenya rĩ ĩkoretwo ĩgĩteithio nĩ China harĩ mĩakĩre ya irareri na barabara na maũndũ matiganĩte no tukiuria ri muhatu na professor ari mwe tukiuga atiriri kai matangia kareri tumarihe na kahua kama machana tuhu no ru dikiwe hagura ndeto cigo ikinya investment cia barabara manufacturing water energy infrastructure no ru gwatwika atiriri imports to China are in excess of 4.3 billion US dollars annually na ru Kenya annual export to China ni valued kauru katari na kuria kari shilingi tutamimagine 200 million US dollars 200 million against yo yuma haba hiyo ndio twendagia kuria China to correct the trade imbalance no etagwo trade imbalance na guturera andu aya marakugira thirikari na mari thirikari-inĩ rĩ tekeitu maguci hanini na njua kirito ndware hane utwira handu hakwaria maundu ma wana na matuhu rĩ teke tuigue wi mugi horo igi trade imbalance Niguo. So trade imbalance ya Kenya ri ibati guteithika atia tukiona President Dr. William Samoei Ruto na President etagwata Jinping wa China makigia na agreement framework agreement ya kuona Kenya ne ku access the Chinese market kuma 1st of May 2026 iri zero tariff ne jo wakirinya gutwira zero tariff ne ndo wakirinya ndio ukorokura maundu macio ni kuga ati haha value added Kenya coffee tea avocado macadamia na nuts macadamia nuts and fruits na mahua vegetables joa leather and other products will find their way to more than 1 billion people in bũrũri wa China to China duty free a great mawira thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na of course our deputy president Muthuriti Professor Kithure Kindiki now hosted the vice president wa the People's Republic of China etagwo Han Zheng mutumia ni mudrume to address the high level Kenyan China business forum makiwa mukao ule wetagwo JW Marriott nukio we mukao Marriott ule haria Westlands na niguo kiuma of course na makiari no horo igiriri giki nikio kinatuika ati giguteithiriria hari riri Nairobi railway station gwatuika reri itu ukaga igacoka kiberi tareketa yukaga igacoka kiberi ikeri hana ndui aroma of course makiuma kuone cabinet secretary for investment trade and industry wetagwo Lee Kinyanjui roads and transport CS Davis Chilchil na principal secretaries are relevant state department na senior state official tukoda kwamba kwira andu atiriri ni juite tuye cia tindia andu ni cia tutu na cia irumi na cia ki to cia inegene cia irumi na regio no riu ni this is more important tondu twanoria atiriri reri ino yakirwo ri ikeri hanake
atwaragia muno na anake aya metagwo awakiri koguo iyo no miario tukwenda kuga na hakwa mwenye Kogore kuri the deputy president uhoro wingi ku host the counterpart wake wa bũrũri wa China na nĩnjirĩga kumera atiriri no twende kaundu kau wakonto uhoro wigie bara na reri na maundu matiganite na ari kuru mahota kurihwo nikire irio turakuria wakorwo ni kahua wakorwo ni macani wakorwo ni avocado macadamia ni kwake kindu gitagwo imbalance of trade kugia na balance uguo maraturehera technology na infrastructures mauka gutwakira na ithu tukama twarira indo iria turakuria eni ndio akiona icio ndi hau nehega no nyamu no ndagire no nginya uikare withe na university niguo tukutanyite maura kogi gwiciria ga nyoheka no tumauru tutiganite ati thina mundu kuragwo ruguru guciara no rukirutu maundu twaruo ekiriguo wakiri Guju Mathenge karibu sana. Asante sana bwana Derito. Ndona muthe wekira itinga eni na matu andaria kuya bado mapambano ama jezire kengoire mararuria bado mapambano no na inyuĩ nĩ wega mũmenya atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ tũna capital inyuĩ mũkũracia kanua na tutimake utiri utakiaga acha kanua kari indo karibu sana. Asante sana. Thank you muno Ndĩitwa Ihũra jamba ya wĩra ndakena nĩ mũkũmũkora na Jeff Muga na murata wakwa gwĩtwo Gordon. Thank you kuma kwĩrĩgana niĩ ndĩ na ũru na andũ a Nyĩrĩ tetu gwitũ ithe Kahuno Mũthinga mandũ manangeithi ndona nĩ makinyandĩkĩra haha manja ndĩmũgeithie na ndimwire mari okuo na ni ndagitidia wega kamwira thi na mbere ni gwenda gutuma rambi gwitu ku itwara ithe Kahuno kuri na imwana ithatu irakurirwo ikiuragwo na murahe gucia murahe ni uhoro ucio cirekirwo mob justice ni undu wa kuyanga dania na makorofia matari makuru na maiko magitharikirwo ni muingi na maiko makiri a gututiga yuko uguo ni itura rina kieha na rina thina at the same time tondu murimi ni araikaya ni undu horo ucio no ni gwenda kwira mbeũ njithi ti wega ukihutia kindu kia mundu na murimi to wega gukiruta moyo wa mundu tondu wa onakono ukiya tondu nikyo ukina watho na honge cia watho cia ukidili na maundu mau koguo njuge itura riu riri na kaundu karathi na mbere kau insecurity iri iguru kidogo na tukihoya honge cia ugitiri citeka keen interest itura riu ria ithe Kahuno na matura marigicirie magetitu gadania ni rakorekeirwo muno hamwe na ikorofia na imona icio iraia riria gadania icio itare nguru itikunoha riu nona andu akire ithe Kahuno riu ri ni kunuha ya ithe Kahuno ni kunuha tondu ariri Jeff ikorofia riu tikuru ona warirehe guku nirio andu a Nairobi rona tukende cingi 40 no wathie wa mucie wa Lengari nitanite na mbegu arafu na thiini ni riiru gadania nayo yatwaro ndiriuma maguta ikorofia ne maguna ni maguna ngui riu mwaritane ita murita gondu tukeciria ni kindu kingi riu that is what is happening koguo mwena ucio ni mwena kwenda uroro muno na security na no tugutiga guhamasisha muigia wa Ngai oro-ini ucio undu wa keri ni ndakigwa ntu agicira horo wa NGCDF na tukigwetaga uguo maundu mo marekwo ni mucio mwagwetako kure Rimuru Nyeri DMM na ari angi maundu mega muno jire muthikiriria CDF thiku ici NGCDF thiku ici kucia constituency ire heagwo mbeca nini muno ya kindu 130 million
na kwa constituency iraheyo up to 180 ona mere up to 180 tariu rĩndĩ kana nĩ ngũhota gũthomera mũthikĩrĩria cia Nyĩrĩ na Kiambu. Kikuyu constituency nĩ milioni 145 unaona na Limuru 145 na Rari 145 Thika 145 Ruiru 165.7 Githunguri 145 million Kiambu Town 138 million Kiambaa 145 million na Kabete kuria gwa Gitindo 145 million Gatundu South na North each 138 million na Juja 145. Ugithi kuria Nyeri ni gukora Teto na niko kanini biu karahe 131.3 million. Kienina ni onene kuria Nyeri irahe 165.7 million. Mathira 151 million, Uthaya 138 million, Mukuru ine 138 million, na Nyeri Town ni kwa DMM 145 million. Juge tondu nidaigua mwanora Wanjiku uhoro wa mioere ya mbeca ici ni wega juge weke Wanjiku amenyere kugiraga indo kureire na amenyere gucigia tondu ni ciake na CDF ni wega Wanjiku amenye muno yokaga ni undu wa constitutional development but sana mathomo na nikio wonaga ikiariro raini uguo cheki cia mathomo na he kahinda karariho na turarutirwo report ni Auditor General na report iyo irarutirwo ni Nancy Gathungu nira murikite ma MP marathio gukinyigana na 50 ni undu wa kindu maretaga irregularities ugakora kuri na constituency ya huro red flag ni undu wa kuheana basari kuri andu matadisurveyte ikaheo itonga ringi basari kundu kugi kwana na iheanirwo kuri andu mata-applyite na ria ma-applyire matinaheo kundu kugi ugakora kwina discrepancy nene kwina mundu heirwo ngiri constituency imwe na kwina mundu heirwo ngiri 30 same constituency same schools riu kona kuri na discrepancies icio na no hoe reke muingi wa Ngai ugafuataga report ya mundu gwitwo Auditor General nigetha mukahota kuria mubunge wa nyuciuria na kinyi kamuria we ni turonire wagwetwo na report iraugire maundu maria wekire ni mana maya reke muingi ugatigaga kuthikiriria muhu waku gatengania nendagia basari let them go further guthoma report iyo na ni mauka makore report iria coketio ni mubunge wao guku National Assembly na igacoke gathurimo ni mundu gwitwo Auditor General kaundu kau kangi ni ndakigwo mogweto horo wa trade na ni wega tondu ni murakinora andu aitu especially riu indo cio ta gadania na makorofia I am thinking icio nicio igukoro ire indo iria number 1 ciuguri gitwara bũrũri wa China. Bũrũri wa China ni urakorirwo kianirira zero tariff hari mabũrũri 53 ma Africa ni rakorekiwa ni go zero rate tariff na njira nguhi muthikiriria tariff ni kugatiriri hari biashara kana imports indo iria iro mabũrũri wa nanja igioka bũrũri uyu ri no nginya bũrũri uyu ugiatiriri ni indo cianyu igioka bũrũri witu kana kindu kiu ni gia ciringi makana igire gigioka no nginya tukongerera kanyamu kanini hau for nothing just because ni redia bũrũri witu ni turakuhe thoko itu ri koguo ntu ukongerera a certain percentage akoro ikorofia turarigura ciringi urarira kinya Kenya kuma China na ciringi 10 tukongerera ciringi 3 icio igathi direct kwa thirikari koguo ikorofia ria kuri ukori kiuma ciringi 13 no we ukuheo 10 ithatu ni citu koguo product yaku yakinya bũrũri ucio ikagia goro hanini gukira uria ingigire so nona thirikari hau ni atuma ringi your product yage kugurwo ni andu aingi uria ungiendire
so what China has done ni undu wa regulate kana kugeria kuiganania trade imbalance tondu ni marakorwo makirehe a lot of products guku ona ko to infrastructure. I think actually infrastructure ni number 3 hari indo iria China irakorwo export guku. So artificial China ni koretwo ikiwa ni kuruta na ngeciria andu magukorwo makigunika na njira nene muno statistically kwa tuika ni bururi wa Kenya na gitumi kiria gutuma tukorwo tukigunika muno ri ni ati ni tukorwo tukihura biashara muno na China na ni makoretwo makigura ngandania citu na njira nene muno na makagura makorofia maitu na njira nene muno na kahua na mashani chai witu na ni marakorwo ni urona nginya kuri na China maroka marakombora migunda minene muno guku makarima nginya sunflower maka export magatwara kwao. Ni njui China omwe ukomborete mugunda Tigoni na ni arari manyeni cia Gĩchina, so ajitie kuri manyeni cia Gĩchina enderie China uri okoragwo Kenya tondu ni muingi ari manyeni icio akiona ni cia kura wega muno uko gwari magana large scale agatwara ku kure kwa China tondu ni irakura wega guku organically na ndiri na goro kuhanda guku ta kure kwa China standards riu koguo ni arahota gutwara kuria na njira nene. Riu koguo ri ni ndireciria ta Kenya tugo tukigunika muno no nginya twibange ni undu aga undu gaka kamwe na ni gwenda murimi athikiririe muno kuri na kindu kiu ndiritu agweta gitagwo standards. Agriculture and Food Authority ya Kenya ni ikoragwo na standards ile ikoragwo ikirite cia ku export indo especially food products. Tino rekirite mikana ya wendia wa makadamia mahigurwo last month niyo riu mahiguragirwo kahinda keho and niyo niki by the way mahiguragirwo kahinda kau tondu tenere irakoragwo huru we ni ure regulate gukona ngandania yakwa ni yakura ni ngutua nyendie igikinya handu andu magenjia gutua wona tari nguru yes so thikari ngiona atiri ngandania ya mbere gukura kana hari average ikuraga mweri ni mathia makarora korwa mweri cigana ni gutukahingura nigetha mwahingura ri majority ya ngandania igako igwite na ni nguru igako ni nguru riu koguo that is the work of that organization. So murimi ni wega amenya atiriri nyamu ici thiana kuria the ciana njari adoption mako mari serious muno na standards na ni maroraga nginya nyamu citawa aflatoxins na makarora kana nyamu ni nguru na makarora whether ni huthirite dawa ile ciagiriire kana nduhuthite dawa ile ciagiriire. So ni wega murimi ukihanda turore ona kontu kurora muhuko turore uria turakuria indo citu nigetha cithie na mbere na kugia thogora mwega o tondu tukiugaga twathie micemani-ini ya kahua na ya macani tariu kahua tondu tugatuaga muno kuria gwitu njiri ni kuri grade AB na ni kuri ingituthia hari uguo citagwo cithia igatuika boni icio grade ya thi so ni wega murimi akwa akimenya maundu mau na ni wega ni undu ugu murandu haha tondu andu aria maramuthikiria nio marendia indo icio na andu aria maramuthikiria nio maracirima na no marakorwo makeo CDF iyo na mbeca icio ni ciao na kaundu kamwe thamu tutigugatenderia tondu tikio tugwitite hakiri no ndeciria ndikaririe tondu to kuratuika ati tugwagwa ta China that tariffs ici cia gukorwo ikuguna foreigners meguka marime na marime na standards ile ciagiriire. Oh yes tauntana guku mwena wa Gicũa-ini na niwe niki maheo rebate tawa ikorwo gugucia ni kuri support maheo gukuma taru wa konta mundu either ora export kana kwina undu wa export kuri thirikari yanyu ukore ni moka guku na makoro makiendia indo icio tariffs icio zero tariffs kuma Kenya they are not Kenyans na medie kwao gucheka unika tuli konfisira no ni nyuma na interest na rero wakiri ngine go tawahinya wega
ha kuria Meru niguo andu matige kuiya mirari marengagwo moko na hiu aigua keguhengerekano kuria gwitu mbembe hindi no kwaja cia githigo cia kura iraigana uguo ya githigo no akoraga ngui cia itura ni ciarĩ njaganu muno yoka ikaronda o iria kũu nĩ gwĩkĩragwo mĩtego kwĩna punishment maita merĩ nĩguo njokerera harĩ ũhoro wĩgiĩ andũ acio maratũigua na nĩ andũ mabatiĩ kũhũrwo nyahunyu acio agweta maraiya ngandania avocado koguo ĩkĩragwo kamũtego ngui ĩgũgwo akanyitwo kana hakarugwo ngima hwainĩ na ĩgekĩrwo macuba kana kanyama gakagũrwo ĩgekĩrwo buradan no thĩna wa buradan rĩ yakua rĩ ona igogo na indo ciarĩa onacio nĩ ciakuaga tondũ buradan nayo ĩikaraga mũno tĩri-inĩ koguo mũthenya ũmwe ngui ĩkĩnyitwo ya mũndũ marĩ ndũgũ na gwitũ na ngui arĩ jũrũ rũngĩmĩkuhĩrĩria kwĩ ngui gũkorwo ũguo kona indo na ti German Shepherd na ti mũbino nĩ ngui nene nĩ mũgo ti mũgo nĩ rĩrĩ onaici andũ mararera gũkũ gũtakĩrĩ ngui ta ĩyo niĩ ndĩ ndona magui ndona maigana njaũ no mona yaiganaga njaũ ĩtagwo chimba rĩu mwene oka-rĩ nĩ ũndũ wa gũconoka rĩ he maũndũ ekaga na ndenda wa dress rĩu anake acio mararuta wĩra ũcio koguo ngui ĩyo ĩkona mwene nĩ oka tondũ ndatũmwo nderwo ta thiĩ wĩte ithe wa ng'ania tondũ ngui yake nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũthĩnia koretwo ĩkĩrehe hathara mũciĩ ũyũ one mũthuri ũcio akamenya nĩ ũgwĩtĩkia agoka na rũhiũ na gatĩ nĩ gatĩ gatĩ nĩ ta gatakũ nĩ ka either ta rũbaũ rwa 4 gatinio koguo ngui agakĩmĩra cimba nĩ rokĩte gwĩgũtũmba thoni gũkũ kwene ĩkanyitwo matũ maya merĩ ĩkarengwo gũkũ na gũkũ na ĩgacoka ĩkagarũrũkĩrwo ĩkarengwo mũting'oe harĩa gatitira-inĩ ka mũting'oe rĩgatinio kwĩ gatuĩka gacuru ngui ĩtarĩ mũting'oe mwega ĩtagwo gacuru gacuru ĩgũcio njiguaga ndĩhotaga kuna kona kana nĩtanga nĩteaga mbara ngui ĩyo horwo hau wa mbere yaherithio nĩ mwene ĩkĩonaga na hena aira ikora nginya kwao kũrĩa mĩraa mũndũ akoragwo as long as no akorwo mũtĩ-inĩ wa mũndũ ũkĩiya mĩraa andũ matemagwo ndina matemwo mĩtari wahonokaga no ndũgũtemerwo nja wa mũgũnda watemagĩrwo thĩinĩ wa mũgũnda rĩu rĩ wakiri ndĩndĩ ona justification nĩ ũguo mugaga atĩrĩrĩ kwa mũhiano Day Globe mũndũ akaiya thimũ yakwa that there is law we mwene okire anjia thimũ yakwa now look at the inconveniences iria mũndũ akoragwo nacio rĩrĩa warĩkia kũiywo thimũ ndingĩkũhũrĩra wakiri ndingĩkũhũrĩra toguo tũkũhũragĩra mwaũra wa fiscal ndingĩkũhũrĩra we no acoka uga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ athiĩ mũgũnda kũnũha mũndũ ũyũ arahandire mĩkorobea o akĩonaga ĩtiguo mĩkoroba yambĩrĩria kũgũita o ũkĩonaga ũgacoka ũgoka ũkaiya ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ wakiri atĩ we are supposed to be remorseful that they were beaten and died what is the lesson land ndũngĩcia ndakũhe karũgano kana nĩguo tũrenia atĩrĩrĩ we mwanake ũyũ ũratũthikĩrĩria rĩ circumstances iria tondũ ũreciria ũgũthiĩ ũiye no ndũna to ngĩnyitwo no gacoka wakiri gũtwĩra atĩrĩ kwĩ watho we ũkiuma ithe kwa maitũ guo kana ũkiuma gwa thoguo gũthiĩ kũiya rĩ nĩ kũmenya kwĩna watho kengũhe ngerekano ĩmwe nĩguo wari mwanake njũĩ wahũraga mbica na nĩ wega heane ngerekano nĩ ũndũ wa kũrĩa anake acio na by the way wĩra andũ a Nyĩrĩ tũtirĩ
wana ta ũcio wa ũthiĩ kũiya indo ta icio mwanake ageka ũguo nĩwe ũhũrithagia mbica itũra ngũmbu nĩ wĩ mbere ya jaji no nginya ũrehe cira rĩu kũrĩa rĩ maita maingĩ ũkoraga mũrĩmi arĩmaga waru either twice in a year or once kũringana hihi kana nĩ kũroira kana gũtiroira rĩu kũrĩa nĩ gwĩkaga atĩrĩrĩ wakiri waru ciambĩrĩria gũita mahũa rĩ ĩna gũtuta gũka waru ciaku ikaiywo gũkũ na mũndũ ũkaga ũtukũ akagetha agathiĩ hau he kanyamũ karetwo kwĩrũ ga kĩndũ kiro igana kaũ nĩko ndehagĩrwo o mweri nĩ maitũ tigakĩrĩ imwe waru andũ maragĩkĩra ndawa taũni mũndũ akora nĩ cirenjirwo cienjwo ũmũthĩ akandĩka anake makamera thikĩrĩria niĩ mũgũnda ũyũ wakwa gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ndũmĩte ũtukũ koguo mũndũ wothe ũkũingĩra ũtukũ mwĩndirana nake nĩguo gwathire rĩu anake nĩ ngwĩraga gũkũhe ũhoro wa acio rĩ magoka megũkĩhetwo irio magaikara wega magaikara na magakĩ disguise magaikara mũgũnda kama frage mwanake rĩ kahora rahoma karoga kĩndũ themwe na nuthu hau kaiga konia hau akaiga mĩthoko thĩ andũ akabatire thoni mama akambĩria kwenja na ndakwĩra atĩ na rĩngĩ mũrĩmi ũcio icio nĩcio waru iria arenda gũkarĩhĩra mwana wake of course ndarĩ na any other livelihood no kũgĩo na ng'ombe igĩrĩ rĩngĩ nĩ mĩtingai njamba eta na aramunya oiria na mamweroreire acoka agathura na nĩ mũndũ mwaganu agathura iria ndungu agatiga mbegũ maitĩka ciĩtagwo biriginya biribiri ka biriginya agacitiga agacoka one kamũhuko rĩ agakindĩrĩria akalipa na nĩ kwene kwa mũndũ athaka no maramuona no tondũ nĩ ndĩmona matiramenya nĩ mwanake wao o ũndũ ethiga akagwĩrwo akahũrwo ndakinyire nyeri agĩkua ngĩhũrwo thimũ anake harara mareka gũkũ ngĩmoria nĩkĩ agĩkaga mũgũnda wene that guy died mũndũ wahũraga mbica ndaguo ũguo nĩguo andũ mauge na cira ũcio ũgĩthira na wakiri rĩu tũhe watho ũroiga atĩa nĩ wakorwo tutimũtware ona haha Delmont Delmont ona twanekire maraia na makehũra selfie nĩ twakua mutadu one magacoka makorwo nĩ soja na ngui ciakuo cia ndero nĩwanyita otaniĩ kwa mũhiano ũkore kiugũ kĩa ndova rĩu nitakĩrĩ thoguo kama maituguo rĩu ngũnyite atĩ gwethera wakiri atĩ kana kũmũhagi kana mũndũ nĩ waiya thimũ nĩ wakiri ta twĩre atĩrĩrĩ that's a scenario ya watho nona tũrĩ andũ matarĩ akenu thikĩrĩria niĩ sympathize mũno na andũ arĩa maiyĩtwo na nĩngũgũtarĩria ngwĩre where the solution ĩrĩ njuge atĩrĩ watho rĩ ukorwo nĩ ta sheria ni msumeno in short nakata nyuma na mbere nĩ ta tho yarenga mbere umeno ĩrĩcoka thutha kũrenga rĩngĩ wa mbere ndwagĩrĩirwo kũiya kwa mũndũ na nĩ hatia na ũngĩnjia rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ na nĩ kũrĩ watho ugĩte ndwagĩrĩirwo kũnjia na wanjia ũthiĩ ũtuĩrwo nĩ jaji wohwo ũnjie rĩa mbere ũthiĩ wage gũtuĩrwo kana ũthiĩ wohwo mweri ũmwe ume ũke ũnjie rĩngĩ wage gũtuĩrwo rĩngĩ kana ngũnyitwo nĩ thigari ũcoke ũrekerio mũthenya ũngĩ ũke ũiye mũthenya wa gatatũ nĩ ngũremwo gũgũtwara borithi na mũthenya wa gatatũ gũcokanĩrĩria andũ ũguo ndĩitua arauga to deal nawe tondũ nĩ ũratũthĩnia tũrĩ ta itũra mathĩna maya ma ũici gũkorwo rĩ rampant maumanĩte na rĩrĩ na sorry to say nĩ thirikari
na thirikari muno niyo iragiria kana iratuma insecurity no yongerereke, especially ma-OCS na machifu maria mari matura. So our criminal justice system, the criminal justice system na criminal justice system togo guo ri andu aria turi guku guo iguru ri twiciragie criminal justice system ni magoti, ma prosecutor, majaji na kinaki. No criminal justice system yambagiriria haria mundu wa nyumba 10, headman, shifo, you know, OCS na thigari ciake. Hindi ria andu acio matuma watho woneketa gutari itura, acio nio mareraga mob justice, na andu tacio akuria gwitu ithe kahuno matigikira muthenya umwe magukora kwa mundu mucie, kwa mundu mugunda ukiyangandania muthenya umwe makuhure makurage, ni kaundu gathiite guo na mbere gagecokera, ni tondu wa uhaguku wa honge cia gitiri criminal justice system magakorwo na ni tuonete maundu mau magithi na mbere maita maingi muno matura-ini, magakorwo mundu anyitagwo agathie thutha wa mweri umwe mukamuona o itura ririko o akiriunga na akiuha miruri ku ithangania no guthirikia inangania rimwe gwakia maitu, you know, wakia murio ku ni ndagithia na ndireka ate na ndirauma riu umenya atiriri hindi ria ni ndita muturi wa itura riu ndona ri na nduraga mugunda gwakwa ni magari ndiumagira ri nowe ingitica nyumire uguo thaa 3 guthie kugira karia ka gwika undu buroti gukora buroti thaa 5 ndi ndawa umira gukora buroti thaa 8 urio buroti 10 urio buroti nduda kunoga no ni nduraga mugunda no ndurawe mutheru mundu uyu no ndurawe kigwa tidawe muriu beco kirutaga komani, you know, riu koguo ri ni ngurora muthenya wa mbere na wa kena wa gatatu ni ngukwirorera, no muthenya wa kana ni ngwikate ni nguremwo ona watho uri okuo, no tikuga ati ni gukuhura na kana gukuraga ati niguo watho witikite ati rita ria kana ni witikiritio ndwitikiritio gwika uguo tondu ningi nawe ni wauna watho no nginyitwo ni ukurehererwo thina ni watho. Therefore solution yakwa na ni ndirahete andu ta acio itura riu ritu ndia mundu muga mundu utari na mugunda wake Jeff ndagirwo uka gukwenderia ngandani ogure true mundu kirutako mundu na mugunda wake ndagirwo uka gukurengera ikorofia ugure na mundu ti ati ni buruka ena duka yake aregete andu mamurehere we arehe kiro kamwe agaikeikara thainyanya cia shuka agathia gokana gakiro kage kamunengera igana na we ndureurie kuria araruta riu acio nio maraturerera meiciriko broker ici cia gandania na broker cia makorofia nio maraturerera meici ino ona scrap metals no darasha ithario tondu riri ndakurehera shuma ya barabara ri na ni na nduta gwa kiria ri kwa Ministry of Works ri you know kagura riu koguo broker ici ri na ni wega tondu society ni itu turi ithuothe ri ni wega twaranirie na turane uma akorwo ni tuthondeke watho kana matura-ini maitu no to implement policies kana maundu mamwe tondu rimwe atongore itu ni mekururagia muno na hinya magigatũteithia tondu nitwe matura maitu andu aria maburuka ngandania ari by the hari itura ritikorwo rikiritie andu aria maburuka ngandania acha ni kimundu kimwe kianjirie na nduthi riu kina bika fu 3 na gaburoti na kinaki you know ni andu ni moaine riu andu ani macokaniri na mero atiriri inyu ni twaini andu aitura riri mundu oka gukwenderia kindu na mundu ndari na mugunda wake ri ndukagure yes nyakunie kana gioke na marua ma muciari exactly no tondu ni kurakiyo ri either ugioke na muciari kana marua ma muciari kana ukio ni ndi mugunda na nikuo handite yes na nikio ndarehe
no wewe na mugunda waku Jeff ri no would you benefit gutuaga gakiro kamwe ati umuthenya wenda gakiro kamwe yoka na gwikwa atiriri wa akiri broker ici cithie ikagura migunda-ini gutiri kugura center-ini wigiragira mugunda-ini nigetha ugakora mwene gutiri kuguragira kura center-ini no riri ndeigua ta murenda gutuika very lenient mundu ucio okite kuya waru cia mundu utuku koguo nyandike anake maikarie mundu uroroka kuya waru ciakwa njoke ndimutware borithi mundu iyo iti trespass. That's trespass, isn't it? Yes. Aya na njoke ngurikithania kaundu kangi ndana thina na masoja na handu we oro uguo guhengerekana maembe maembe ngona ne mario memethi ukaria na ona ri mekagirwo cumbe ukona mundu ucio ri aria ni atuire no ndananina na coka ate guthukio nuhu mundu ucio ti mundu ono batie gukonywo magego ndu yamwire cika uguo ni nogo na tondagire tondagire kumura tiri ina thero maembe ni ngikugirio rie wenda kuria ni haku no ni methi gukano anyita oguo roiga mundu aratonya mugunda wa mundu akagetha koguo mundu ureururithia guku akihura mbicari ngoro wake ni wa guthigana nona ni guthigana ira nicio iraita mahua icio nicio iratuta na mundu ucio urikoraga ena ngudia cigana ukona ndiarendia waru ndari magana ndari mugunda. Yes, by the way then you are saying justice system ri how tutarungura ta miro ri matiabataraga borithi ni ugokokorio atiriri kuringana na uichi waku ri tokorwo batie kurengerwo haha ho guotha oacha hauti haiganu ukuringana na uichi waku twakunyita rege tugakurengera kigokora ekegure diritu an eye for an eye will make the whole world blind. Yes, number 1 undu wa keri ndungiriha uru na uru undu wa gatatu uhoro ucio meru mekaga ri yari solution hinda-ini riu but it was not legal na tungitikira gwika uguo imwana ici nacio cimenye ni kwagia rule of the jungle riu nacio ni hindi tuguci bolden tondu ciguthi cingihe citwege tumiricia riu iriukaga igakwa nyina ng'ania uri oho riu icio kimi uikare haria nyumba Ushatuka radicalized. Uikare haria nyumba na uikario ni imwana ici igire ha tuigue ugite bu ikahurura igathike no tungithondeka system tondu system ya society ikoragwo icokeirie responsibility ya ugitiri na order hari thirikari kaundu gaka ndugana karitu muno hari Wanjiku kumutariria tene muno hindi ya society na gutari thirikari society yaikaraga undu utari mwega na andu meta Montesquieu maugaga atiriri life was short, brutish and poor ati uturo wari muru fiu tondu might was equals to right ati hinya niguo wari kihoto hindi yo hinya niguo wari kihoto koguo mundu uri wari na hinya hindi yo niwe wakoragwo ati ucio niwe ucio uri augire niguo no ya kindu giaku ni riu ni uguo riu wewe witikire ni kiuma giake no riu hindi ya society ya andu maikarire thi makiuga ni maguthondeka nyamu ita government kana state magisarenda some of the powers for state nigetha kugia law and order. Yes na yo state magisarenda all the powers to the state ya maheire one right right to liberty na right to life na right to dignity icio ithatu yes liberty uko you are free but to the extent required right to life the state cannot kill you yes and number 3 freedom from weyathi freedom yes and a right to life na dignity as a human being riu
tungiguo tucoke hau hakoragwo ati might was equals to right nitukuhitania tondu imundu icio maya nicio cina hinya tugere umukuru my father and mother ena imwana we cina hinya no itire ku ithuĩ town nitokire guthukuma rĩu imwana ina ciĩ gĩcagire iti gukomera mũkũrũ mũno bwani nĩngũmũikarĩra nĩngũmũikarĩra koguo rĩ tondu hena watho ndĩritũ rĩ nikio tutangiuga mundu akarengwo guoko kana akoragwo no ni wega mĩici menye atiriri ndũngĩũka gwakwa trespass rita rĩa mbere weka trespass rĩ there's a punishment for that. So what is trespass? No nĩ kũingĩra gwaku ũtanjĩtĩkĩrĩtie na ndĩuga nĩ wega no ndĩuga atĩrĩrĩ kũu nĩ kwagarara kĩhoto kũu nĩ kwagarara kĩhoto gĩakwa tondũ you have the right to my space no nĩ wega mĩici menye atiriri wagarara gwakwa mũthenya wa mbere wa iyari ndagũtwara gwa cibũ rĩ utakiũĩ cibũ akũrekere akĩũĩ ũtukũ aca thikĩrĩria tũrĩ 2026 gũtirĩ mũndũ mũgima kana mũndũ wa makĩria ma mĩaka 10 thaa ici ũtoĩ gũthiĩ kũhutia kĩndũ kĩa mũndũ nĩ ũru tondũ ona society itũ yeah it is not as secular. We are in almost a Christian state. Andũ nĩ mathomithĩtio wega hihi kana watho itu ni lenient muno hihi kana ni mirere itu mĩũru which is which Jeff murerere witu ni mwega muno mawatho maitu ni mega muno kindu kia kihitiirie bururi uyu ri na matura mauri ni kaya mugagwirire ka justice system kara kari haria thi umuthi ni ndakunyita wewe muici ndatwara gwe chifu mwaci ora mugucira na chifu ni wamuhekea wamuhe wauma woka waiya ringi ndagucokia kundi chifu ka ndagutwara hari uguo we watwarwo police station watwarwo Muthinga police station kana Gicera police station or whichever police station waheo kabiru ka shilingi 500 kawero we kijana utaniona enda nyumbani mjoke aya mucemanagia nao hwaini imwana ici hwaini cikenywa machohi na thigari rĩu mũthigari niwe wĩhokete atĩ nĩ hĩndĩ ahũra party roku kũmĩkĩrĩa mĩbutĩti-inĩ muthenya wa gatatũ rĩ ngũtwarĩo rĩngĩ hĩndĩ ĩyo rĩ wage gũkorwo laki chifu akunengerane kwĩ OCS akunengerane kwĩ prosecutor na ũtwarwo igoti-inĩ watwarwo igoti-inĩ rĩ ta makajaji kuhe wiki ĩmwe kana mweri ũmwe kana mĩeri 6 and you are not a first or second or third time offender rĩu wauma rĩ society rĩ ni njagĩrĩirwo kũigua atĩa ĩndi kũigua ũru mũno ĩthi kũigua tarĩ gũthirĩkia no ni no akiri ndio ona tũrathiĩ mũno so are you telling me dige gũtengatha wo tige gũkorwo wĩ wakiri ũgaikarie mũndũ nĩguo mũnyite tondũ andũ aya maiyaga ũtukũ maiyaga ũtukũ ĩtugo irima ona ndarigwo atĩrĩ wakiri ndona wakiri very lenient the whole criminal justice system ndĩgĩkorwo atĩ weak yothe but where is the weakest link weakest link na no igukwira ri ni law enforcement officers na ni sorry to say ni thigari citũ enforcement those are the ones tondu ona no wagunyite na ihinda inene muno umuhe kindu kinini akinya haria igoti-inĩ agũgũtwara na kahitia kani rĩu mariandĩka charge sheet nĩ mariandĩka haria charge sheet rĩu mũingĩ ũĩ Jeff aranyitirwo ni undu wa kiundu giki kinene muno guku itũra-inĩ no harĩ igoti-inĩ njamba ĩrathire yathomerwo atiriri ĩno rĩrĩ ĩrahũrire mũndũ rũhĩ no rĩu mũingĩ no haleluya mũndũ ũcio nĩ atwarirwo igoti-inĩ kindo aume nĩguo na twĩkĩrie rĩ niĩ ona Jeff nĩ ndire kũu guothe maiyaga ũtukũ no amwe by the way ni maiyaga muthenya can give you a live example maiyaga nginya muthenya mutumia athie CWA shwa kana giro ditha inyanya either ni muri ukoya yes gwitu gwakona kiyo mburi na ng'ombe gukiura uguo ndimacoka manyumba imundu igathi na rimwe by the way nigetha wari imwe ona ndeyo irathi igakohora nona branch rutagwo ruhonge ruria kwanja riu rugaithĩtie gũkua agabutĩre mbere kaka mundu mweru na ndigũkwĩra rĩ akirora akĩigua nĩaiyagwo nĩ andũ itũra
akimenya kiabaki iriga murukiri aicoka akirithia ngui iria trade akiri Ngui. kale sinifa ikorumira mundu nginya kwao na nire itrain twa mbere ni gukura mukamo wa su Uguo niguo yagĩrĩirwo gwĩka ndona ndakwira we mwene uri onire first order of business. augire tiriri ni ni ngugura ngui ukigura ngui ngirigana ri ndu no ta ng'ombe ya Frisia ita ithatu tondu ni ona tiriri itura riri ni ndikwenda kuharana na andu no ni ndagura ngui koguo wira wa ngui icio ni kuga atiriri thinacara ni cioi wira wacio koguo ugikorwo utari mwene mugunda ucio ri ni ibatie gukwika na gutire mundu umaga gute no anyita mugunda ucio nduri kwiyona monagiririo kuo ndukuona ucio tari undu mwega muno Kali. tondu ona ndandikite ndari no horo ndandikire mundu ndari na kukwa no ngui ni cioi ni koragwo wira kuma thinacara ndukuri tare kaundu kega muno andu acio mararirwo makorobea marithie ngui njega muno namba 2 ngui cia ndenda gutuika jango biu mundu nge o tacio ku kwa maovo kendo ri na dikagirwo tondu ikuga ni u ni memerekia wakwa akimenya ni yagwo muno maovo kando agithio na guku kabini agetha ukahi uria we shabaha kibwera o mundu oka muhande wa ngongo nigwe eni chwa leu ogioka o hindi no na niwe kwa joge thecho olwadi na nwamenya yu ehota kumira mwena uyu Ukienja waru. acha ni makondo Ndugu kana ogikati. ni makia leu akigetha avocado ri chabaha chwa una atibati kuoshira tondu riri warathiru do you know why urajira ate nyandike andu moke maikarie mugunda andu aria maraiya mamanyite mamohe na mihindo mamatware gwa chifu mareki. ona tigo gu gwa chifu kwa borithi kwa CS moke kuri inywe mumacoke mumarekie iti mundu arehwo athechwo mugwi akahonere mbere na niwe mugwi cyo no thitiro thibitari Rũĩ ũkoragwo na kĩrĩa ũkorwo na citagwo atĩa honge ciho waingĩra ũguo ndũngĩcomoka citagwo mbatathi spikes ciho citagwo mbatathi rĩu akiri tũkũnda kwĩra atĩrĩrĩ harĩ tũkũnda kuga kĩhoto kĩa mũndũ nĩguo hihi ũkire ũhoro ũcio tiga gũ trespass kwa mũndũ tiga biũ tiga kwenda kuoya kindu kia mundu gitari giaku he gitio gwaku tondu wiathi wakwa haria wakinya wakinugu wakwa wakinya ugitiri hani guo twambe tuikirie uguo rauga ndĩri tũrĩ nĩ wega mũno. Unfortunately watho uguo gwĩgie watho inakata pande zote mbili. Are you aware nĩ kũrĩ watho ugĩte ũngĩiga kĩndũ harmful or potentially harmful or potentially dangerous waku muciĩ kindu kiu kiume kinume nĩũkũndĩha no ndũ warumirwo gwakwa no ingĩingĩra kinumire kũndũ kũrĩkũ kũu na nĩ ũigĩrĩra notithi harĩa ndika nĩ andũ acio mandĩkaga mbakari harĩa barabara nĩ watho makoragwo makĩrũmĩrĩra no akorwo ndũkũnjĩrĩte mbakari nyingĩre no ugukite kuiya ndũngĩmenya utakiuma na appointment no ndũngĩmenya kana ngũkĩte kũgeithia nyina Mwangi kana tha inyanya cio tuku guka hĩndĩ ĩyo rĩu no twarĩrĩrie ndũngĩ no rĩu rĩ na nĩgetha njarĩrie imũndũ cia rika rĩakwa rĩ na mũingĩ wa Ngai rĩ reke tutige kũhutia indo ciene reke macibu na athuri a matura tondu ndiamenya maheadmen na andu a nyumba 10 ni ndiamenya maturaga haha Inoro hwaini please rekei tuthondeke matura maitu rekei hehindi by the way ndi munini hehindi ona nyumba 10 ndiokite no hindi kwari na woici muno itura-ini ritu na athuri ni maheanite njuti cia guthiururukaga
na nginya hĩndĩ ĩyo nĩ ndirikanaga athuri aya mainũkaga marĩ arebi makĩanũkaga bara mathirathirire, in fact mathirire hĩndĩ ĩyo na matirĩ macoka, mahũragwo nyahunyu nĩ ũndũ wa rĩu rĩ reke andũ aya nyũmba 10 cibũ headmen na systems cia justice system matũra-inĩ andũ manyitane, andũ magerie kũrehe ũgitĩri matũra-inĩ na andũ makorwo makĩmenyerera indo ciao. No mũndũ angĩhĩtia anyitwo kwene rĩ ndagakĩgandia atĩ ningĩ akue, hapana, tondũ rĩu nĩ wahĩtia rĩu ningĩ. Reke mũndũ ũcio ona kaba agĩthiĩ ahingĩrwo handũ harĩa na andũ magĩthiĩ makampu borithi-inĩ kana igoti-inĩ mũndũ ũyũ ndakaume. Ũrenda mata mũthenya ũngĩ ona kaba matei, ona kaba matei handũ ha morage kĩmaramari kĩu yangĩonjio rĩu ona kwenja ndo wega tondũ rĩu kuno kuna watho no yangĩonjio akururũkage ati gũthĩnagia itũra onaguo hau yakandĩkwo rĩu ngwĩciria imaramari icio rĩ no I think they were put on notice na ũmũthĩ nĩ ma put on notice wamekĩra on notice tondũ rĩu ndaheana examples cingĩ mũndũ agathiĩ ta imanji ndakwĩra atĩ nona ũrĩa economy njũru ũgũre mbegũ ũgũre bataraitha ũtũre ũhũraga maĩ na nĩ ũrutithiri wĩra o haha twatuta mũndũ oka agethage o hwainĩ akainũkia mũhuko o hwainĩ ningĩ twega ningĩ tumia makoragia mũndũ ũyũ waru ici arauta ati mũgũnda ũcio no gĩkorwo wĩ haraihu na gwaku nĩ ũkũgethwo wothe biũ wakitwe kĩte ũguo mũthuri rĩ agaita tu thumu wake nĩ ũrĩa harĩa wĩ gĩthaka waita thumu nĩguo thumu ũcio ũhũthagĩrwo na thara na kĩ mũndũ mũrata wa mũciĩ ũcio o hwainĩ akainũkia kĩnuthu gĩa ikonia gĩa thumu mũndũ ũcio agacoka reke ngwĩre akaiya ngũkũ na tondũ itikamenyeke achihithaga igatigwo mũkang'a igũrũ ũngĩmĩthika kĩndũ wiki rĩ nĩ ta manyoyanga atĩ mũndũ nĩ ya ngũkũ ciaku nĩguo itikamenyeke rĩ athiĩ agacithika ngũkũ ciothe agatigia mũkang'a nja nĩ ĩrahuhia no nĩ gũikara kĩndũ 7 days na kamĩheaga mũthenya ũrĩa kamĩruta ndũkamenya mũndũ ũcio nĩ bathiĩ kũragwo agathika ngũkũ ĩni ndakĩruta wĩra mũingĩ mũno tiga bara akĩwĩte cui mũndũ ũcio akũiya thumu na akũiya ngũkũ na ngũkũ icio gacoka acihĩrithia mũno agacinga na nĩ wĩra mũingĩ mũno andũ harĩ ũngĩ nake njamba ya wĩra andĩkĩtwo wĩra nĩ mũndũ ũrarĩithia ngũkũ rĩu amenyaga irio ciarehwo na rori rĩ nake rĩu nĩ wa kwenderia andũ angĩ small scale amararĩithia tũgũkũ tũnini rĩu mũthenya ũmwe mwene akuokire onire andũ moka na tũkonia akĩmũnengera mũkiuma ndenda cia matano akarenda anga ciake hau nĩho amenyeire irio ciake itiraraihenya tondũ nĩciendagio nĩ mũndũ ũrĩa andĩkĩte na nĩ aheaga mũcara tũkwamba gũikĩre hanini tũkwendaga gũikũrũka na kũrĩa thĩ na tũkwenda ona ndeto ta icio andũ magĩthiĩ kambĩni mũkarakia maũndũ macio ona mũkĩheaga ndeto iria mũkamera mũndũ mandũ makorwo marĩ athiki tũikare tũgĩcokere kahinda gatarĩ haraya nĩngĩ no ũhoro wĩgiĩ kĩhoto kĩa watho tũronia atongoria makĩaria maũndũ marĩkũ macio twĩna wakiri Ngũnju wa Mathenge na Njau Mũngai na niĩ haha tũikire tũgĩcokere kahinda gatarĩ haraya.
ukaja huku wakati ule, yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukaja ishi na viumbe vyako. Bwana niambie kila kilichokufanya, ukaja huku wakati ule, yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukaja ishi na viumbe vyako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu Bwana ni fupi. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau hata kidogo. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu Bwana ni fupi. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau hata kidogo. Walipokusulubisha msalabani, hakuna aliyekusaidia. Ukafa kwa kifo cha uchungu na aibu, kwa dhambi zisizokuwa zako. Walipokusulubisha msalabani, hakuna aliyekusaidia. Ukafa kwa kifo cha uchungu na aibu, kwa dhambi zisizokuwa zako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu Bwana ni fupi. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau hata kidogo. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu Bwana ni fupi. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau hata kidogo. Kunionyesha ubaya wa dhambi, najua ndizo zilizopungua. Na nigeukapo Bwana kutenda dhambi, hebu nirudi kwa fimbo yako. Zidi kunionyesha ubaya wa dhambi, najua ndizo zilizokuwa. Na nigeukapo Bwana kutenda dhambi, hebu nirudi kwa fimbo yako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu Bwana ni fupi. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau hata kidogo. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu Bwana ni fupi. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, Bwana nieleze kwa sauti ya upole. Msanii Music Group. Unaona? Jana yakoragwo hau uguo jana. Haya. Unataito jana wa Korea Radio Citizen. Urenda kujira? Na bayendona. Akoragwo msanii Music Group. Na namuri githiri muno ni mathaka ha. Ena mariro hau. Ni aretwira thia ni kuinira Ngai kana mathaka. Tuli mwita huko ndio. Njiragwo ndatiraga. Ndatiraga. No ni mainaga. Atiriri wakiri.
Mwĩgũcoka na mũrauga kiugo kadi tuko kadi namba 2 harĩa Archives mbeũ njĩthĩ nĩ ĩragoca mũno nĩũndũ wa kũmomorera ũkĩoro. Aca nona kamutu gakoragwo kũrĩa Nigeria gũtarakĩgĩa na worship nene mũno harĩa Archives nĩkĩo gĩtũma ũtigwo tuthana nawe rĩu kĩrĩa gĩatũma hiũke kuga ũguo nĩ tondũ he kĩoro kĩramomorirwo hau na kĩrarehe ngucanio mũno. Nĩ rĩrĩ nĩ youngsters hwainĩ nĩ kahinda gaka ga gũthiĩ gwetha matatũ gwĩka atĩa kũnyua kahũa hena mwanake wĩho ũkoretwo akĩorganize kĩgoco rĩu hau Archives hau andũ na andũ anga nĩ mendete Ngai andũ nĩ maine ndakora ndamenyire andũ nĩ mendete Ngai ndona aini a mathiaga mogithirĩ mangĩhĩtia maswitch maingĩre kũina rĩu nyĩmbo cia kũgoca Ngai especially cia mabuku no ici ci sing along gũkaga wega mũno andũ othe rĩu iguaga nĩ hĩndĩ andũ nĩ mendete Ngai by the way na kwenda Ngai tikuga atĩ kũhonoka atĩ ngakũigĩrwo moko anga kũruta wĩira nĩ kũmenya atĩ wĩ tiwe mwene tu ũtũraga nĩ Ngai ũgũtũragia ona ndenda good ũrĩa hau rĩ tiga one ũmenye na nĩ kwenda ũkamenya nĩ nduĩrangagia ona neno ti kanitha acha nĩ kanitha fulani nĩ andũ tumakagomana nĩ andũ tumakagomana by the way indo tumathaa tu twakĩndũ akadiuka nĩ kuma thaa 10 kanitha tiga hihi rĩu nĩ wakĩremwo nĩ tondũ wa mbura wa mbura ĩrakiura neno no njĩra ĩmwe ĩratuĩka ĩho of course nĩ mũkoretwo mũgĩthondeka nyamũ iria ciĩtagwo atĩa he nyamũ ciathondekagwo cia Gĩkũyũ andũ mathiaga park and ciĩkuo nyingĩ nyamũ icio ciĩtagwo atĩa cia rika rĩanyu kũrĩ ingĩ ciĩtagwo moinaga nyĩmbo cia miuma cia miuma nyingĩ we no ndamenya rĩu kũratuĩka atĩ mũraria ũhoro wĩgiĩ kadi na ngwĩre haha tondũ mũratũmakagia haha andũ aya by kĩrĩa ihinda itarĩ haraihu maronganĩtie kura 20,000 andũ maramakirie andũ tondũ tũratũmagwo wĩra ũkũ andũ a moyo kumĩra bara tũkũnegena noguo kwandĩkithio aikia a kura matironeka matianyitire itemi kũrĩa mbere nothi twakĩũria wakiri utugire atĩrĩrĩ bugubugu ĩno yaku mũthuri ĩna impact ta rĩu rĩ nĩwe mũratugĩrĩirie haha atĩ wĩra witũ no kugĩrĩria William na andũ ake no tũtirĩ na mũbango ABC ĩgĩtangatha ndĩreciria nĩ wega andũ arĩa me mbere itũ mamenye onakorwo nĩ tũrĩkaga maũndũ hĩndĩ ĩrĩa magĩrĩire rĩ no tũrĩkaga maũndũ rĩrĩa kũringana na majira yetu mũtiendaga gũteng'erio no rĩu kiumia gĩkĩ kĩrathirire I think nĩ ciguĩte kura ta 5,000 in fact Nyĩrĩ ika mũthenya ũmwe tuko kadi initiative ya kura 500 wiki ĩno no muthenya ũmwe reke ngwĩre no ici nĩ new votes mũndũ ũtarĩ wĩyandĩkithia new votes 500 njerũ wiki ĩno initiative ĩgũkorwo Kĩbĩra Mũkuru na Ndagũreti na Mũmbatha nĩgũkorwo gũgĩthio na Kakamega actually and the reason nĩ simple mũno tondũ arĩa andũ tũrakinyĩte andũ aya makahanda ma gũtũraga ngoro tondũ rĩu bũrũri nĩ tũrenda ũke wega tũkarũga mũno no
the more we fight, the more things don't change. No, we have put everybody on notice. Eso ya dwa mare wathanini. Na nĩ wega mathikĩrĩrie maigue. Na ndamerĩte hĩndĩ ĩngĩ njĩrĩga that they are on notice. Mũndũ utakũmenyerera kana utagũthikĩrĩria ũrĩa mbeũ njĩthĩ irauga. We nĩ kĩbarĩ aroha ainuke. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ. We have the numbers. Number 2, tutire ndũndũ mũnene harĩa atongoria aitũ. Aca, ona tutirenda mbeca. Ona tutirenda atware ngari nene, ona tutirenda atũinĩre kana atwĩkĩre atĩa. Turenda eke ũrĩa agĩrĩirwo gwĩka. Ona tutirenda atĩ tũmuone arĩ na mbeca nyingĩ. Just do what you're supposed to do. Na kĩu nĩkĩo tutindaga tũkĩra thirikari good governance. Magatinda magĩtũria nĩkĩ twendaga tũtindaga tũkĩrwo na tũtirĩ na presidential candidate. We don't care who is the president. Kana nĩ William Ruto, kana nĩ Matiang'i, kana nĩ Kalonzo Musyoka, whoever. We don't care because it is neither here nor there. What matters nĩ rĩrĩ Jeff. Akorwo nĩ ndutire magoti rĩ. Ndathi thibitarĩ nĩ ndĩrathondekwo. Kũrĩ na ndawa. Akorwo Kenyatta Hospital nĩ yũnganirie 3 billion kuma kũrĩ SHA ciathiĩ harĩ consolidated fund nĩ iracokio kũu nĩgetha ithiĩ na mbere gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa ũthiaga Kenyatta Hospital. Akorwo nĩ ndutire magoti rĩ, barabara ĩrĩa ndĩrathiĩra rĩ nĩgĩire potholes nĩ agĩrĩirwo gũthondekwo, nĩ irathondekwo. Akorwo nĩ ndutire magoti rĩ, sure rĩ, na nĩ thurĩte county government ya Nairobi rĩ, nĩkĩ gĩgĩtũma maĩ makorwo nĩ maratũkua maĩ ma 3 milliliters, mbura ya 3 milliliters, kabura kanini mũno, mbura ya mathaa matatũ. Akorwo nĩ ndutire magoti na nĩ ngũthurire rĩ, na watuĩka governor wa Nairobi rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma ũhetũkie manyũmba manene Nairobi, makwo manyũmba ma ngoroba nyingĩ, gũtarĩ kuongerera resources, gũtarĩ kuongerera sewer system, gũtarĩ gwĩkĩra maĩ, gũtarĩ gũthondeka thitima ũrĩa ithĩte na drainage. What is the governance there? Na nĩkĩo mũndũ ũrĩa wahĩtĩirie atongoria aya mekuo wathani-inĩ rĩ, etagwo mũthuri ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ. Ũcio nĩwe wamahĩtĩirie na ngwĩciria matimwendete, tondũ o rĩrĩa amĩkie sure nĩ twathoma, tondũ niĩ Mwai wa Kĩbakĩ agĩathana rĩa kerĩ. Mwai wa Kĩbakĩ agĩathana rita rĩa mbere actually ndarĩ class 2. Yes, 2002 I was in class 2. Atata? Yes, agĩathana rita rĩa kerĩ. Yeah, ndarĩ class 7. That is the truth. No, nĩ ndathomire. No, nĩ ndathomire free. Wega. Kwanja ithuĩ no twathomeire. Mũicoka mũgĩkora 100% transition. Rĩu ithuĩ andũ aya nĩ ithuĩ rĩu. Thĩna wao rĩ. Thĩna wao ndũrĩ handũ hangĩ. Wĩ handũ harĩkũ? Harĩ ithuĩ tondũ gũtikĩndũ ndũkambe gũthiĩ hau. Abotige ndũgacambicũre. Ndũngĩnjĩra warĩ 2007 ũkawa tũhinge tũinũke. Abotige ndũgacambicũre. Ndũgacambicũre. This is the point. Thina wao ũrĩ hau tondũ ithuĩ rĩ, I don't care ngari rĩ ratwara, I don't care wĩtagwo atĩa as a president, kana wĩtagwo Kamau, kana Abdi, kana keep whatever, I don't care. Brother, good governance. We thi harĩa we wathane ona ndikwenda. I have no business kumenya State House kũrĩa koragwo. If the systems are working well, surely nĩ kĩngĩtũma surely thi garũgame ngari igũrũ ngĩhoya kura. No akiri mutiko wewe kuikara ku utwathe mutikogorwo ta Caswell Makaure tuko kugoro tondu wa riri. We have so many. Listen, hindi ĩrĩa twathire barabara na 2024 ri jitu nĩ mũira na twakoragwo nake ri, although we nĩ kũinũka tũtiathiaga nake, niĩ nĩ ndathiaga we akaigua guoya. Rĩu reke tũtherie. Ndũngĩingĩrire. In fact, by the way, Jeffrey, harĩ ndĩritũ ndangĩagereire Thika Road barabara highway
aingiragirira service reni agathie na kuria garden estate na kuthutha na ku akathia ngirire faine agatigana nake mari mothe no ru nu ni gutigera no ati kuga atiriri kuga guoya ni kuhitiria uyu anjiraga atiriri athie kuririka na tondu wa muona araiga Mercedes hau agatoka kuririka riake mena agacheri uyu akirinyaga eni na tigo uguo na nakia kwa akamera na aria mekiraga nguo cia buraki makaja saa msaisi tukazi wenda nyumbani zitu wenda kukomboa insi majiraga just be safe kire wakiria batie kuga nie tiguoya ndari na basha ni kuinuka ndainuka hata mutu eni no riu kuga ati wenda gathie bara ni ndiari mundu munini thikireria au ni kwenaga ndakiuga tiguoya ni kuinuka yes tugakuruirire na tondu mwake ihurite kundu guothe ri na mutire andu ega ri no nge tungeganire kuria gutari na hathara tumaha kuguru wakiri heka ndaitagwo Adamba Alliance is very instrumental na movement ya kokadi na ndaikiura kiuga ati ni approach to muno nginya kero ni kuheo ma rori ma road show ma brandetwo bicha yake ni andu aria pro government. In fact, how do you go kaga? The reason why this thing has to be successful and will be successful ni tutire atano tutire na identity to the partyless and leaderless and even colorless and formless. Twathie 2024 ni oguthiaga ri imundu igire ithatu inya cigikorwo ni kiui tondu ringi china njuiri nene na kanua kanene ririko haria mbere akasmwero uga mwana kionge wana ukugithi witagwo morara kibaso imundu igikoro uku Twitter itagwo Osama imundu icio ikigurwo na magurirwo muthenya uria twathiaga gukorwo na geikara na munene wa bururi tukirega guthithingira wira tukimwiroke tukirega guthithingira wiregi tukiuga no nginyoke TikTok Twitter oka Twitter magicompromise na imundu ici imwe haha ikiguru wanyita thutha wa thiku cigana ona ari imundu ici ciagurwo ri other people came up mwaka ungi ndunathira riu no imundu icio nicio ciarĩ face ya Gen Z nĩ kwĩĩkĩra mbere kĩrĩa ũngĩhe mbere ta thubu wa marenge amakĩehera nĩ matia kĩgũrũ rĩu angĩ nĩ moka no nĩ kũgũrũ kwao nĩ gwa destabilize ona kwa destabilize ke ngwĩre the resolve is still there and it is 100%. Na ũngĩenda kũmenya in 2025 nĩ twekire commemoration na ndirekera thirikari yo notice 2026 Juni mweri 24 tugakorwo barabara no wega meterere ona rugo na kaba mebanga tene tugakorwo kundu kuriku tugakorwo tauni na tauni ile ingĩ ciothe tukiririkana kada icio. In fact 16 people died na kugurwo andu kugurwo gutigũthiraga gwatĩra na andu no makugurwo no the movement ndĩngĩkua reason gutire mundu tariu ona kande iratongoria kindu gigwitwo tuko kadire mbere hati handu angita mucemania ati andu eri atatu no tondu gutire mundu ramuthurire aramwire ke uguo no he just said something that resonated with the rest of us yes na ugo ri mundu cio neuga wega in fact twende kazi na ona andu maramwira atiriri uria bauga ri no ku amplify atiriri tuko kadi is equals to 1 term no mugathera kiugiro nake ako kadi red card mugathe araugire ariki araugire atiriri tuko tayari na tuko kadi imwana ona huwa ira amwe atiriri wewe tunajua ni sawa na tunakubali wewe uko kadi na ni sawa sawa kabisa lakini yako ni red not the kadi ile keru ile kitoke generation taru ugejuge mayoro kumako kumita kadi kwa nyuma wera ati kumita kadi no akiona leo this message is not for you no nduranyita tuko kadi niki it is not a new name yes taudakwira atiriri kuma tene
ona ithuĩ to na inyuĩ na nĩ wega ũikare ũkĩririkanagia nake atĩ wĩthĩti kothi ĩtiko wĩthĩti kothi gũtirĩ mũndũ ũgũtũra mwĩthĩ gũtirĩ mũndũ ũgũtũra we mwĩthĩ na wĩthĩti kothi na slogan ici rĩ na mfumo ũyũ rĩ to wa mbeũ njĩthĩ. It's for everybody. It's for everybody. Na nĩ ũrahĩtia nĩ kwasiumu atĩrĩrĩ atĩ mbeũ njĩthĩ yothe rĩ nĩ anti Ruto. There are also other young people who are pro government. No all others no kũgeria kwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ is how you no harĩa rĩu ĩno itũ rĩ nĩtayĩranyita thĩng'a mũno na yako marĩa ingĩ na nĩ ĩrahana ta ĩrakuwa the conscience of the nation. Tondũ ndona Njohi nĩoka rĩ kũrĩa tũgũgĩta mũthenya ũngĩ no tũkenda tũtinagũnyotoka tũkenda ũtwĩre atĩrĩrĩ one twatuĩka very crude kuga mũndũ acemanio nake agerwo ngero as long as nĩ kũiya ũkũiyaga no tũkauga atĩrĩrĩ okay angĩnyitwo na mĩhĩndo rĩ abatiĩ gũtwarwo atĩa event nĩ wanyitwo nĩ kũiya ũkũiyaga justice system nayo ĩbatiĩ gũkorwo ĩhana atĩa kwa mũndũ nĩarekio gwacirwo nĩarekio kwa borithi kũbatiĩ gũkorwo gũcira macio nĩ maũndũ tũgakorwo tũgĩcira na tene andũ nĩmekagĩrwo mwatũ bakagaragaria andũ mekĩragwo na magayo nĩmekĩragwo mwatũ na tũgũ twagweta andũ kũrĩkithio ũkui na maũndũ marĩa mangĩ ũrĩa tũkwenda kwĩra nĩ atĩrĩrĩ there is no justification ya kũgũtara gwaku ũiye ruta mawĩra macio ta rĩu reke ngwĩra wakiri ona kũu kwanyu no kũrĩ andũ mathiaga mabuti aingĩ ona andũ makĩenja mamenyaga cioro wĩra mũritũ mũno koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ndũrĩ na justification ya kwĩgwatia atĩ kana wĩna kaũndũ ũngĩka nĩguo ũgatuĩka kĩndũ kĩngĩ mahinda mangĩ ona tathikĩrĩria matũra-inĩ mau rĩ kũrĩ na nginya nyamũ ciĩtagwo ICT hubs no mũndũ ũcio ndakwenda gũthiĩ ICT hub ĩyo akwenda gũthiĩ kũiya ngandania which is very wrong. Rĩu rĩ na nĩkĩo na mbeũ njĩthĩ aingĩ matarona mawĩra ndikana nĩ wĩrega kũigua mũrage wa Modern Furniture Pacific akiuga angĩona CV cia mũndũ wa nyũmba nĩ ataroraga tondũ nĩ akoretwo na ka experience gatarĩ kega ũkahe mũndũ wĩra no nake arenda atuĩke tawe rũciũ so endia siri endia rĩ ona kĩonogu na kĩonogu ona horo ingĩ kĩonogu rĩu wakiriri mũndũ ngenda gũkuona angĩkũruta kũ nĩguo niĩ wa mbere njuge tondũ angĩkorwo akĩri tu ndĩ haha ĩndũ kuona nĩ kũbatara gũgĩteithio niĩ nĩ kũbatara andũ manyitĩrĩre mũno na nĩ wega mũthikĩrĩria 2002 arĩ haha aca 2002 niĩ nĩ wega mũthikĩrĩria amenye ndakoretwo ndathomire rĩrĩa kĩabatiĩ gũthomwo ndakorirwo ndarĩkia no in 2002 I was in class 2 and I was how many years old? I was 8 years. No ugeretie njũkĩte mũno by the way my experience with young lawyers young engineers nĩ makũrutagĩra wĩra nĩ tech survey ta rĩu mũthuri ũyũ agĩkorwo kwĩna kaũndũ enda anjĩkĩre ndibatara gũthiĩ gwaka wake acha even an architect agĩkorwo kwĩna kaũndũ ũrenda gũcora ndũbataraga kĩra mũgĩka tonya mwa gũkĩgwati tũgĩthiĩ mũtambo ona ndegũtinda akiuma wakorwo nĩ ciĩtagwo atĩa approvals kũrĩha kũrĩhĩra mũrĩ o hau ona thi sasa transfer cia mĩgũnda ndĩmĩgũthagĩra njikarĩte thĩ koguo no ndĩmĩgũthĩre gwakwa gĩtanda tondũ mũtambo ndĩ naguo kĩrĩa tũrangirira inyuĩ nĩ atĩrĩrĩ tech service yanyu rĩ nĩ kĩara iko sawa ũngĩenda gatagatĩ-inĩ ka wakiri wĩna mĩaka mĩingĩ na wakiri mwĩthĩ nĩ mwega na ningĩ nĩ mbei njega matikĩ na responsibilities mena rĩngĩ kana ndarĩ ndarakuorotereria atĩ ekũrĩkia furati nawe rĩu thĩna wao nĩ weekend kuma Friday Saturday na Sunday ndũngĩmona ũkamuona Monday ĩni mathaa ma wĩra nĩ mũrute wĩra nake Monday nginya Thursday ĩrĩ wakiri mũndũ ũngĩenda gũkuona agũtako niĩ mũndũ ũngĩenda kũnyona kana kũnjetha no andute wabici yakwa itagwo GKM Advocates LLP ikoragwo harĩa Greensport Tower Eastern Bypass harĩa Ruiru 9th floor suite number 904
na ngwĩciria no ngũhe namba ya thimũ nĩgetha to nginya ũtinde ũgĩũka hau no ũhũrĩre thimũ na no ngũteithia ũrĩa ũkũrĩa ũrĩ ona kũrĩ Ngabatula. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 006 877 0724 006 877. Ũngĩhũrĩra nĩ kũnginyĩra na nĩguo ngĩgũteithia na niĩ njuge thengio mũno nĩ ũndũ wa gũcindania na inyuĩ na kũnyihia hwaĩ ũmũthĩ na njuge Ngai amũrathime na andũ aitũ Ngai amũrarie wega na tũkakiana na rũciũ. Asante sana. Asante. Tukurikana ithagumia Afilipi 4:8 rauga ngĩrĩkia ariũ na arĩa ithe witũ kumbũra atĩ mwĩciragia maũndũ marĩa mega na marĩa mangĩgathĩrĩrio maũndũ marĩa mama matĩku ma kĩhoto matheru ma kwendeka o ũndũ ũmwe na magĩtĩo. Amen. Mũgena ũtukũ mwega tũgũtige moko-inĩ ma Cohi wa Ithaberi. Karibu sana Cohi. Asante sana. Yes, thank you. Tukwega Mũrĩakwa wega. Nĩ ũhoro mwega. Aigua nĩ mwathiĩ wega. Na tigo gĩũka rĩ. Karibu sana. Thank you. Tũtiriria hau hangĩ. Kabisa. thank you mũno mũthenya wa rũciũ twakorũkĩria rũigi mũgambo wa atumia thĩinĩ wa ciaca iria tu nacio thĩinĩ wa twarĩtwo ya kĩmũtu na Michael Njenga thaa 3 nginya thaa 5. Mũgena ũtukũ mwega and good night na rũciũ ndakwĩrire Blessed Hakinaomi. nĩ kwenda tuweka ũgĩthikagĩrĩria Nĩ ũndũ arĩte thabarĩ. Mũgena ũtukũ mwega good night.
ndũkĩtie na Misiri gũtiuma gũtũ iwe ndũkĩtie na Misiri gũtiuma gũtũ Jana cia Misiri Ngai mathotwereje na Misiri gũtiuma gũtũ iwe ndũkĩtie na Misiri gũtiuma gũtũ Ugeni motare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ Haleluya nĩkũina kĩgoco tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria tũkũria Ngai atwarane na kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni cheza cheza. Huna bundles, huna smartphone, usiwori. Dial star 770 hash sahi. Na cheza cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na uache system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza cheza leo. Decide how much you want to win. Dial star 770 hash now. Usi stress. Cheza cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK0000856. Kwamũkĩra ndau wothi mwene yaku ta skiza tune. Hura star 811 star 345 hash. Ero Roy, hai. Hii simu mimi imeanguka kwa nyumba ya ng'ombe Ero. Acha mimi natafuta hii simu. Alafu nashika hii simu yako Ero. Kwaja kidogo Ero. Kidogo tu nashika hii simu yako. Hapana kata simu Ero. Mimi nashika simu yako. Hey. Kwamũkĩra ndau wothi mwene yaku ta skiza tune. Hura star 811 star 345 hash. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ na container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ
hamwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana magũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kenyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Mapilot kwa shabiki.com mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra makiri ma mbeca mobukia ndege nginyagia the highest multipliers. Kwa majina naitwa Irina Yuma. I'm from Kakamega. Nafanya kazi Convent Shikoti. Shabiki nilijifunza kupitia social media. Shabiki nilianza kucheza miezi 3 iliyopita. Nilisteka 100 bob, nikasukuma ndege hadi 2400, nikashinda 500,000. Hiyo pesa napanga kujiendeleza kimasomo na kuanzisha biashara kidogo yenye itani boost. Sijakuwa na win frequently na nikiwin nilikuwa na win kitu 600 hivyo. Hii ndio imekuwa big win kwangu. Betting si ya wanaume pekee, jenda zote zinaweza bet. Inaweza kuwa bahati yako na unajishindia. Betting hufai kutumia pesa yako kwa matumizi. Usiekele kitu unatarajia kufanyia jambo kubwa ama muhimu. Download app ya shabiki.com kwa Play Store, ubukie ndege yako igũrũ makiria na ũtuĩke mũhotani wa kĩmanjĩka kĩa mbeca. Gĩũthi gĩkĩ ti kĩndũ mũtakinyĩtie mĩaka 18. Ciũthi nĩ gũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Shabiki.com nĩ hĩtũkie na telefoni BCLB license number PG 0001082. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba. Mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Imuru Finest, Whitstone Studios. Getiga gusona katwa semania nawe ucio mwina kiari wakwa kinogia no kimenyetini ndari wa mbere ui ari na gikenda nie ndi wa 10 no kimenyetini ndari wa mbere ui ari na gikenda nie ndi wa 10 ijui ni
akwĩraga rĩ bakwa tene no nĩ twagĩtiganire kĩa biũ nĩnjũĩ nĩ akwĩraga rĩ bakwa tene no nĩ twagĩtiganire kaimana ndamwĩtaga ũtaboriji oi nĩnjũĩ ndũmũmenyete wega wendo mwerũ wĩragwo rĩ ũrugarĩ mũingĩ hau nĩwe igĩrĩire mũrigo wendo mwerũ wĩragwo rĩ ũrugarĩ mũingĩ hau nĩwe igĩrĩire mũrigo nĩnjũĩ nĩ akwĩraga rĩ bakwa tene no nĩ twagĩtiganire kĩa biũ nĩnjũĩ nĩ akwĩraga rĩ bakwa tene no nĩ twagĩtiganire kaimana mũtahi wa roi Riokong uri wa bata nyenake tũtionanaga rũheni oi ona korwo no andĩkaga meseji na gũtirĩ ona ĩmwe ndĩmĩthomaga na mandiendaga kũmenya na ũrĩa kugaga na gũtirĩ ona ĩmwe ndĩmĩthomaga na mandiendaga kũmenya na ũrĩa kugaga nĩnjũĩ nĩ akwĩraga rĩ bakwa tene no nĩ twagĩtiganire kĩa biũ nĩnjũĩ nĩ akwĩraga rĩ bakwa tene no nĩ twagĩtiganire kaimana ikwĩhĩta njuge tũtingĩonana nake no kuonana nake no aka igũrũ tũgĩturwo mũndũ cira wake nĩ Ngai no niĩ nake nĩ tatuohoranire tũgĩturwo mũndũ cira wake nĩ Ngai no niĩ nake nĩ tatuohoranire nĩnjũĩ nĩ akwĩraga rĩ bakwa tene no nĩ twagĩtiganire kĩa biũ nĩnjũĩ nĩ akwĩraga rĩ bakwa tene no nĩ twagĩtiganire kaimana Danieli Mojua Rio Karabaza Kisonga baba bakwa tene no nĩ twagĩtiganire kĩa biũ nĩnjũĩ nĩ akwĩraga rĩ bakwa tene no nĩ twagĩtiganire kaimana Siko Bradrick nonaga matũ gandũ nĩria ndũrakia marebe no mwĩreke kaũndũ Oh yes, rũu nĩ rwakanda ĩtagwo John Cable John G Chameleon na rwĩmbo rwĩtagwo wa Aniarĩ wakwa yes rwĩmbo rwega mũno rũgĩtwambĩrĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ mũthenya ũyũ wa tarĩki 24 yes nĩ mũthenya mwega na hatirĩ ũtangaja gũkũ nĩ Koinoro good morning reke ngũgeithie mũno na ngũnyite ũgeni niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithaveri ndikĩrĩ na kaũndũ no gũcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ haha
ngakena na ngakimenya ati yes Ngai ni atwikite wega na no eguthia gitwikaga wega maundu maria me mbere nimo maingi na nimo mega na Ngai no eguthia giturathimaga kahora. Karibu sana Whitstone Studios. Oh yes, 22989. Karibu sana. Ni jitago General Shohi wa Idaveri. Oyo naguo ne mushi wotu ginotana guku ni kwa Inoro. Good morning. Tafadhali itago rashulia dina kahoma kidogo kogu. Ndukaigwe wena ga problem. Homa is part of life. Na niyo ekuonagia aya. Uri mundu. Nige ho ya kudugo gwitwo na ikuru heho ya kuria na ikuru is on another level. Irari nene muno no nige Ngai ni mwega tuko uhai na tuko sawa. Karibuni sana mucio uyu wotu ginotana riu ni twambiriria thiini wa tabarira yara shuria tutwarithanio guo wega nginya riria urikigwa ni ciahanda thaa 10 na tukiri na maundu maingi muno baria ngiguvangiire ni tugukorwo tukiaria twina ndereti twinayo na ndukariganirwo by the way kihanda thaa 9 tukwamukira kiugo kuma kwi mutungatiri ugwitwo Grace nigetha maundu magikome sawa ni uhoro mwega ucio na karibu muno ngagikunyita ugeni nigetha tuthie wega tuhoreire tutari ati shika na sha maundu makorome sawa 22989 iyo niyo namba ya SMS no unyandikira ginya kuria kwa Inoro FM Facebook fan page na no ujariria ginya kuria kwa @InoroKE kou ni X kana kuria @Inoro FM kou ni mwena wa TikTok kana kuria @Inoro_FM @Inoro FM _official kou ni mwena wa Instagram ugejariria kuguo then tugwiko tukiona nigetha twarithanie wega na maundu magikome sawa nyandikira njigwe kuri ori ona kungeithia tu menye wi hau lazima nikutambue bwana ama vipi na muthenya ni ukiona muthenya uria twitaga muthenya wa kindu gigwitwo muthenya wa Fresh Tuesday koguo nyimbo ni iria jeru na gutiri ugwetia njage guthaka bana ngugeria muno nigetha maundu mothe magikorome sawa. Karibuni sana mucio wotu ginotana ndona already mundu ugwitwo Frozi wa Irimo wa Karaji ni arikitie gukinya matura ndiramuona akinyandikira haha agakimenya uhoro ucio ni mwega. Karibu sana 22989 twambiririe tabarira yake Rashoria Whitstone Studios. Taigande aliangora tana tumuka Tandone reiva mwere wako geakana Penda waku kairetu nyoko nyumania Pendo waku kairetu nyoko nyumania Shiro tukajikanie Koro-ini yakwa ni uini kuendete Shiro tukajikanie Koro-ini yakwa ni uini kuendete Maina tu Nukujuira gaka Kyogia shiro na ndukarege Ona twasemania ni ukaeka hagi Na kwahoteka witikire kisimwe Na kwahoteka witikire kisimwe Shiro ndukanjikanie Koro-ini yakwa ni uini kuendete Shiro ndukanjikanie Koro-ini yakwa ni uini kuendete Flex Communication Gidelia Duhadi mote mohore Wenda waku wanatoma enietendi Akienda gukanga mwera ndire ikuhi Tugasemania nake tugithie thoko Nangaconoka muno afuiria Ngai nama Shiro tukandikanie Koro-ini yakwa ni uini kuendete Shiro tukandikanie Koro-ini yakwa ni uini kuendete Johnny
emergency nabangite ngagutwara Mombasa nabangite nitugathie nawe feri Shiro tukanjikanie ngoro-ini yakwa ni uĩ nĩ kwendete Shiro tukanjikanie ngoro-ini yakwa ni uĩ nĩ kwendete Irongo wa Mũthaka kuma kũrĩa Kĩrĩma Mbogo ndũthaithire gaka ndoigande aria ngoro ĩtanatumuka tondũ ndĩraigua mwĩrĩ wakwa ũgĩakana wendo waku kairĩtu nĩũkũnyumania wendo waku kairĩtu nĩũkũnyumania Shiro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ kwendete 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 Rĩu sasa no mũraigua Watching brothers Faro watching ndũthaithire gaka kana tũtũme rwathi watching Tukajikanie Oh yes, rureta kwa Shiro ndukananjĩkania na mareke ngwĩre ũngĩkona Shiro wĩ makoro onye ũcio ndarĩ Shiro nĩ rĩtwa rĩacenjirio ũngĩgathiĩ ũkora Shiro wĩ makoro maciro maingĩ matirĩ makoro makome maciro mega ũngĩkora mũndũ wĩtagwo Shiro na nĩ arĩ makoro that is not an original Aigande aria ngoro ĩtanatumuka tondũ ndĩraigua mwĩrĩ wakwa ũgĩakana wendo waku kairĩtu nĩũkũnyumania wendo waku kairĩtu nĩũkũnyumania Shiro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ kwendete Shiro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ kwendete rũrũ rwĩmbo marũtikanyuma hakiri-inĩ ndimenyaga nĩkĩ ndĩrwendeire kĩ I have no idea no angĩkohe rwĩmbo ingĩũria rũrĩa rwega mũno nĩ rũrũ very nice rwĩmbo rũu nĩ rwakenia mũndũ gwĩtwo Makena mũno arĩ kũrĩa kũrĩ gũgwĩtwo Naikuru ranjĩra mĩtambo-inĩ mũno ranjĩra nĩ maratũthikĩrĩria mena Mĩrĩ Kamau wa CFF kũrĩa Langa mũndũ gwĩtwo Tabitha Gĩtonga wa Rongai Dailies na Mase Kamau wa kũrĩa PCHS kũrĩa Bethsaida na Wambui wa Saluni mũndũ gwĩtwo Phyllis mũndũ gwĩtwo nĩ Ruth Liz Heliport ũgeithĩke mũno mũndũ gwĩtwo Gafu wa Piki wa harĩa Satellite na mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Mwalimu Chebe nero jeshi yothe mitambo-inĩ mũno na ngerwo ngeithie timu yothe ya Sky Sana tongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Kanyambu ga Sky Sana na mũndũ gwĩtwo Kiki wa Kikis na mũthuri mũrata wĩtagwo mũthuri wĩtagwo Fundi wa harĩa Tidies jeshi yo nĩ jeshi njega nĩ andũ ndĩmageithie mũno nĩ Makena wote wakae ndani kũrĩa kwa 22989 Shiro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ kwendete Shiro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ kwendete Oh yes, rũmbo rũrũ mareke ngwĩre
mundu wigwateire ciro ni onaga mwago reke ngwira giko hikitie ciro you are lucky man. Ai ciro athurwo arakare tondu acio ciro ikoragwo ci njuru muno angirakara mundu ucio no akuone wo umake thank you very much. Ndona mundu gwitwo Koi Williams yari kuria rwa kabete ajire mitambo-ini muno karibu sana. Ndakiona andu riu katari hindi ndaigua ngoro yacokwo ni thao nikio ndarigagwo atiriri by the way ndaigua ngoro ithi uguo niki tuge ni inyui itaronaga aya kai kurithi uguo ndware ni kumumisia andu a Ngai ai thiku ithatu na ndiraigua view tari wiki. Thank you muno Joel Watege ndakuona wi kuria Soi. Thank you very much. Manu waku makuria Kitale arajira niko ndani yaithia ndo amuranga muno niguo ndirerwa. Aya sawa mudogo to Jane waku Maebu arajira mitambo-ini ndona mundu rajire tagwo Michael Ndegwa aka waru ajire mitambo-ini kuria Nyeri town ngige wathura-ini ndakuona kwanyu ni kuraira muno ni kaga gutari atia. Aya sawa he mundu etia rwagatutura rwetwa wahihahiho sawa toshu wa Simbara kuria Shamatara ajire mitambo-ini muno so ikwaro atia de chonjo Daniel Kafore ni ndakuona. Thank you very much. Wawero Burudi wa kuria Kianda Ikagio ajari mugeithĩrie kazi yake witagwo Aizo Mero ni MCA wa kuria Kabare Ward County 020. Aya Jeremia wa LD thank you muno ndakuona. Aya Stanley Ja waku makuria Kiambu nicheze moja ya Dennis Mutara. Aya ntukurora icio ciothe irathie ciukite wega ndona nginya mundu gwitwo Mzee Mwangi Jogo. Thank you muno muthuri nimekuona brother. Tito Waitito muthe kire muthuri mwega uyu arakinjariria nginya ungi wanyandikira message ya aranjira nitumie kwa hi na ni namba niranjira nitumie kwa hi riu ngarigwo vio ri okay ndirarega no ngitume kire urenda ndume nako sasa okay riu mikora nayo ni yaingihire no ningi mutiecirio kaundu kangi mungi ukanako gakuia handu gaka ni twakonetwo nako gatene wega tene gaka riu ndungihuthira thaa ici ungiona mundu uraia na kumwira nitumie kwa hi thaa ici ri mundu ucio ni either wambe umenye waia mundu utari sawa wambe umenye wakorwo wi mukora mama ungitumira mundu ati nitumie kwa hi wone agutumira wagiriria gucokia mbia icio na ruo muno ona ndukare icio ni ukuria cia mundu muru tondu either waria cia mundu utarehota kana utaremenya kana waria cia mundu muru ta murogi koguo no wega mukaroraga ona inyu muri no ciugo igiri tu ndecia ndimuhe muri taici tondu riu ino ni ya mukoro ino ni message ya mukoro urandumira nitumie kwa hi mbeca tuma tutumanire nawe ewe indiki ona kuri utuko tafadhali kamis rori tiga kunyingirira oro uguo 22989 thathita ina ndagika 41 niguka hetha ngoro ngikwira uhoro mwega wa kuria gwa Citizen Duka na ningiri ngwirage tene ukaingira haria ha cheza ni kuhinya star 770 hash ugihinya star 770 hash ugukorwo wi mbere muno ni tondu wona waingira haria ha star 770 hash ugukorwo wi mbere ni undu wake ni tondu kuria gwa cheza uraingira ugakora AI system iretwo cheza ino ni AI iria iraguteithiriria gukorwo githathaura ngucanio no ugakorwo ukiigirira guku ni urakora indo ta QuickBet ino ni system iraguteithiriria gukorwo ukiona mbeca ciaku kabeti oro riu na thiini wa ndagika nini ugakorwo ukiona mbia ciaku akorwo ni kindu gigwitwo single bet ino ni game imwe ungibeti na njira makiria ma 1000 njira nyingi muno kwina multibet ino nayo ri ni andu aria mendete kubeti ngucanio nyingi neno ni njega ni tondu nginya ni uragicagura ni mbeca cigana urenda kuhotana sawa neno ici ciothe we urateithiririo ni AI we hatiri handu ati uraingirira no kuhinya star 770 hash sawa mtu yangu na niye ngwire riu tiga stress tiga kuga ati anga ndui Man City ndui Chelsea ndui ki icio tigana nacio icio ni pang'ang'a wachana nazo kiria urabatara kumenya ri no star 770 hash gwire aikondu kinyitie miaka 18 wachana nayo thaka na wigiririki ndikwenda kuigwa ni wigireire school fees ndikwenda kuigwa ngaki bana andu no guthaka na wigiririki ucio wa ngoro na ningĩ ũkĩririkane cheza ino ni ya matondu iragiuritagwo na kaheo marwa ni
BCLB license number ya BK 0000856. Koguo wewe mundu muge na ni njui mundu muge ingira kugwa star 770 hash. Na guoko kwera ni uriro ni umagia moto ihogo nacio ngoko na ngoko agatuika niorokinya kwa mwendwa we gikuyu na ndogo ni makinya urata ni kuramata mundu wendete uria ungi ndari undu kana kindu atakimuhe thimo-inĩ kana pisa kamisi maria twekaga na tumaica tuthaka simbo andũ magatũandimaya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkũhutia harĩa wahutagia niĩ wa mama kahorera Kimani wa Digifarm no ũrathomithia arĩmi niwe wa mbere kurugoria wendayo wakwa itoi hiu kana njĩthĩ maitũ witũ nĩ atũire ndaraga kũhika ti mũikũrũko nĩ andũ erĩ mathiĩ mekarĩko mena meciria matheru ndaraga thimũ-inĩ kana kamisi maria twekaga na tũmaica tũthaka simbo andũ magatũandimaya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkũhutia harĩa wahutagia niĩ wa mama kahorera Jude Maina nĩ waigua rere konire tukiremo kwarereria ukidigo tare kwarerie no kiriganirwo ndenie andu aya nderu na mebuto atumia turiro ju ese nego kiranĩrĩria ona kumanagĩrĩria thimo-inĩ kana bisa kamisi maria twekaga na tũmaica tũthaka simbo andũ magatũandimaya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkũhutia harĩa wahutagia niĩ wa mama kahorera Christopher Warutere ũrĩa ũkĩrambirio Thika gĩthaka nĩmakwonoriro tigũkũra kayo taririkanaga ciĩranĩro wanjĩragĩra ũrĩa ũnyendete ũkenindĩra manĩrutaga mũndũ kobo-inĩ ũkarĩu twaranĩrie mathano marĩ kĩondo kĩmwe matiaga gũkomorania ndaraga thimo-inĩ kana bisa kamisi marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simbo andũ magatũandimaya
amwĩũmĩte gĩtabarũka wĩra nĩ wĩra wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe The king. Wale moiretu aetwa gĩtĩo atwatigana ukioyo nĩ ngoma agĩkũhĩngĩca kĩambia o maraihu rĩu magwĩtaga Njeri Mwĩtemengi rĩu magwĩtaga Njeri Mwĩtemengi wahihahiho haihahiho gogoya ta kĩgwa rĩu magwĩtaga Njeri Mwĩtemengi rĩu magwĩtaga Njeri Mwĩtemengi ũthiga Machete ndaigua ruo ndaita maithori ndaririkana ũrĩa ndakwendete mahenirio nĩ imwa nacia hoci ũkĩndigania ta mũthika cũe ũkĩndigania ta mũthika cũe wahihahiho haihahiho gogoyo ta kĩgwa rĩu magwĩtaga Njeri Mwĩtemengi rĩu magwĩtaga Njeri Mwĩtemengi ahũthĩrirwo acuio gĩteo rĩu wĩrore nĩwateire thaha ũkĩingĩra irabu-inĩ gĩtuĩka mũrebi nĩguo kundaga ũkĩra karori nĩguo kundaga ũkĩra karori wahihahiho haihahiho gogoyo ta kĩgwa rĩu magwĩtaga Njeri Mwĩtemengi rĩu magwĩtaga Njeri Mwĩtemengi mbeca nĩ njega gũtirĩ ũcithũire na muoyo wĩ bata gũkĩra irio cia nda wewonirio mbeca ũkĩgũrũka na njoka narua ĩthiraga o narua rĩu magwĩtaga Njeri Mwĩtemengi wahihahiho haihahiho gogoyo ta kĩgwa rĩu magwĩtaga Njeri Mwĩtemengi rĩu magwĩtaga Njeri Mwĩtemengi Machete ahũthĩrirwo acuio gĩteo rĩu wĩrore nĩwateire thaha ũkĩingĩra irabu-inĩ gĩtuĩka mũrebi
nĩguo kundaga gũkĩra karori, nĩguo kundaga gũkĩra karori. Wahihahiho, haihahiho, ogoyo takĩgwa, rĩu magwĩtaga Njeri Mwĩtemengi, rĩu magwĩtaga Njeri Mwĩtemengi. Gũthinga Machete, the king, the king. Machete. Rũrũ tũgwĩtĩtio rwĩtagwo wahihahiho nĩ rwa Jose Gatutura, nĩ rwerũ biũ na rwĩmbo rũu ũngĩrũthikĩrĩria no ũrũnyite oro wega, ũngĩrũthikĩrĩria oro wega nĩ ũkũrũnyita wega. Aetwa gĩtĩo atwatigana ũkĩoyo nĩ ngoma agĩkũhĩngĩca kĩambia o maraihu, rĩu magwĩtaga Njeri Mwĩtemengi, rĩu magwĩtaga Njeri Mwĩtemengi. Wahihahiho, haihahiho, ogoyo takĩgwa, rĩu magwĩtaga Njeri Mwĩtemengi, rĩu magwĩtaga Njeri Mwĩtemengi. Oh yes, rĩu rĩ reke twambe tũrũige ũguo tondũ rwĩmbo rũu naruo nĩ rwega no nĩ rũragĩtema andũ kidogo kidogo ũgathiĩ ũguo ũgathikĩrĩria ũkaigua rĩu nĩ rwanyingĩra rĩu pana. Rĩu rĩ ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩ ndakenda twarie, ithaa rĩrĩ rĩngĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa family. By the way, na no kũria ndĩrenda gũkorwo ngĩũria, ndĩrenda gũkorwo ngĩũria kĩũria tondũ rĩu kĩrĩa ona mũno ndĩrenda kũria nĩ gĩkĩ: nĩ mũrĩ mwekora kana we nĩ ũrĩ wekora kũu ũhikĩte kana kũu ũhikanĩtie gũgabatarĩkana kana ũgathiĩ igongona kũu, kwĩna event rĩngĩ nĩ ũthoni, kwĩna mathiko, kwĩna sherehe ya aina fulani, no ũgathiĩ o ta mũndũ kawaida no ũgakora kidogo nĩ ũragĩrwo gĩtĩo, nĩ ũrarumwo kana nĩ ũracengenywo kana ona nĩ kũrario ndeto itarĩ njega cikwĩgiĩ. Nĩ ũrathiĩ kana ũgekora kĩũndũ-inĩ ta kĩu. Nĩ kĩũria ndoria, nĩ ũrĩ wathiĩ ũgekora kũrĩa ũhikanĩtie kana kũrĩa ũhikĩte kana ona kũrĩa ũciarĩtwo kwanyu mũciĩ. Yes, nĩ ũhikĩte gũkũ, nĩ ũciarĩtwo gũkũ, nĩ wathiĩ kũndũ kũu no andũ acio nĩ marakuonia matharaũ, matikũiyũkĩtie. Rĩngĩ wahetũkĩra handũ oro ũguo mwĩ family gathering kaigua ndeto ciaku ikĩaria, kana ũkona ciana ciaku igĩkwo matharaũ kana andũ aku magĩkwo matharaũ kana onawe mwenyewe ũgekwo matharaũ direct. Nĩ wakora kĩũndũ ta kĩu. Nĩ kĩrĩa mũno ndĩrenda twarie nĩ ũhoro wa ũrĩa waiguire. How did you feel? Nĩ ũrĩ wacoka kũndũ kũu rĩngĩ? Nĩ wakinyire ũkĩrira ũkiuga hey, rĩngĩ ngekora ndĩ kũndũ kũu, ngeka ũguo rĩngĩ? Nĩ ũrĩ wakora kĩũndũ, yani we nĩ ũrĩ wahinyĩrĩrio nĩ family members? Nĩ ũrĩ wona nĩ ũratharaũriwa nĩ family members? Nĩ akũ, nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao kana nĩ kũrĩa ũhikĩte kana nĩ kũrĩa ũhikanĩtie? Gwathiĩte atĩa? Ndeto nĩ ngwenda ũndarĩrie wega 1 A to Z, A to Z, ũnjĩra nĩ atĩa gwathire na ũkũhũra thimũ nĩ ithaa rĩrĩ rĩngĩ
tigia ndagika cigana ndagika 2 in fact no unyandikire ona no unyandikagire akohi ni ukuremwo kuhura thimu uri ngigikira unginyandikira kana atia Solomon Kimani wanyi na addition kana atia munene tiega hau getha twaraniri tumenye na niyo na ndenda unjire waiguire atia how did it feel no waiguire view kundu guku ni kwarema na ndugoka ringi na ndukenda uhoro ucio kana waiguire atia ndenda gukongeigua nigetha muno ngorwo ngeigua uria gwathire uria gwaikarire 0722 720 ndani ya Winston Studios.
Acha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni cheza. Huna bundles, huna smartphone, usiwori. Dial star 770 hash sahi. Na cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na uache system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza leo. Decide how much you want to win. Dial star 770 hash now. Usi stress. Cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Kwamukira ndau wothi mwene yaku taskiza tune. Hora star 811 star 345 hash. Eroroi, hai. Hii simu mimi imeanguka kwa nyumba ya ng'ombe hero. Acha mimi natafuta hii simu. Alafu nashika hii simu yako hero. Haja kidogo hero. Kidogo tu nashika hii simu yako. Hapana kata simu hero. Mimi nashika simu yako. Hey. Kwamukira ndau wothi mwene yaku taskiza tune. Hora star 811 star 345 hash. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mũrenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo bunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ. Tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjite yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Mapilot kwa Shabiki.com mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra makiri ma mbeca mobukia ndege nginyagia the highest multipliers. Kwa majina naitwa Irina Yuma. I'm from Kakamega. Nafanya kazi Convent Shikoti. Shabiki nilijifunza kupitia social media. Shabiki nilianza kucheza miezi 3 iliyopita. Nilisteka 100 bob, nikasukuma ndege hadi 2400, nikashinda 500,000. Hiyo pesa napanga kujiendeleza kimasomo na kuanzisha biashara kidogo yenye itani boost. Sijakuwa na win frequently na nikiwin nilikuwa na win kitu 600 hivyo. Hii ndio imekuwa big win kwangu.
Betting si ya wanaume pekee, jenda zote zinaweza bet. Inaweza kuwa bahati yako na unajishindia. Betting hufai kutumia pesa yako ya matumizi. Usiekelee kitu unatarajia kufanyia jambo kubwa ama muhimu. Download app ya shabiki.com wa Play Store, ubukie ndege yako iguru makiria na utuike muhotani wa kimajika kia besha. Yuthige kiti kia mutakinyiti meka 18. Ciuthi no gukwire meciria, thaka na wigiririki. Shabiki.com ni hitukine ga telefone BCLB license number PG 0001082. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitamba gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Arũme
Oh yes, ucio tumwetaga mundu gwitwa Njiro wa Waya. Rwimbo rwitagwo Thuti ya Mahiki. Rwimbo rwega muno muno ni njeru ni nyimbo iria ngwiraga brand new. Oh yes, na ni rwakenia muthuri murata wakwa muno muno mwitagwo Tom Kang'ethe. Yes, Tom Kang'ethe ni akena rajira mitambo-ini muno ya tuthikiriria ari kuria kundu gugwitwo Atlanta, Georgia. Ajire kuo muno na aragituigwa. Thank you muno Tom Kang'ethe, asante. Muthuri ugwitwo Chege wa Step ona kene akena rajire mitambo-ini ya tuigwa wega muno. Thank you very much ni undu wa gututhikiriria. Okigeithania kuria kundu gugwitwo Cocoa Beach kuria Florida. Salimiana sana, maundu magikome chonjo kabisa. Thank you very much. Turathie muno ona muthuri murata wakwa witagwo Peter Gashao. Mitambo-ini muno ajadi mugeithirie Masi, Jerry, mundu gwitwo Bobo, Gaga na Shiko, wote wasalimike sana. Na nijue ni makigeithe kana ndeto ni njega muno ukigeithika mundu gwitwo Peter Gashao rajira. Good, karibu sana. Hatiri undu ungi maundu ni mega. Ndenda ithaa riri twarie. Yes, na ithaa riri ndakwira ndenda twarie na tuhingũranĩre ngoro unjire atiriri. Weri wanathi igongona ria family ukaigua wi mutenge kana ukaigua wi munyarare kana utendetwo thiini wa family iyo, either ikorwo ni family yanyu, yes, kuria uciaritwo, kana ikorwo ni kuria uhikanitie kana kuria uhikite, ugithii ugikwo mathara ukiugua ai apana yandu aya ni manyarara na ndikenda nginya gucoka kundu guku ringi. Ringi wathire kuhetukira handu ugikora ndeto ciaku ikiaria o kuu family, kana ugiuka ukiranio kiundu ukiigua ai ningwika kiuga guku ndigakanyanga, kiuga guku ndikenda kugerera guku ringi, tondu andu aya ni manjariria uru, ni manjira uru, kana ni mauga uru. No nginya hangĩkorwo he kaũndũ gakurakaririe na family iyo, uthiĩte hihi uthoni kana ũgũthiĩte mathiko kana ũgũthiĩte sherehe oro yothe, wacoka wekwo mathara. What happened? Ni ndenda kũigua karũgano kau, tondũ kau nĩko gatũmaga ona ithuĩ tũkomĩrĩria na arĩa angĩ makomĩrĩria. Rĩngĩ ũgũthiĩte hau wĩna intention njega ũkerwo kĩũndũ, arĩa angĩ by the way ndanaigua nginya manaigĩrĩrwo kũiya. Ati murokire guku thani cirora anga kurathie ni thimu ndenda guthondeka haha nigetha riri twaranirie, ndenda twaranirie na inyue, ndenda twaranirie wega mukinjiraga ni atia gwathire, na nigetha maundu macio mothe mundaririe, tondu nie ni njui he kaundu wagereire. There must have been something iria wekirwo nginya thaa ici nduri wahona. Yes, no nginya hangĩkorwo he kaũndũ wekirwo karĩa nginya ndagĩka ĩno wikaraga ũguo kauga ai awana mimi hapana niĩ kũu ndigakanyanga, ona kũrĩ kwa mũtumia wakwa, ona kũrĩ kwa kũu ndikenda ũhoro wakuo rĩngĩ, rĩa mũico nĩ rĩu ndakanyanga. Yes, no nginya hangĩkorwo he kaũndũ wathire ũkĩrwo kaundu gatari kega, kana gũgĩthii ũguo ndeto ikiario kiigua ndũnakena. Sawa. So nĩ ndenda twaranirie ũmũthĩ, ndenda tũikare thĩ twarie, we ũndaririe na niĩ njigue, nigetha ndeto ĩkorwo ĩ sawa. Nĩ hega hau. Koguo ambĩrĩria na tondu thaa ici thimũ ndenda kũmĩthondeka oro rĩu rĩ, ndenda ũnjarĩrie harĩa ha SMS, ndenda wambe ũnyandĩkĩre SMS kamũira ngũka hingũrĩre thimũ nigetha riri njigue mwena waku ni atia gwathire. Unginyandikira haria ha 07 unginyandikira haria ha 22989 unyandikire tukarugano kau wega unjire ni atia kamũira hingũrĩire thimũ, tondu nĩ kũhingũka ĩno na ndĩ na thĩna ĩrahingũka oro rĩu, hanjĩra ni atia gwathire. Ndwĩte turera ndore kumaga thutha, wendo wa gũtukanirio rekio kinye mũico, maithori makĩgire kondingĩrĩra rĩngĩ, ng'ethere ngoro ĩno thayũ na niĩ ndĩ mũndũ.
gimo mundu nietware Kakega geke gaku getakora borifu Dokinya kinye mbure kiotano na mutino No ningeriganiro oro ringi ni gukwira Warega kuhe wendo nie ninguheo ni ungi Warega guthikiririo ni ungi Na warega kuhurira ngahurirwo ni ungi Gakuhe nguga turia gimo mundu nietware Irakuwa Mwangaza Insurance Maina Tubros Huyu sibembelezi Reu tirerera tene twathaithaga mundu Reu nĩyo nyende waigua ndũkwenda wĩtware Ingĩgwetha mũrata wakwa na njethe mbeca No ũgĩkorirwo nĩwe Ngai kana rĩera Warega kũhe wendo niĩ nĩngũheo nĩ ũngĩ Warega gũthikĩrĩrio nĩ ũngĩ Na warega kũhũrĩra ngahũrĩrwo nĩ ũngĩ Gakuhe nguga tũrĩa gimo mundu nietware Mwĩtĩa mũingĩ kore wa kirĩndi Kana waciarĩirwo nyũmba ngĩciarĩrwo riko Kawarerirwo na nyama ngĩrerwo na ihĩndĩ Mwĩnyerekio wa wendo waku rĩu ndikwenda Warega kũhe wendo niĩ nĩngũheo nĩ ũngĩ Warega gũthikĩrĩrio nĩ ũngĩ Na warega kũhũrĩra ngahũrĩrwo nĩ ũngĩ Gakuhe nguga tũrĩa gimo mundu nietware Sakata mso Salimia watu wa Gafu Dhahabu njega no ĩregeragio na mwaki No ngoro ĩno yakwa ndũkũmĩgeria mwaki-inĩ Wetagĩrĩra kũigua maitũ agĩthika mwana Kareke gĩkĩ wĩnake itangĩcaria kũngĩ Warega kũhe wendo niĩ nĩngũheo nĩ ũngĩ Warega gũthikĩrĩrio nĩ ũngĩ Na warega kũhũrĩra ngahũrĩrwo nĩ ũngĩ Gakuhe nguga tũrĩa gimo mundu nietware Asimwaneku Ajude ndege Indageria iproducer Njogu muno Yosio gakuhe Ndani ya Windstop Studios Wabateire maini Oikũrũke mĩkuru-inĩ Ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ Harĩa hothe wathiĩ No nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM Mũikari wa Nakuru Na icigĩrĩra ciayo Ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro Ceceni hakuhĩ nawe Karimu Datora goigũrĩire ngoro yakwa theri Ithe ndwarĩ mwega mumbĩki ũyũ wa kĩhũ Ithe ndwarĩ mwega mumbĩki ũyũ wa kĩhũ Na rĩkorwo tu maitho nĩ rithathi Ũguo niĩ ndĩrario kĩhana gĩcungi Ũguo niĩ
wakenire kĩrĩra no hatikĩrĩ ũndũ mũthenya wakwa wakinya riũa no rĩrĩratha mũthenya wakwa wakinya riũa no rĩrĩratha na rĩkorwo tu maitho nĩ irathi ũguo niĩ ndĩrario kĩhana gĩcungi ũguo niĩ ndĩrario kĩhana gĩcungi Muhesh Brown Githe ndware mwega wendaga mũthuri nĩndagĩgũtigĩire ĩkorĩo kwenda nake nĩndagĩgũtigĩire ĩkorĩo kwenda nake na rĩkorwo tu maitho nĩ rithathi ũguo niĩ ndĩrario kĩhana gĩcungi ũguo niĩ ndĩrario kĩhana gĩcungi Umuthi nĩ mĩtheko ndihoyaga wane ũru kana we ũkarĩra no menya thĩ nĩ ũgari nĩ garũrũkaga no menya thĩ nĩ ũgari nĩ garũrũkaga na rĩkorwo tu maitho nĩ rithathi ũguo niĩ ndĩrario kĩhana gĩcungi ũguo niĩ ndĩrario kĩhana gĩcungi Daru Wanda Electronics Embu ndio nyumbani Studio 56 Wakwero Matomax Yes, roro-inĩ tũ kairĩtu getagwo Ciruka Mũrang'a. Very nice. Rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo narĩ korwo tu by Ciruka Mũrang'a. Rũgĩtũkinyĩria wega rĩu thaa ici arĩ thaa 7:28 ndiramenya nĩkĩ thimũ yakwa ĩkĩrĩ na gathĩna but nĩ ndeta andũ a technical mandorere no in the meantime no ũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩrora ũkĩgeragia kũhũra no ũkorwo nĩ gũgĩtĩkĩra nĩgetha tũkĩrore tũmenye wega nĩkĩ tondũ twĩna ndere ti ndĩrenda twarie yes nĩ ndĩrenda tũtere tange kidogo twarangie na mũno na kĩrĩa ndĩrenda twarie nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa waiguire na ũrĩa wekirwo na ũrĩa gwaikarire na ũrĩa maũndũ mathire magĩikara ũkorwo no ũnjarĩrie nĩ ndĩ ngũigua wega tageriai 0722 200 720 ĩyo nĩyo namba ya studio 0722 200 720 ndikĩũĩ kana nĩkĩagĩrire kana ĩrenda atĩa Saitani ũmũthĩ ndarenda twaranĩrie ndiramenya rĩ atĩa aya anga nĩ kwagĩra ĩno na rekei tuone 0722 200 720 ngai tũigua hello Inoro hello yes ndakĩigua rĩu nĩ ĩraruta wĩra rĩu ũngĩigua ũguo rĩ ũgakĩmenya all the rest iko sawa sasa yes 0722 200 720 ndĩrenda twaranĩrie ndĩrenda ũndarĩrie na ũnjĩre wega atĩrĩrĩ he hĩndĩ ĩyo we wathire kwanyu ũgĩkwo matharau biũ bai kwanyu ndĩramaanisha atĩrĩrĩ no ũkorwo nĩ kũrĩa ũhikanĩtie na kũrĩa ũhikĩte kwa in-laws kana ona kwanyu mũciĩ kũrĩa ũciarĩirwo na ũgĩkwo matharau ũkĩigua ndeto ciaku ikĩario kana kaũndũ gakĩario hello Hello, Shahi. we mwega
Mwaga muno ne kio aturaie. Karibu sana Ngige witũ. Thimo esa rĩu. Karibu sana. Wĩra kaũndũ ũngĩongerera? Acha no kwĩra thimo rĩu nĩ njega. Nĩ hega mũnene. Haya. Ndienda rĩu kũigua rĩu tigai kũnjĩra ĩ sawa, nĩ ndaigua. Nĩ ndanyita rĩu ĩ sawa. Tarekei tũingĩre kaũndũ gaka tũraria ũhoro wako. Nĩ wathiĩte kwanyu, nĩ wekirwo matharau. Nĩ waiguire ciaku ikĩario, ona ndwendaga gũthiĩ magongona ma kwanyu. Hello. Hello Inoro. We mutirenda kwaria kana atia? Nĩ thimũ ĩratinĩka ĩ kana nĩ kwaria mũtarenda kwaria? 0722 200 720. Hello Inoro. Wĩ mwega? Jambo. Hello. Wĩ mwega? Ini atia kũrathiĩ na mbere andũ a Ngai? Nĩ hahĩtanire na ndiramenya. Thimũ nĩ ndĩrona ikĩingĩra, imwe nĩ tũraria nacio. Hello. Hello. Wĩ mwega? Ini atia kũrathiĩ na mbere? Kana nyambe ngĩtige kuoya kani atia hihi? Mwana wa mathabu ndĩreka na mũtwe o kidogo kĩragaria kũihũria. Hello. Jambo. Aya, 0722 200 720. Tũgũikara tũkĩgeragia rĩrĩa ĩkĩingĩra nĩ tũrĩoya tondũ rĩu rĩ tufanyaje wana? Tutenda nini, tufanye nini sisi? Aya, 0722 200 720. Nĩngweterera mũno njigue kana ĩraingĩra kana atia, njigue ka hihi no kwanyu kwĩna thĩna. Hello. Hello Inoro. Aya, sawa. Gwĩciria ona amwe nĩ kũrega mararega kwaria, mũndũ akahũra tu. Hena mũndũ ũretwo Martin Heri wa Kĩrengero aja tũthikĩrĩria arĩ kũrĩa Thubukia. Aja mũtumia wakwa akomire thibitarĩ wiki ĩmwe, thoni makĩnjĩra ndĩrenda kũmũraga nĩ mwana aheagwo. Ta imagine mũtumia waku akome thibitarĩ kiumia kĩmwe, thoni mauge ũrenda kũmũraga. Hello. Yes, we mwe? Jambo. Poa sana. Njĩtagwo Cohi wa Ithe Fethi. We wĩtagwo ũ? Tim Someri. Atĩ wĩtagwo ũ? Tim Someri County. Tim. Someri County. Aya, Tim, woni waku nĩ ũrĩkũ? Sasa bwana, so mimi nimeuza nyumbani hapo, maneno yangu ndio sawa. Unajua hata hatukusikii vizuri, sijui kwa nini. Kwani unaongea kama uko kwa shimo kidogo? Hapana. Hakunanyesha. Kunanyesha? Yeah. Ati kulienda aje? Mimi nimepitia maneno mingi sana, mimi siona tukiongea na wewe. Nimekutapwa, maneno yangu ikaongoa mbaya, mimi nikaambia Mungu akanisikia. Yeah. Wewe ushaifanywa madharau kwenyu? Mbaya sana, hata nikapima chakula. Ati ukafanya nini? Nikapima chakula. Hiyo sasa ni kufanya nini? Sisikii vizuri mimi. Kuongea ukweli sikusikii. Na kuambia sio hii. Nimefanya madharau. Nikalala hata njaa siku 3. Ukalala njaa siku 3? Nikasema. Na mimi nikasema Mungu ako na mimi. Kama hiyo siku 3 haijaipa. Ni kwenye ulizaliwa ama ni kwenye umeoana ama ni wapi? Pale nimezaliwa. Kwenye umezaliwa? Yeah. Kwa nini wanakufanya madharau? Ni nani mwenye anakufanya madharau exactly? Ni mama yako, brother yako ama ni nani? Auntie yangu. Unajua watanda siku hizi wamekuwa mshirani sana manyumbani. So ni nani? Ni mama yako? Auntie yako? Mlikuwa mnaulizana nini sasa? Unajua sisi wa mama sisi, unajua sisi wa mama. Okay. Na saa hii bado mnaongeaga ama bado madharau iko?
Ilibahatika. Hakuna mtu anaongea na mwingine, mtu anakanyanganga yake makufuru. Oh, saa hii hakuna mtu anaongea na mwingine? Hapana. Mliamua kunyamaziana? Okay, ni miaka ngapi sasa mmenyamaziana? Kama 3 hivi. Kama miaka 3? Na mtaendelea kunyamaziana hivyo ama mnafikiria namna gani? Kunyamaziana, una atasikia kwa vile mwingine hata ataongea. Okay. Yeah. Asante sana. Sawa. Thank you. Haya. Ucio ndiramuigua wega. Ndenda kwamba kurora thimu ino kana hii niyo ikiri na gathina kani atia. Tondu nie ndiramuigua. Simuski. Yekau. Kamuthamaki. Orege kuo. Kamuthamaki niende muye wara. Imasi uria wendagia venga twarie. Kwari sadiki gwa mumero wania. Ndathie kirabu ndamwona ngimwenda. Masi wendo waku ni ukundua kira. Ndakuona no nywe mweri tekulio. Aicia bendera witagwo wa muini. Ia ndikuno kamuti ukaringa. Masi no nyende kuona mami wanyu. Uria waciarire nyarari tawe. Wigananirie ciega kuma njwiri. Wajata irio cia mwana no kurunga. Masi wendo waku ni ukundua kiga. Ndakuona no nywe mweri tekulio. Aicia bendera witagwo wa muini. Ia ndikuno kamuti ukaringa. Waweru kamu Naikuru na Fahari Oasis Mombasa. Kila mtu chini. Pesa na simu kwa wapi? Chini. Lala chini. Kama udhamaki ni wewe. Imba hadi tuchoke. Wewa magegania kuigojeraga. Kinywa ngatigia kindu kwina rucio. Rimokajera ndirikane aciari. Kamuthamaki ni utumite njejie. Masi wendo waku ni ukundua kiga. Ndakuona no nywe mweri tekulio. Aicia bendera witagwo wa muini. Ia ndikuno kamuti ukaringa. Desiragie dia irabu ni maraya. Noyo kipuruvira asati uguo. Twina mwaka tukinditaga nawe. Na no ikinyite undu ndumaga nja. Masi wendo waku ni ukundua kiga. Ndakuona no nywe mweri tekulio. Aicia bendera witagwo wa muini. Ia ndikuno kamuti ukaringa. Genovia Elia Kive Bahari Abundance na Msaba Steve. Nyona gokienderia Jessica Turo. Gona tokumenderia wendo wakwa. Kumo muthindu gakunura cuba. Iguri kunuraga ngoro yakwa. Masi wendo waku ni ukundua kiga. Ndakuona no nywe mweri tekulio. Aicia bendera witagwo wa muini. Ia ndikuno kamuti ukaringa. Mugai wa Kabogo Wito Kabati. Wakwa thitima ndikare harĩngĩ. Ndĩmũrĩkagĩrwo nĩ ũthaka waku.
Kwĩroragira ngakua ngaciĩga Yuke bibi ukadua ngire wakwa Masio ya doa kuni okudua kiga Takuona no nywe mweli tekoleo Aisia bendera witawo wa mwini Bia dikuno kamote ukaringa Jogona wanyama kema Kabro Eideria Joji wa Matika na Marori Juja na Thika Karis Afro Studios Eka ukamudamaki Rajua wanonga iwoma Wabateire maini Oikuruka mikuruini Ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM Inoro Shesheni hakuhe nawe Hallelujah Elijah John Hallelujah Next Itiga kuga Baba ni wega Todo ni ojo Bere oriango Nenda sokia Gado bere yangu Yuga ni wega Tora goroa Nani edore Keso kagia gado Goro ikente Nani edore Keso kagia gado Goro ikente Newaire Maroa mavata Makonyonereria Jera ya igoro Ingerigo Nekugane wega Todo ne waduire Idaga tiahora Dongoragia Diage na oge Que será furi Dongoragia Diage na oge Que será
ndina umereru na okeje radona madina kurere mothe kiwitaga papa tondu niguo onire ni wega kireke kwaririe tondu niguo onire ni wega kireke kwaririe Kada itago Elijah John Roybaro wega mwena Royba very nice Roybaro itago ditiga kuga ni wega vava Roybaro getukinyiria wega riu thaici thainyanya etigetie ndagika o 11 ndona muthuri murata witagwo engineer Simon Muigai ari okuria kodogo gwitwo Minneapolis kuria Minnesota USA mitambo-ini muno rajira ni atuthikiriria good very nice na ni hega riu thimu ni da make sure ichonjo riu thimu ni darora thimu ni dona sawa sawa na no twaranirie riu ndihori atiri na ndenda ujaririe ujire by the way na ndukahithe ndenda experience iria wagereire what you went through kiundu kiria wagereire ni wekirwo mathara ukwanyu kuri either kuri ohikanitie kuri ohikite he handu wekirwo mathara no kiuga ni ndeto cia family teno ndikenda ringi. Hello. We mwega? Mwega muno. Karibu sana. Jitagwo Shohie. We witagwo u? Jitagwo Karaja. Karaja, karibu sana. No ambe uhorie karedio kau gaku kana ukeherere vio? Kuma Murang'a ni mbura. Ni karedio ngoiguaga, ni ngukaiguaga. Karaja ni wora. Karaja, hello Karaja. Ati urauga atia? Ndekirwo mathara ukuria ndaciare yoe. Niki gethire na mbere? Mundu umwe witu wamenyire ni agura tuirio twega ehe au tukiri ati tukiria ri akinyita gakima akigura nako haya kuria waciarirwo ehe na miaka makiria ma 40 no ngigua ruo ngoro tondu anjiri ni ndaithie nguinamite uru ati ndie nyina mukite no ni kuheterio mahiteiria riu gakirio uguo kigua tario na kanyiria nginya irio icio tu ni wagurite ngiona ndigie guciria ndina miaka mingaingi ningi ri akinyita akijari ndenda kuraga ndaugire nama ndi nyina akuire nyumba ati nigetha tumugae Bishoka gitengera na ngimuhe mbeca athii iyo yakira. Hello ati ugicoka ugika atia? Ndenda kumuraga ndina miaka makiria ma 40 ngimutumira mbeca ngimwira ni ndatigite nyina wao mwega Ruda mutumira mbeca athii na nduthi na ni turu ndina ngari nyambe muiye nyume kuria nyumite tabariri na ngari ndingikihota gukihio hari agithiage kuria guthii thibitari ni ngumutumira mbeca akimuthondekiragia gikinya ndagithie ni ndatirwo kire gikinya mucii nindi mundu ndirakora mutumina itu ndari handu no ria ndanoka ikara kuu nginya thaa 3 cia utuku niguo ndamurire ngimuria kana ni magithire thibitari akinjira ndanathie
nĩ aremereirwo gĩkĩmwĩra rĩu rĩ gĩke wega rĩ tondũ kĩnjĩrĩtwo kwenda agĩkue tũkĩmũgae rĩ ũnjokerie mbia ciakwa rĩngĩ hotie gũkinya kuo na ndakĩmũthondekeria akĩnjĩra ningĩ aga mbeca ndenda kũhota gũcokia ngĩkĩmwĩra rĩu erĩ tondũ ngũnjĩka matharau maitũ merĩ rĩ na rĩa gatatũ rĩ ũguo mbeca ciakwa ũkĩnjokerie niĩ tikũracia ndĩrakũracĩria nĩguo kĩgiĩ kũndacĩria hau nĩ ndaiguĩte ũũru mũnene aca warĩtio ũrĩa marakara mabataire nĩwona rĩu nginya tondũ ahũrĩte harĩa makĩria ma mĩaka ndĩna mĩaka ta mũgwanja mĩaka 40 kĩndũ ningĩ nĩwoka no weciria ndariganĩirwo nĩ kaũndũ kau no rĩu nona nĩ ũndũ wa kũtekera mũndũ atĩ tondũ no wanyu ũgacoka ũgakora no aragũcimba ũũru nĩ brother yaku nĩ sister yaku ĩni na rĩu nĩ mwaranagĩria rĩa mũico nĩtũrakĩranĩirie rĩa gatatũ twahĩtania ningĩ ndĩramwĩra nĩandutire cati agĩkĩra mũro wa nyina nĩgetha hũrwo mbica na ĩrĩa ĩthaka na niĩ ngĩkĩra ĩrĩa ĩtarĩ njega nĩ mũkũrũ kana nĩ mũnini gũgũkĩra no mũkũrũ okay rĩu rĩa mũico no ndakĩmwĩrire we arĩa othe ona makĩonagĩrwo rĩ we rĩ tũikarĩte thĩ we no wohekere kũringana na maũndũ marĩa wananjĩra na wananjĩka rĩ koguo we ngoro-inĩ yaku ndũngĩmũrekera niĩ ndĩramwĩrire rĩu nĩ ndĩramwĩrire nĩndekeire andũ othe no we tondũ ũtuaga ũrĩa ndaura ndũtiguo rĩ mau mothe ndakwĩra waigua ndũkanandekere na ũmenye thiĩ handũ ngathiĩ ngwĩtĩkie thengiũ mũno na pole sana haya thimũ onakorwo thimũ ĩyo kiuma na inegene at least nĩ ndakĩigua rũgano rwa mũthuri ũcio nĩ sister yake auga we kũmũrekera sister ĩyo yake nĩ hinya kũrekera sister ĩyo yake arauga is hard difficult no aremererwo nĩ kũrekera sister ĩyo yake akariga mũno hello Inoro Sahi ũhoro nĩ mwega biũ we ũhana atĩa Oima ndio na ũũ baba itu karibu sana Jane ũrĩ okuo ndĩkuo wega good na ngĩkwandĩkĩra kaũndũ mandwajokeirie niĩ Jane hĩndĩ ĩyo ĩrarĩ kuo na ndingĩmenya thimũ yakwa na ndiratinda nayo ndĩrarĩ handũ haceke kidogo okay no ahũrĩire nĩ ndahũrĩire tũkĩaga kũnyitana na no acokire akĩhũra wĩko nĩ kũraura harĩa ndaithĩte ndiamĩiguire ngĩandĩkaga message hwaĩ-inĩ ndingĩhota gũkondonire ti ndĩrakoragwo na thimũ hĩndĩ okay okay thaa ici wĩ mũgima nĩguo ndĩ thayũ ndirĩ na kaũndũ thank you ma na ndathire gĩcagi na ngĩcoka rĩu wandaigua irio nĩ meru okay rĩu tũingĩre ndereti-inĩ nje rĩu rĩ ndĩraigua ũrĩa oria na matharau marĩa niĩ ndonire mekirwo my mom kĩhinga ndagitũ kũndũ kĩahikanĩtie hĩndĩ ya mami nĩ athire mũndũ magĩthiĩ kũriboti ndũĩ ũhoro ũyũ wa ũhiki ũyũ ũtarĩ wa kĩrĩa wa mũtumia mũirĩtu kũgĩrwo kwao tũkorwo na ũritũ mũnene rĩu nĩguo mathire na mathiĩ nĩ magĩkuĩte ũkondo gae na tũitũĩ mũndũ ndakiumĩre mũciĩ moko matheri na rĩrĩa maumĩrire nĩ magĩthire na magĩkiuga ithuĩ nĩ ithuĩ aciari arĩa a mwanake ũrĩa ũrahikirie mũirĩtu wa gũkũ na ikiamũkĩrwo no na makĩrugĩrwo cai kũringana na mami ũrĩa agĩtũrire no marĩ rũgendo-inĩ magĩtigana nĩ thiĩ yega rĩ mami witũ nĩ acensire tondũ kĩondo kĩu auma nakĩo rĩ
ni asensire niki kirio no ritu wake kiroria mari nake tareke ndore kiondo giki haya arora aonire sukari oria makuruthiĩte naguo noguo marugĩrwo yani indo tũrĩa mathiĩte natuo noguo tuo mathire marugĩirwo na sikĩikio kĩondo yani mamito icoka nacio anoteire hau o iria megũthiĩte nacio nocio maneirwo imagine rĩu meaning nĩ ta ũthoni ũcio titorendekana no magĩcokire nacio we na mũirĩtu no agĩikarangire gwitũ na mamu agĩkorwo itende na gĩkeno agĩikara mũciĩ ũcio na amũhũthĩraga oro ta atahikĩte nĩ tondũ abatara gũthiĩ handũ amwĩtaga athiĩ agaikarie mũciĩ tondũ mũciĩ wao ndiũ kana baba ona ndiaborire by the way ndiũ kana baba maneneire kana matiarĩ tondũ mamu wao wakoragwo kuo na marĩ brother marĩ atatũ kwao brother ĩmwe nĩ yakuĩte ũguo brother nĩwe ũngĩ yarĩ muoyo ndiakoragwo mũciĩ rĩrĩa mũtumia ũcio athi kuona brother mũriũ ũcio wake-rĩ etaga mũirĩtu ũyũ hikĩte gwitũ athiĩ agaikarie mũciĩ rĩu nona hau tita hena kĩhoto yani aramũhũthĩra ta atarĩ mũhiku kaũndũ kau nĩ gathiaga kuo o kwa ihinda no mũirĩtu bado no endete gwitũ no finally no aumire okay thank you mũno Jane asante onyandĩkĩra rĩrĩ ka SMS tugakũnjĩra gĩthaa kĩrĩa ũngĩenda ngwarĩrie Jane hatirĩ thĩna nĩ ngakũhũrĩra asante ni sawa thank you very much thank you haya sawa no tũrathiĩ icio ĩyo nĩ thimũ ya kerĩ yakĩingĩra wega ngwĩciria rĩu raini nĩ yagĩrire ĩ sawa na iko chonjo na no tũgũgĩkorwo tũgĩthiĩ 0722200720 ndenda twambe tũrũgie ithatha inyanya nĩ yarĩkia kwĩhanda na tondũ nĩ ehanda-rĩ twambe tũhorere oro ũguo sawa tũrũgie ithaa ona twacokereria maũndũ makorwo me pole ndĩroria ũhoro wa experience ya rĩrĩa wathire ũgĩkwo ũru wanyita ũgĩkwo ũru ũgĩkwo matharaũ ũkĩigua ũndũ mũru yani kaũndũ kau gagĩtũma wigue ai kũndũ gũkũ anga ndigacoka kũndũ gũkũ anga ndigeka ũũ kũndũ gũkũ gũtigaikarwo yani ũkĩrakario nĩ kaũndũ kau ngwenda ndeto tũmĩarie sawa 0722200720 ndĩrenda twaranĩrie nawe nĩgetha onawe ũndarĩrie no nginya hangĩkorwo he kaũndũ kau kakũrakaririe kaũndũ wekirwo nĩ mũndũ kaũndũ karirio ndeto ciarirwo kũrĩa kwanyu ũhoro ũcio ũkĩaga gũkorwo ũgĩgũkenia sawa ndeto ĩyo nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩmĩaria ndaigua thimũ ta rĩu yoka wega harĩa ha 0722200720 Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni cheza. Huna bundles, huna smartphone, usiwori. Dial *770# sahi. Na cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na wache system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza leo. Decide how much you want to win. Dial *770# now. Usi stress. Cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK0000856. Kwamũkĩra ndau wothi mwene yaku ta skiza tune. Hũra *811*345#. Eroroi. Hai.
hii simu mimi imeanguka kwa nyumba ya ng'ombe hero. Acha mimi natafuta hii simu. Alafu nashika hii simu yako hero. Kwaja kidogo hero. Kidogo tu nashika hii simu yako. Hapana kata simu hero. Mimi nashika simu yako. Hey. Kwamukira ndau wothi mwene yaku taskiza tune hura star 811 star 345 hash. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Rucini gwathira tukoragwo na mwihoko ati ni ukumagara na wone nyoni njega. Ekore mwenda bururi wagire no nginya mumiurire no nginya andu matige kugutara. Tabarira ya kuhagaria tukurehagira maundu megi uthii wa na mbere. Koro bunge ni thiaga online o muthenya radio. Tunengerwa budget ya digital. Uteti utonga wa bururi agirathi icicio niciongereirwo $200 per kilo. Kumaanisha mundu na container mundu ari ari igoti ria $400 kuriha milioni 6. Urimi oro ndumwe na githomo. Hihi ni maundu mariku marahanika? Ni mathaa mana magukumenyithia uria kurathie na mbere. Ithaa ria mbere, ria keri, ria gatatu ni ria ndereti na ria kuinikiriria ria muthia tugithie mawira-ini maitu. Hado tinde guku no koya turaria ri. Niki gutuma ndigadi kamukujita yo jikare thia njute maoni makwa. Kenyitanira na ithwe Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambiririo o nginya gatano thiini wa tabarira ya kuhagaria thinashara nginya thaa 4 rucini. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kiayo ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto. Mapilot gwa Shabiki.com mathiete na mbere na kwihotanira makiri ma mbeca mobukia ndege nginyagia the highest multipliers. Kwa majina naitwa Irina Yuma. I'm from Kakamega. Nafanya kazi Convent Shikoti. Shabiki nilijifunza kupitia social media. Shabiki nilianza kucheza miezi 3 iliyopita. Nilisteka 100 bob, nikasukuma ndege hadi 2400, nikashinda 500,000. Hiyo pesa napanga kujiendeleza kimasomo na kuanzisha biashara kidogo yenye itani boost. Sijakuwa na win frequently na nikiwin nilikuwa na win kitu 600 hivyo. Hii ndio imekuwa big win kwangu. Betting si ya wanaume pekee, jenda zote zinaweza bet. Inaweza kuwa bahati yako na unajishindia. Betting hufai kutumia pesa yako kwa matumizi. Usikele kitu unatarajia kufanyia jambo kubwa ama muhimu. Download app ya Shabiki.com wa Play Store ubukie ndege yaku iguru makiria na utuike muhotani wa kimajika kia besha. Yuthige kiti kia mutakinyitie miaka 18 ciuthi ni gukwire meciria thaka na wigiririki. Shabiki.com ni hitukine ga telefone BCLB license number PG 0001082. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira ogwikinyira o ati ona ihukanio cioka itinge woinainia.
Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Yes, so tumwetaga Grace Mwai marĩtwa maitũ na very nice. Rwĩmbo rũu nĩ rwega biũ atĩ tũroragwo gatwĩta wonderful. Tũroragwo ũguo gatwĩta victorious.
ugatwita hotani ugatwita ndwega kiri rwimbo rwega muno rũu rwatũkinyĩria wega rĩu thaa ici arĩ thaa 8 ndagĩka 19 no 13 na no tũragĩthiĩ wega reke nyambe ngũhe ndeto njega ciĩgiĩ Citizen Duka. Rĩu Citizen Duka nĩ ĩkũreheire indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia kwĩhokeka na ũrenderio gwa thogora mũbacĩrĩre wa kũrora mũhuko waku. Ũrabatara gwĩtia indo kĩrĩa wabatara kũgerera WhatsApp number ĩno ya 0710 487 korwo ũkĩreherwo nginya hau harĩa ũrĩ. Yes, nĩ kũrĩa gwa Citizen Duka. Turauga Citizen Duka is your home of discounts. Yes, no wĩtie indo wĩ kũrĩa guothe ũrĩ kũgerera 0710 487 no kwandĩka kĩrĩa ũrabatara harĩ WhatsApp number ĩyo 0710 487 487. Oh yes, na hatiri ati ũndũngĩ nĩ ngũkwĩrĩte na ndagũtarĩria wega ũhihinye star 770 hash star 770 hash wĩingĩre thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo AI system ya cheza ĩgũthathaũrĩre ona ĩgũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩigĩrĩra gũkũ nĩ ũgũkorana na QuickBet na ĩno ũragĩthiĩ harĩa gagũteithĩrĩria kũigĩrĩra ngucanio cia narua iria ũrakorwo ũkĩona mbeca ciaku o narua no wĩigĩrĩre no ĩgũcagũrĩre kũrĩa gwa SingleBet na gũkũ nĩwe ũgagĩtuĩka mũhotani oro hĩndĩ ĩyo na MultiBet ĩno nĩ ya ngucanio nyingĩ no ĩramba ĩgakũria ũrenda kũigĩrĩra cigana na ĩgakorwo ĩgĩkũria ũrenda kũhotana cigana ũgagĩkorwo ũkĩheo kamweke ga gũgĩkorwo ũkĩthathaũrĩrwo ngucanio nyingĩ no ũguo ũgakorwo maũndũ maku nĩ magĩikara wega rĩu tiga kũgeci rĩngĩ hinya star 770 hash oro rĩu ũkorwo wĩ thĩinĩ wa AI system ya cheza turauga ĩno ndĩgagĩthakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ciothe no igũkuĩre meciria koguo ũgĩe na wĩigĩrĩrĩki na cheza nĩ kĩrĩnjĩtĩkĩria na ĩgakĩheo marũa nĩ BCLB marũa ma BK 0000856 koguo thiĩ kũrĩa hinya star 770 hash nenda kuoya thimũ yaku rĩu na kuoya thimũ yaku nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ yathiĩte ũgĩkwo matharau gwathire atĩ ũgĩkwo matharau gwakinyire atĩ ũgĩkwo matharau nĩkĩ gĩathire na mbere nĩkĩ gwathire ũgĩkwo nĩ either family yaku kũrĩa ũciarĩirwo kana kũrĩa ũhikanĩtie kana kũrĩa ũhikĩte. Hello Inoro. Hello Inoro. Kwerwo atĩa wewe mwega? Ndi mwega muno. Karibu sana. Ni njĩtagwo Cohi, wewe wĩtagwo atĩa? Ni njĩtagwo Jerry. Jerry, karibu sana. Asante sana. Ndiroria atĩrĩrĩ. Wanekwo matharau? Moru muno. Nĩ acio hihi magwĩkire ũguo? Ũrĩa wajĩkire matharau nĩ my sister ũrĩa mũkũrũ. Kũrĩa mũciaranĩirwo nake? Ũrĩa tũciaranĩirwo nake. Nĩkĩ muoranie? Ndathire gwake mũirĩtu wakwa form 4. Rĩu ndathiĩ ngĩona mbeca iria ndarĩ nacio ciaiganĩte ndĩhe nyũmba na ndĩmagũrĩre tũirio. Na rĩu haha form 4 nĩ ndĩrendwo ndĩhe mbeca ici cia kĩgeranio. Rĩu ngĩona ndahutia mbeca cia kĩgeranio mwana ũyũ nĩakwaga kũrĩkia cukuru. Rĩu ngĩthiĩ ngĩkĩmwĩra ndagĩthiĩ gwake gũkĩhoya mbembe no nĩagethete mbembe nyingĩ mũno. Rĩu niĩ ngĩona reke thiĩ gwake hoe mbembe angĩhe ona irebe rĩmwe rĩ mbeca ici cia irio rĩ nĩ ngũkĩrĩha nacio thukuru. Rĩu rĩrĩa ndathire ngĩmũhoya rĩ anjũririe atĩrĩrĩ kaina ndathiĩte kwĩ mũthenya wa Friday hwaĩ-inĩ ndoima harĩa ndathũkũmaga anjĩrire ũkorwo ndũĩ gũcaria mũthuri wĩ mbeca rĩ gũkũ gwakwa ti kũrĩ ũkaga kũgĩra indo. Ngĩmwĩra niĩ ona ndirĩ ndoka rĩngĩ kũhoya ngwĩhoyaga nĩ tondũ nĩmetĩrĩtwo matware mbeca mandĩ atirĩ no iria ndĩ nacio rĩ na ngĩmuonia 3,000 akĩnjĩra rĩu rĩ macio nĩ mathĩna maku na ndwagĩrĩirwo gũtũrehera na twandakinyĩte kuo tukũ rĩ rĩu niĩ harĩa ndaikarĩte metha-inĩ niĩ ngĩmaka ngĩkira o hau rĩu
muthuri wake agĩũka kĩndũ thaa 5 kumbe hĩndĩ athire kũmũhingũrĩra gate amũheire ũhoro wakwa na kĩrĩa ngũkoya muthuri wake okire angũthagũthĩte haha mũtwe akĩnjĩra we okorwo ndũĩ gũcaria arũme arĩa me mbeca rĩ gũkũ gwakwa ti kũrĩ ũkakoya atĩ nĩ mbembe ũkũiyĩrĩte ngĩmwĩra nĩ sorry ndigũkĩũĩ no ngũkĩhoyaga nĩgetha mwana ndakae kwaga cukuru karĩ nĩ njiarĩte harĩa ndaikarĩte ndiũkĩrĩirie na ndiaigĩrĩire magũrũ nginya gĩtĩ igũrũ ndaikarire ũguo njikaire thĩ nginya gũgĩkĩa na ndiarumire onakĩ rũcinĩ gwakĩa rĩ mũthuri akĩharĩria agĩthiĩ na ngĩra my sister niĩ nani reke ndĩharĩrie inyume ngĩthamba tũmaitho hau nja ngĩmwĩra niĩ ndathiĩ akĩnjĩra reke ngũkinyia nja ngũkinyie bara ũnyumagaria rĩ wakinya ngĩti-inĩ akĩnjĩra atĩrĩ reke ngũhe ona okorwo no kimbo igĩrĩ mũtigakue ngĩra Ngai tondũ we nĩ woheanaga indo ciothe ona mbembe icio cioka ndikuoya nĩ agĩũkire nacio anyitĩte na karatathi ka ngirini rĩu ngĩkwĩra ũguo nĩ ndĩrakona ũrĩa anyitĩte nyumagarie twĩkinya bara twakinya bara rĩ niĩ ngari nĩ yokire ngĩmwĩra mbembe icio ũrahe rĩ tigana nacio ĩ Ngai nĩ kũmenya ũrĩa nguona nima rĩrĩa ndaingĩrire ngari ndarĩrire ngĩrĩra ndiamenyire ngari yarĩhirwo nũ rĩu ũrĩa twariganĩtie nake akĩnjũria atĩrĩ nĩkĩ kairĩtu warĩra ũũ ngĩkĩmũhe rũgano akĩruta 500 akĩnjĩra thiĩ ũgũre kĩrĩa ũkũgũra kĩa ũmũthĩ rũciũ rĩ Ngai nĩ agoka niĩ rĩrĩa ndaimire ngari rĩ ndaikaraga thĩrũ hĩndĩ ĩyo rĩrĩa ndaimire ngari rĩrĩa Ngai ndũkanareke hoe mũndũ kĩndũ nĩmo ũmũthĩ nginyie mũico tondũ indo ciothe nĩ ciaku niĩ ndagĩthire ũguo ona nginya mũciĩ ndarathimĩtwo nĩ Ngai na irathimo nyingĩ mũno tondũ twacemania na mũtumia anyina ũmwe na mũtumia wa my brother ũrĩa wĩ thutha wakwa akĩnjũria kũikara gũkũ ngĩmwĩra akĩnjĩra niĩ na thĩna ũrĩa ndĩnaguo rĩ ma nĩ ciana ndĩratĩra wĩra nĩ ũndũ wa mwana ndirĩ na wa gũtigĩra ndirĩ na mũirĩtu ngĩmwĩra niĩ ndĩrĩ na mũirĩtu no marehe na maikare ũgoka ũkamoya hwainĩ ĩka mũtumia ũcio gũgĩkinya hwainĩ gwakwa kwarĩ fridge na nyama na mũcere kila kitu tondũ ciana ciake itiarĩaga nĩ ũndũ atiga marugĩra rĩ mũthuri wake nĩ oriuma we oimaga mbere ya mũthuri wake mũthuri atigwo na ciana ndahota kũmahe rĩu rĩ ciana ciake ciarereirwo gwakwa Ngai agĩcoka akĩndathima no na niĩ my sister kuma hĩndĩ ĩyo twĩna mĩaka 20 na gũkinya nĩ mĩkĩndũ mĩaka 26 niĩ tũtirĩ twaranĩria niĩ tũtirĩ twaranĩria no ti nĩ kũmũmena rora thutha ũcio niĩ no ndacokire kũmũteithia no kwaranĩria ũtĩ ũguo tũikare thĩ twaranĩrie rĩ nderire Ngai andeithie tondũ rĩrĩa niĩ ndarĩ na mbeca mbere yake nagĩte mbeca mbere yake ndamũteithirie mũno cukuru niĩ cukuru ndandropire mbere yani mbere yakwa no niĩ ndiathire na mbere na mathomo nĩ mathĩna marĩa marĩho no nĩ ndamanyitĩrĩire we na my brother magĩthoma rĩrĩa niĩ no nĩ waguo ndaimire cukuru tene nona noguo ndahikire tene Ngai akenjuge atĩrĩrĩ family nĩ kũrĩ andũ ti mũno matakoragwo na ũngai thĩinĩ wao matingĩgũteithia no mũciaranĩirwo tondũ my sister nginya ũmũthĩ ũyũ one America nĩ ũndũ wakwa na ndangĩhũrĩra nginya thimũ America nĩ ũndũ wakwa ndakorire akĩingata mũirĩtu wake athiĩ akahike ngĩririkana ũrĩa niĩ ndahikire ndĩ mũnini niĩ ngĩmwĩra mwana ũyũ reke thiĩ nake ngĩthiĩ ngĩgatwara college agĩthoma o hau karĩ college-inĩ ũguo Ngai akĩmũteithia harĩa athire ngĩmũtwara wĩra
akiona mundu magithii Amerika nake my sister ithe nake ndagithii Amerika mwari akigia mwana no ni ariganirwo ni nie na niĩ ngĩkiuga atĩrĩrĩ Ngai nĩ arĩ maũndũ maingĩ mũthuri ũcio njĩra ndirĩ mũthuri wĩ mbeca rĩ mũthuri wakwa nĩ Ngai nĩaheire nginya akĩhe indo nyingĩ kũgerera moko-inĩ makwa ngĩruta wĩra na ngĩgĩa indo nyingĩ o ũrĩa Ngai endaga ngĩe na ngĩgĩa gwakwa ciana ciakwa igĩikara wega ti maithe macio mangĩahotire kũmũiga kana nĩkĩ tondũ wamenya mũndũ akĩhika rĩngĩ wĩna thĩna ona mũndũ ũrĩa wakũhikia kũhikagia akona wĩna thĩna agagũte aigua tayora ya madam Mushi. Thank you very much. Aya thank you mũno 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 nĩ ũndũ wa gũtwarithia we nĩkĩ wekirwo kĩrakara nĩkĩ gĩathire na mbere nĩkĩ wekirwo nĩ family ũkĩrakara nĩkĩ gĩakũrakaririe nĩkĩ gĩatũmire urakare no gitiga ukigwa guku ndigathie guku na kungigetwo ki kana tungikerwo ati guku ndikenda horo wa niki giathire na mbere 0722 200 720 0722 200 720 gitereire muno ndenda kuigwa thimu yo yako nigetha undaririe unjire gwathire atia ni nini ilifika mathire magigwika matharau mariku ni matharau mariku macio wekirwo kigwa ai guku na tondu gwi gwitu guku na tondu uhikite guku na tondu uhikanite guku tiko Kamoko ndiendete kwaria ciakwa kamoko ndiendete kwaria ciakwa no kaba iria njarie gukira iria ngire mogeria gutheka ndi murume mogeria gutheka ndi murume na mwathaka na nie ndi murumie kwende ndaikaraga paipuraini 2013 kanyomba gasingo na kioro kiarinja ungenire otherio gatheshanja ungenire otherio gatheshanja Derokokero kongi mandashi takinyago kwanda korire muthigu ngemakata metha na thimu ikiingira mutenja oi ena nyomba ndere kendo oi akuire kira kendo oi kwe mteta geferi oi neke kioru na gasheri oi ena nyomba ndere kendo oi akuire kira kendo oi kwe mteta geferi oi neke kioru na gasheri Nendaikarangire kwa morata Kethei dongetha mirambana na bado ogasingo Ende ongetha mande singo Taumete mogithinde mangango Keigua ninge komande ngaragu Ngethitha twaru Keagira ngiuga njeterere Oguo niguo ndahuririo ni gatoro Tokaga gukerio kwina ndogo Waru ihete nginya igatuika makara andu maiyuire nja Metereire mwiri umionja Oi, iye na gutukanirwo Oi, na kurigwo ni kindeka Oi, toima chando maigire mbu Oi, ndeciragia ndi stage Oi,
niĩ na gũtukanĩrwo na kũrigwo nĩ kĩndeka ndaima jando moigire ngu ndeciragia ndĩ stage Ucio tumwitaga David Kamoko rwimbo rwitagwo karugano kama rwimbo rwega muno rwatukinyiria ri wega thaa 8 na ndagika 28 thaa 8 ndagika ni 28 reke njiguage ndumiriri ciaku reke njiguage hena mundu ranjira ni Manu wa Kitale nilienda ndanakiandika ni ndu ya baba mkwe wangu nikawa nimesimama mahali sikutaka kuonana na wakwe wangu, nikasikia ati we si uachane na huyo kijana ama tumweke kitu, na niko na mtoto peke yetu na ni huko Mount Elgon na kuna gari usiku. Okay, tarekenya beririe ni Manu wa Kitale. Nilienda ndikio kane ya baba yangu, ndio kane era harusi kane ndo ya baba mkwe wangu, nikawa nimesimama mahali sikutaka kuonana na wakwe wangu, nikasikia ati we si uachane na huyo kijana ama tumweke kitu, na niko na mtoto peke yetu na ni Mount Elgon hakuna gari usiku. Hapo na hapo ilibidi niitishe nduthi kutoka nyumbani maili 7 nikatembea na mtoto mpaka mahali inaitwa Gitwaba kidogo, nikapigiwa ati hakuna nduthi. We ilibidi nitoe jacket yangu nikafunika mtoto vizuri, nikatafuta kibanda na ni saa 5 usiku nikalala hapo mpaka saa 10 ndio gari ikafika, nikaenda na mtoto. We wacha tu ucio dinamenya etagwo Manu wa Kitale wajira ugu haya tareke jigue yaku 0722 200 720 niki wekirwo ni amaririe ndeto ciaku njuru niki giathire na mbere 0722 200 720 niki wekirwo. Hello, we mwega? Karibu sana. Niĩ njĩtagwo Cohi wa Ithe Fethi. Niĩ njĩtagwo Jerry. Jerry, karibu sana. Thank you. Rĩu harĩ mweri 2 mweri wa 3. Mũthuri wakwa akĩnyua njohi mũno. Akĩnyua nginya mbeca iria taigĩte cia mwana cia thukuru. Rĩu okire mũrĩ thaa 9 ĩtigĩti ndagĩka 15. Okire thaa 9 ĩtigĩti ndagĩka 15 cia rũcinĩ. Ndageri kũmwarĩria akĩaga kũnjigua. Ĩna niĩ ngĩrakara ngĩhorera thikũ 2 gwakinya mweri 5 ngĩthama ngĩmweherera. Kuma hau mweri 6 magĩũka na kazini yake. Tukiaria na tukĩiguithania. Tukiaria na tukĩiguithania. No ndiacokire nyũmba gwake, ndaikarire o gwakwa nake akĩtuĩka arĩũkaga gũkoma gwakwa. Aya, okaga gwaku rĩu? Rĩu ũmũthĩ rũcinĩ-rĩ, ndarĩkia mawĩra makwa-rĩ, wathiĩ Macakaya. Atĩ wathiĩ Macakaya? Kuma hau ndoka thinacara.
akora ndarĩ arauma kĩrabu tondũ ndigire nĩ kĩathiĩ. Ndathiĩ na kũu kambĩ na ndaingĩra kĩrabu kĩu auma. Amũkora kũu no kũnyua aranyua akĩinaga. Twarangia nake. Ndacoka niĩ ndainũka tondũ ndĩkĩmwĩrire tũinũke arega. Acoka gũka thaa 4:30 cia ũtukũ. Anjĩtie kabi cia gwake ndamwĩra ndirĩ na ciarehe tũbunjũ tũnini. Acoka uma athiĩ niĩ kuma kũmũbuata-rĩ. Ndakora ena kabi akĩhingĩra nyũmba mena mũhiki rĩu ũrĩa mekũinaga nake. Na ndinamwarĩria ndoririo mũhiki ũguo nĩguo wona wega wĩke nĩ sawa niĩ nĩndariganĩra. Niĩ ndatiga reke njiganĩre tondũ ona ti ithe wa ciana ciakwa tuoyanĩire gũkũ igũrũ. Ndiekindie na ndatua matua ndirĩ hĩndĩ ngenda ũhoro wake. Koguo mũtirĩ mwana mwĩnake? Aca nĩ hĩndĩ tũrarĩ in the process no ndirakoretwo ndahĩa. Aya niĩ ngũkwĩra o wĩyũmĩrĩrie tondũ rĩu hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ ndona hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ. We ngwĩciria mũtũrĩre wake nĩ agĩtuĩte ũrĩa arenda gũikara. Rĩu no tũkiugire hatirĩ ũndũ ũngĩ twĩhoke. Thank you very much. Twakena nĩ kwaria nawe. Ndakena. Asante sana. Aya cirio cio no mũndũ wakĩona eyarie na onakorwo nĩkĩ ndingĩrenga thimũ teo tondũ mũndũ ũcio ndũkĩũĩ nĩ marĩkũ aragerera, koguo reke eyarie handũ heke ũũ nĩguo. Aya tũtigĩtie ndagĩka nini mũno tondũ ithaa rĩrĩa rĩngĩ tũĩ na Reverend Grace. Ithaa rĩrĩa rĩngĩ tũĩ na Reverend Grace, koguo ũngĩaga gũkorwo ũkĩnjarĩria na njigue nĩ twaranĩria thaa ici-rĩ tũgũkorwo twĩna thĩna, onakorwo thimũ ĩna thĩna tũkũgeria ovio nĩgetha maũndũ mothe magĩkorwo me sawa. Hello. Wĩ mwega? Hello. Wĩ mwega? Jambo. Mingi sana. Tahoria redio yaku pio. Uhorie redio yo yaku pio. Sawa. No amehoria? Ndemuhoria pio. Yes, good. Wĩtagwo atĩa? Gĩtagwo Kamau. Kamau, karibu. Karibu sana gũkũ kwa Inoro. Gĩtagwo Kamau we. Togũ ndagĩthikĩra kĩbindi kaigana nĩ mĩtaratara-inĩ o ĩyo. Ndũkĩnjĩre nĩ mĩtaratara-inĩ ĩrĩkũ ĩyo? Mĩtaratara rĩrĩ kũgereka handũ ũkagereka ũgacoka ningĩ ũkona harĩa wagereka gũtwarithia wega ũkona nĩ hathũkana. Ndũraumũkania Kamau nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩyo wĩ hau? Rĩrĩ nĩ mwamba mwakosana. Mwakosana-rĩ. Mwakosana nao Kamau? Mwakosana nao? Na mũtumia. Aca tũtiraria ũhoro wa gũkosana na mũtumia Kamau. Tũtiraria ũhoro wa gũkosana na mũtumia. Ndiũ kana nĩ ũramenya nĩkĩ tũrarĩrĩria ũmũthĩ? Tũrarĩrĩria mahĩtia. Marĩkũ? Nĩ wanekwo. Nĩ bamĩrĩ ya ũkarakara. Nĩ bamĩrĩ? Nĩ bamĩrĩ ya mũtumia kana kwanyu mũciĩ? Nĩguo. Tũtiraria ma mũtumia. Kana ũkwendaga gũtwĩra ma mũtumia? Ndĩ mũnake rĩu ndĩranyita mahĩtia marĩa wanekwo ũkarakara. Aca tũraria ũhoro wa rĩrĩ. Ũndũ wanekwo matharaũ kwa mũtumia kwanyu mũciĩ. Ithuo kũu rĩu kaimana makiumaga kũ matarimaga handũ ũgũthiĩ ũkahĩtĩrio ũkarakara. Rĩu maku maumire? Maimire kũrakara kuma na kũu. Warakarĩtio nũ? Ndarakarire nĩ kuma mwena ũcio wao. Ta tũtarĩrie gwathiĩte atĩa?
Undi gwakwa twarakarania nĩ agĩthiĩ na agĩthiĩ nĩ katio makinya ngathi oro kuo wakĩaria na agacoka thutha gũikaranga rĩ o ũndũ ũyũ ningĩ ũgathiĩ na mbere wathiĩ na mbere rĩ ndagũcoka kwao gũthikwo bahati mbaya na bahati nzuri rĩ ndakwenda tũthiĩ tũikare kwa nyina na ithe akwenda tũthiĩ kwa mũrũ wa nyina rĩu tuĩka tũgũthiĩ kwa mũrũ wa nyina rĩ tondũ ndagĩtuĩte athuri aigana ũna gũkũ kuma gwitũ gĩcagi nĩ atũthiĩ tũgakĩmenya nĩ atĩ mahĩtia marĩkũ ngĩkaga nĩ twakinya kũrĩa kwao twagĩtwarwo kwĩ mũrũ wa nyina rĩ harĩa athuri atwĩno makiuga tũtingĩcirĩra kwa mwana ithe kwa ithe kwĩho wagĩtuĩka tũtigũcira kwa mwana ithe kwĩho rĩ nake arĩa mũrũ wa nyina na ithe rĩ makiuga matingĩũka kwa mwana wa ithe kwĩho rĩu nĩwona na tũkwambĩte kwaria na tũkorire gũkũ maugĩte kwa mwanake tũtwambire kũmahe ũhoro no rĩu kĩrĩa mũgũthiaga atĩ no mũneane kanyamũ-inĩ makiuga matingĩoya kĩndũ kĩa ithe wao tondũ akĩrĩ ho koguo no nginya tuema gũtũthiĩ gwĩ ithe wao kuga atĩ tuema gũtũthiĩ gwĩ ithe wao noka tũngĩhota kuma hana twambire kwagayara gwa ithe twathiĩ kwa mwana rĩu naigua ithe mũnini rĩ akiuga kũrĩa kwa mwana ndagũtonya no atonyire gwa ithe na ithe mũnini nĩaregire no kwĩna athuri angĩ mekũ rĩu naguo twambindwo tũcarie athuri atũikaire nao gũkũ thĩ rĩ ũmwe wao erute athĩatheire ithe mũnini nĩgetha athiĩ arĩrie mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ nĩgetha twĩtĩkĩrwo tũtonye gwĩ ithe ũyũ mũmũciari wa mũirĩtu nĩwona twathiĩ nĩ ndanyita rĩu twathiĩ ũyũ nĩ agĩthire agĩthaithana tũgĩtuĩka tũgwĩka atĩa tũthiĩ gwa ithe tũgĩthiĩ gwa ithe twathiĩ gwa ithe rĩ kĩrĩa twakĩaragia tũkĩaria ithe na ithe akiuga nĩhorera na ndarĩ na thĩna no nĩekinywo atĩ nĩagarĩirwo ngero tũgĩkĩaria ũcio ũgĩthira tũkĩrĩkia maũndũ marĩkũ macio no thutha wa gũikaranga ũndũ wa gwĩcoka ta wa gwĩcoka thutha wa gũikaranga ithe nĩahurũkire ithe kũhurũka rĩ ningĩ kĩũndũ gĩkĩ no kĩambĩrĩria twabanga nĩacoka kwao twabanga ndabanga na athuri nĩtũthiĩ kũmũgĩra ndahũra thimũ ngamwĩra atĩ ĩhĩ nĩtũgoka rĩu aya nĩmũragĩũka no gũthiĩ mũthenya ũyũ ũngĩ twatwara kwa mũrũ wa nyina handũ tũtwagwa ithe nyũmba ya ithe rĩ agĩtwara kwa mũrũ wa nyina twatwara kwa mũrũ wa nyina rĩ twatwa nĩ kwaria rĩ ĩhĩ ithe akaiga ndagũka kũu tũtwarwo gwake handũ tũtwarwo gwa ithe rĩ tũtwakwa gwa ithe mũnini handũ ha gwa ithe na gwa ithe nyũmba ĩho no handũ tũtwarwo kwa ithe twatwarwo gwa ithe mũnini nĩguo ithe mũnini atwĩrire atĩrĩrĩ haha rĩ niĩ hĩndĩ mũtangĩhota kwaria na inyuĩ tigangĩtirie athuri moke nĩ atũci mũkĩaria mũrenda na mũtikende mũmenyekane nĩ muma gwakwa tondũ mamenyekane nĩ muma gwakwa no ngũrĩo mbũri koguo rĩ niĩ mũthiĩ mũkirĩte niĩ namba yanyu nĩ ngũheana thimũ nĩtwo tũkĩkĩmwana hatikĩna thĩna tũgũgĩtiga namba nĩ ũgũtuĩra rĩu kũinũka gwitũ rĩ gwitũ nĩ Mũrang'a kũinũka gwitũ twaheirwo namba ĩyo twaheirwo atĩ nĩyo tũrĩ tũkũhũra na tuotee tũhũrĩre
twahaira foundation ya wako mugi tari ako ni mwenda guka foundation wa mwire tuo wanyu mwena wanyu mwadie na wito mwadie na keri woke mweri mugwata woke mweri 14 woke mweri Februari nigo dori ya tondu dunia mahora yodi makipaka makajira ga iki yo tudi mweri sigana tudi mweri ya tudi mweri ke mweri ate kari gotini kari godi kuga no na mwiri tu no ale ni ko ka ma de siagi to yo godi kala wale ni kumira siagi ene gemani hawe da pa kolemo allo ni da kuigwa gemani hawe da pa kolemo ha da pa no madi kwa mwiri wodi ko je mwiri wale ni ko madi kiri ni kira ko ko miti okay daigua ni de keriwa na benka about more than good year no me na ko na guo yana ikidia kwenyina yuka ko tawja nemi ma kera ti ma we yuka ko ikidia kwenyina ina ne di mahura kari ti papa nyo muiraga no ne so kagia na nika kimera kwa ni digo muiza ni mamu choke no wani no twakwa ndo haya get to ni na ke to le to mulele ya le gide ni na mwa bi mare ni gwa na matana yi ni ka kimura ni hani mamu le no wani wa mweka ekeka kwa no twakwa mamu le no wani apa ni tagiari tani ta gadia ko no ko go David na Messi. Okay. Allo? Ni ndakuigwa reke tukinyie hau we. Tondu rugano ruu rwaku ndaigwa ta rwi ruraihu kidogo. Tondu ni ndenda kuoya thimu ya mundu ungi umwe kana eri. Taria ko ta ona na be odeithia ogedeje ke Messi. Okay. Aya, sawa. Tukugeria ovio. Tukiona ni ate yatigaria dakika 15 da kenda macho yalikuona moyo ukakuchagua mdomo ukasema na kupenda mwambie umepona alokutesa moyo kusumbua maumivu yamekwenda ni nipepese wapi mikipofu kwako sioni penzi limetaradadi napepewa harufu ya marashi nkitachi shingoni uvae baibui kanga viatu vya kuchuchumia kangaru kisima tuitanga we upanifukizia pambe tu ukizungushia shanga inashuka inapanda chini juu nishatafuna karanga asa chumba ndo kiwanda watoto tu Number one, you're my number one. Number one, you're my only one. Number one, you're my number one. Number one, you're my only one. Hausukumi damu moyo, unasukuma upendo wangu. Niko mahaba ni mambo sawa sawa. Penzi nalimung'unya kibogoyo, nimepata saizi yangu. Yani nalioga sokunawa na filimbi nitapuliza, kuita ndege waje. Raha zimefululiza, kwako natokaje? Hadi bububu umepitiliza, tuko kwa bibi paje. Taratibu naniliza baba, tulivuruga baranga, chimeneza kunengua kwa ngwaru. Nikienda ikitanda, shuka za maua ya maru, kisha tukonge
kujizibua na valu nifunge upande kanga kakujuma we kwaru kwa kwaru. Oh baby you're mine, Number one, you're my one, you're my number one. one and only. Number one, you're my only one. Baby more, Number one, baby more, you're my number one. Number one, you're my only one. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni cheza cheza. Huna bundles, huna smartphone, usiwori. Dial star 770 hash sahi. Na cheza cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na uache system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza cheza leo. Decide how much you want to win. Dial star 770 hash now. Usi stress. Cheza cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. kwamukira nda wothi mwene ya kutasikiza tune hura star 8 Wanja asali mtoto wa Kiambu ndani ya Winston Studios. Natire na nyota ya wendo kana thoriga ya weru ĩrĩa ĩriragĩria maĩ na rĩnyue nyoto mĩthire ĩrĩa ĩriragĩria maĩ na rĩnyue nyoto mĩthire kĩgana akwa maheaga wendo erutĩire no tiguca macambithio gatigwo na thutia wendo no tiguca macambithio gatigwo na mĩto ya wendo. Yetawa scrap na kidori Baborio karate Hivya maina tubus Daraja ikiruta kotoyo aheage wendonga una akanjiorera ngaigania akanginya gasombere kawendo akanjiorera ngaigania akanginya gasombere kawendo yegana wakwa aheaga wendo erutĩire notigo samasamithio gatigo na thutia wendo notigo samasamithio gatigo na mĩto ya wendo. Johnny wa Fontless no renderia ndothimo ithia mofama
ndienda gaitherũ nake yegena wakwa oreaga wendo erutĩire no tigũcama camithio na tigona thuthia wendo no tigũcama camithio na tigona mĩtoya wendo gũcama samani endisamithagio aigane wendo nĩ wanja njũĩ nĩ wendo gũcama samani endisamithagio aigane wendo asari njũĩ nĩ wendo Suzi wakatabia nĩ ũraiguaga Watakunywa sukari Kenya ngagoyo Naigane wendo asali njũĩ nĩ wendo Yegwa kende irosama wakiona ngagoyo Naigane wendo nĩ wanja njũĩ nĩ wendo Shiwa One Tech Computers Olio goja Area roundabout Endelia do computer ndio kairetu Oreo Winston Geidia producer Jabu Muno Etagwo Wanja Sali na tondu thaa ndona nacio nĩ ikinyire ndona tarĩ thaa kenda yatigaria o ndagĩka ithathatũ tũgũkinyia thimũ o hau ikuoya ona ĩngĩ ona ĩmwe ngĩcokereria ngũka na Reverend Grace wa kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyahururu nĩguo gũkorwo agĩtũnengereria kiugo mũthenya wa ũmũthĩ koguo wikare o handũ harĩkũ wikare oro hau sawa sawa ndĩrenda wikare oro hau no ũnjarĩrie kũrĩa gwa 22989 ũngĩnjarĩria hau ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ ũhoro mwega na ndeto nĩ ũgũkorwo wĩ ndeto njega 22989 thaa kenda yatigaria ndagĩka ithano
ndware kiria sonoke ugweterera na gwetereire ikoine ndire na evebuko mewe moingi waire kanero abane joe ndiriganire ugweterera na gwetereire ikoine ndire na evebuko mewe moingi waire kanero abane joe ndiriganire. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni cheza cheza. Huna bundles, huna smartphone, usiwori. Dial star 770 hash sahi. Na cheza cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na uache system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza cheza leo. Decide how much you want to win. Dial star 770 hash now. Usi stress. Cheza cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Kwamukira ndau wothi mwene yaku taskiza tune. Hura star 811 star 345 hash. Eroroi, hai. Hii simu mimi imeanguka kwa nyumba ya ng'ombe Ero. Acha mimi natafuta hii simu. Alafu nashika hii simu yako Ero. Ngoja kidogo Ero. Kidogo tu nashika hii simu yako. Hapana kata simu Ero. Mimi nashika simu yako. Hey. Kwamukira ndau wothi mwene yaku taskiza tune. Hura star 811 star 345 hash. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ. Tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjite yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinashara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake.
ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Mapilot kwa shabiki.com mathiete na mbere na kwihotanira makiri ma mbeca mobukia ndege nginyagia the highest multipliers. Kwa majina naitwa Irina Yuma. I'm from Kakamega. Nafanya kazi Convent Shikoti. Shabiki nilijifunza kupitia social media. Shabiki nilianza kucheza miezi 3 iliyopita. Nilisteka 100 bob, nikasukuma ndege hadi 2400, nikashinda 500,000. Hiyo pesa napanga kujiendeleza kimasomo na kuanzisha biashara kidogo yenye itani boost. Sijakuwa na win frequently, na nikiwin nilikuwa na win kitu 600 hivyo. Hii ndio imekuwa big win kwangu. Betting si ya wanaume pekee, jenda zote zinaweza bet. Inaweza kuwa bahati yako na unajishindia. Betting hufai kutumia pesa yako kwa matumizi. Usiekele kitu unatarajia kufanyia jambo kubwa ama muhimu. Download app ya shabiki.com wa Play Store, ubukie ndege yako iguru makiria na utuike muhotani wa kimajika kia besha. Yuthige kietikia ndo matakinyiti miaka 18. Ciuthini gukuire meciria, thaka na wigiririki. Shabiki.com ni hitukie nega telefoni BCLB license number PG0001082. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete nathi. Ni umeri ya mitambiro ikagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩa rĩrĩa mahiũ heirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Yes, rwĩmbo nĩ rwa mwanake wĩtagwo Psalmist Kevin. Rwĩtagwo nĩkĩ kĩritũ, nĩ ngũgũthakĩra rwĩmbo rũrũ wona twarĩkania na Reverend Grace, nĩ tondũ twĩ nake. Reverend Mwathani agocwo. Bwana asifiwe sana. Ũrĩ o kuo? Ndio kuo thayu na tũgagĩkena. Na nĩngagĩcokia ngatho. We nĩwaumire mathiko? Ĩĩ niĩ ndaumire mathiko, rĩu ndikĩrĩ Nyairobi ĩno rĩu. Thengiũ ũcio nĩ wa Mwathani Jesũ wahurũkie ũhoro. Nĩguo nĩma. Karibu sana. Ũrĩ o kũrĩa Nyahururu? Ndio huko Nyahururu. Na no mũrahunjia Jehova? No tũrahunjia Jesũ, tũkũhunjia nginya acoke. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Tondũ twakĩgĩire kĩrĩko nake. Nĩguo. Karibu sana, ngũnyite ũgeni. Na ndenda wambe ũgeithie mũthikĩrĩria, wona warĩkia kũgeithia mũthikĩrĩria tũhoithie nĩgetha tũkĩingĩra kiugo-inĩ gitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ so yitũ. Karibu sana. Nĩngwenda kũnyita mũthikĩrĩria wakwa wothe ũrathikĩrĩria ihinda rĩrĩ ũgeni kiugo-inĩ kĩa Mwathani. Nĩguo. Na ngĩgeithia mũthikĩrĩria wothe, nyambĩrĩrie na mũthuri ũgwĩtwo Ikua harĩa Tandarĩ Ng'arua. Na nyina Njambi aranjĩre mĩtambo-inĩ. Yes. Na mũhunjia wĩtagwo Reverend Gold aranjĩre mĩtambo-inĩ. Nĩguo. Na mũthuri mũrata wakwa wĩ kũrĩa Thĩkaretwo Mwaura. Njoke nyite baba witũ mũnjiari haha Magumu Hakari wĩtagwo Mũnyora. Okay. Ũgeni na ngĩkĩmere tũigwo mĩtambo-inĩ nĩgetha twaranĩrie kiugo kĩa Mwathani. Nĩguo nĩma. Na nĩnjũĩ Ngai nĩegũtũrathima. Reke tũhoe nĩ tondũ wa kiugo kĩa Mwathani. Nĩguo. Na nĩnjũĩ Ngai nĩegũtwĩka wega. Nĩguo. Mwathani rũciinĩ rũrũ rw'ũmũthĩ twĩna ngatho nyingĩ mũno na gĩtĩo kĩnene nĩ tondũ waku. Tũgĩcũthĩrĩria Ngai
na tukiona maundu maria we utwikirie nigetha tuoneke waru wa bara yuma nene muno mwiro-ini ucio wa nduma tukwirigitwo watuhotanira mwathani watucokeria migumu ya muoyo wetikira rucini ruru rwa muthi Ngai tuoneke kuu turatambura ni hinya na ni guoko gwaku kwahuthika na tondu wa uguo mwathani waturehe muthenya uyu wina gitumi na ni tugucokia ngatho ni tondu wa kiugo kiria uhariirie Ngai gutwarithia na tondu ni na cohi mwathani turi arungu rwa maguru maku na nigetha we muthamaki wa thayu uthamakagira meciria maitu uthamakigira ngoro citu witikire gututhamakira rucini ruru uthamakire muthikiriria wothe wa Inoro rucini urathikiriria kiugo giaku twaririe ta ciana ciaku tutare ta ciana ciaku Ngai twi haha twetereire kumenya Ngai uria urenda na ithui na ni tondu we ni Ithe wa muoyo na we ni we gikeno kia ngoro citu thiini wa ritwa riaku itheru na ria Mũrungu Jesu ni twahoya. Amen, amen, amen. Amen. Yes, karibu sana. Thank you so much. Twarie kiugo kia mwathani na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima tondũ nĩ agĩtũhe rũcinĩ rwega nĩguo na nĩ ngwenda cohi ũhumbũrĩrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 52 Isaia 52 tũthome mũhari wa mbere nginya wa gatatũ na nĩgetha tũigua mũtu tũrenda kwaria ũhoro wa how to obtain your personal deliverance na ĩkũnĩ kuga atĩa nĩ ũhoro wa kwĩtũrĩria kana kwĩgwatĩra gũkũrwo gwaku we mwenyewe. Twambĩrĩrie ya mbere nginya mũhari wa mbere nginya ithatũ. Ĩkauga atĩrĩ Isaia 52 ĩkauga atĩrĩrĩ hindũka ũkĩre we Zayuni wĩkĩre hinya wĩhumbe nguo ciaku iria thaka we Jerusalemu itũra rĩrĩa rĩamũre nĩgũkorwo gwata rĩu gũtigacoka gũtonya gwata rĩu gũtigacoka gũtonya thĩinĩ waku mũndũ ũtarĩ mũruu kana ũrĩa wĩ thaahu wĩribaribe ume rũkũngũ-inĩ arahũka wikarĩre thĩ we Jerusalemu wĩohore mĩhĩndo ĩkume ngingo we mwarĩ wa Zayuni o we ũtũire wĩ muohe. Ithatũ ĩkauga atĩrĩrĩ nĩgũkorwo Jehova ekuga ũũ mwendirio oro ũguo mũtarĩ kĩndũ mũrutĩirwo na mũgacoka gũkũrwo o ũguo mũtekũrutĩrwo mbia. Mũgacoka gũkũrwo cokera ithatũ. Ithatũ ĩkauga atĩrĩrĩ nĩgũkorwo Jehova ekuga ũũ mwendirio oro ũguo mũtarĩ kĩndũ mũrutĩirwo na mũgacoka o gũkũrwo oro ũguo mũtekũrutĩrwo mbia. Thengi so itũ nĩ gũtũthomera wega Ngai arokũrathima. Amen. Rĩu ndĩrenda twarĩrie mũthikĩrĩria rũciũ rũrũ rwa mũthĩ mũthikĩrĩria ũcio ũrathikĩrĩria nĩguo na tũmwarĩrie ũhoro wa kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia na Isaia ĩkĩaria kiugo gĩkĩ kana mũnabii wa Ngai ũgwĩtwo Isaia akĩaria nĩ kĩndũ gĩtagwo mwĩhoko aheaga andũ a Juda arĩa makoretwo matahĩtwo me Babuloni na arĩa makoretwo na mathĩna na moritũ mũingĩ na makona nginya Ngai tariganĩirwo nĩo na makona ihinda rĩao rĩa gũtirikwo Ngai ta mabandoni Ngai tariganĩirwo ta mateire nĩguo. Ũguo kiugo gĩkĩ gĩkĩaria nĩ ta rwĩmbo kana nĩ mwĩhoko kũraheanwo kũrĩ Isiraeli na nĩ ngwenda twarie ũhoro wa maũndũ maya mana. Wona twarie ũhoro wa maũndũ mana tũcoke twarie mũndũ kuonekaga kũ na tũcoke twarie ũhoro wa kuohorwo nĩ kĩĩ kana meaning ya kuohorwo nĩguo na twakĩremwo gũkĩrĩkia Swahili tũtigakĩrĩkia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkarĩkia Jumatatũ ĩyo ĩngĩ nĩguo Ngai nĩ egũtũhe ihinda. Rĩu mũthikĩrĩria wakwa he maũndũ mana Bibilia yaria ũhoro wamo na twathoma verse 1 yauga arahũka so yauga hindũka
na githungu ni kuga rise up ukira arahuka niguo linduka no ndungi wa keri yauga uhoro wa wilibarite rukungu undu ungi wa gatatu yauga weherie minyororo iyo y'ingingo no undu ungi wa kana yauga ati witikire wewe muohore tondu Ngai ni agukinyiriirie kuohorwo gwaku so rĩrĩa twaragia ũhoro wa mũndũ muohe mũndũ ũyũ muohe Bibilia ĩkĩaria ĩrabatara anjĩrĩrie kũhũthĩra wĩtĩkio tondũ rĩrĩa twaragia ũhoro wa kuohwo nĩ mũndũ ũtarĩ ũkombo-inĩ no araigua arĩ ũkombo-inĩ mũndũ wagereire rũgendo rwarĩ rũritũ acikĩraga bara kuona andũ othe mamũthũire tondũ wa gĩconoko hihi tondũ wa kĩmene kana nĩ kũrĩhĩtia wahĩtirio ũkona biũ rĩu we ũtũraga wĩ ngombo wĩ mwĩhia na wonaga mũndũ wothe ũkona ihĩhia rĩu rĩaku kana ihĩtia rĩu wahĩtirie tarĩ aringĩrio tarĩoneka hau rĩu ũtũraga wĩ ngombo yondũ ũgĩakene nake nyarara akĩyagĩra bata ũngĩ tondũ ũrĩa hiana ambĩrĩria biacara igathiĩ karema mũndũ ũcio nĩ nyararire kuonaga andũ othe mamwe na rĩtwa failure kana kũhotwo kana kũremwo na maũndũ nĩ maingĩ tũgeragĩra cori witũ no rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩria mũthikĩrĩria ũhoro wa kiugo gĩkĩ kĩna mwĩhoko mũnene na kiugo gĩkĩ gĩkinyĩrĩra mũthikĩrĩria ũcio ũrona ta atiganĩirwo ucio ũrona tarĩ mũhote ucio wĩihũrĩte kĩeha ucio ũraigua nĩ mũhinyĩrĩrie mũno nĩguo na nĩgetha ndĩmwĩre Bibilia yatwĩra atĩ wendirio ũtarutĩirwo kĩndũ tondũ wendirio wĩ ngombo no Bibilia ĩkoiga atĩ ũgakũrwo ũtarutĩirwo mbeca Bibilia ĩkĩaria ciugo ici mũhari ũcio twathoma wetatũ ĩraria ũhoro wa tha cia Ngai ũrĩa itũkinyagĩrĩra ũguo tũhu na Isiraeli naragĩria ũhoro wa tha ici cia Ngai ũrĩa ikĩmaruguta hĩndĩ ĩngĩ na ũrĩa ikĩmaruta ũkombo-inĩ ũcio marona ta matiganĩirio ta mamenekire ta mekĩrirwo rũri rũhanaine na thĩinĩ na nĩkĩo Bibilia yauga ũhoro wa kwarahũka kwĩribariba kweheria mĩnyororo y'ngingo na gwĩtĩkĩra wĩmuohore na so hivi tũngĩenda mũthikĩrĩria na ciugo ici mũno atĩ wĩra wa gũtũkũra nĩ wa Kristo Jesu no wĩra wa gũkĩra we nĩ waku ũguo we ũrerwo Mwathani aroiga nĩ akuohorete nĩguo akorwo wĩ ngombo nĩ ũretĩkĩra gũtuĩka ngombo akorwo wĩna thĩna we nĩ ũretĩkĩra gũikara thĩna-inĩ na nĩkĩo Isiraeli maragĩrio makerwo rĩu ĩtĩkĩrai tondũ nĩ mũkinyĩrĩirio gũkũrwo rĩu ĩtĩkĩrai kuoya ikinya nĩgetha mũkenerere na nĩgetha mwĩkenerere kĩrathimo kĩa Ngai mwene kũmũkũra na so iria tũkwaria ũhoro wa kuohorwo gĩkĩ nĩ kĩrathimo kĩrĩa Ngai atũheaga na kĩrathimo kĩrĩa Ngai atũheaga atũkũra atweheragĩria mĩnyororo ĩno ya thĩna no nĩ rĩrĩa mũndũ etĩkĩra kwarahũka uge thiĩ gwĩtwo kĩnene rĩngĩ ngakũhunjĩria ngĩkwĩra mũndũ mũthingu agwa maita mũgwanja agĩũkagĩra uge niĩ nĩ njũkĩrĩte na nĩ mekũmenya nĩ njarahũkĩte ume rũkũngũ-inĩ rũu wathinĩkanirio thĩinĩ waruo kweherie mĩnyororo ĩyo ĩngingo yaku ya gũgũtuaga ngombo na uge we nĩwe wohorirwo na tondũ we nĩwe wohorirwo ndĩrenda kwarĩria mũthikĩria ndĩmwe rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku rĩa kwarahũka na wĩtĩkĩre atĩ wĩ muohore uma hema-inĩ ĩyo ya kwĩnyarara na kwĩmena aĩra ndini ĩyo ya gũtiganĩrio rĩu wehere tondũ Ngai nĩ agũkinyĩrĩirie ũkũũri tondũ Ngai nĩ agũkinyĩrĩirie kuohorwo na Bibilia ũndũ wa mbere kĩaria ũhoro wa gũkũũrwo tũngĩthoma kiugo kĩa Mwathani thĩinĩ wa ibuku rĩa Galatia 5 na mũhari wa 1 no gũkiuga tondũ wa ihinda tũtigũthoma Bibilia ĩrauga atĩ Kristo nĩ atuohorire nĩguo tũgĩe na wĩyathi
na tondu nä twagä na wä yathi å guo tå batiä kwä handa wega na tå menye tå tirä na hinya kana tå tirä icoki-inä rä ngä wokorwo ndå rä na gä icoki rä ngä rä a gå kuoga rä u akorwo wä icoki-inä rä a thä na nä we wendaga cogi tondå Bibilia ĩrauga Kristo atuhorire tũgĩe na wĩyathi na tũbatiĩ kwĩhanda wega nĩguo Bibilia ĩroiga tũtegwĩtigĩra tondũ nĩ tuohoretwo icoki ũguo eheria icoki rĩu wĩohete tondũ Mwathani nĩ akwĩheranĩirie na icoki na rĩrĩa twaragia ũhoro wa kuohorwo cohi Bibilia yugaga atĩ nĩ kũnengerwo tũnengeragwo wathani wothe wa kĩroho rĩu mũthikĩrĩria arĩa mandĩkaga tondũ nĩnjũĩ nĩ manjũragia mũno nĩ mandĩki ũndũ ũyũ atĩ kuohorwo nĩ kũnengererio ũhoti wothe wa kĩroho na kiugo kĩa Mwathani kĩaragia ciugo ici thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 10:19 atĩ nĩ tũnengeretwo ũhoti wa kũrangĩrĩria nyũka na tũng'aurũ na gũtoria hinya wothe wa thũ na gũtirĩ kĩndũ gĩgatwĩka ũru tondũ nĩ tũnengereirio ũhoti cohi ũguo ithuĩ tũtirĩ andũ a kũnyariirwo nĩ caitani no ũhoti tũnengereirio cohi witũ nĩ rĩrĩa caitani atwĩra kũrĩ andũ marĩagwo nĩ mũtwe hanini ũkaigua uga na ng'ania njĩrĩirio ũguo agĩkua hĩndĩ ĩyo kera caitani niĩ ndigũkua no nĩ ngũtũũra muoyo nĩgetha ndahake mawĩko ma Jehova ũkera caitani niĩ ndirakua nĩ ndĩrarĩo nĩ mũtwe no ndigũkua tondũ thaburi ya Daudi ĩranjĩra nĩ ngũtũũra muoyo ndahage mawĩko ma Jehova rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa ũthamaki ũcio tũnengeretwo kana ũhoti ũyũ nĩ kuga cohi witũ ũthamaki kana ũhoti ũcio tũnengereirio nĩ ũhoti wa rĩrĩa waigua kana mwana waku arĩ mbero rĩrĩa mwana waku eka ũru ũkamwarĩria ũkamwĩra Bibilia ĩroiga mwana ũrĩa mũndũ aciarĩte arĩ mũnini nĩ ũta moko-inĩ ma njamba ma mũndũ njamba na tondũ nĩ ta mũguĩ nĩ tuota we nĩ ndĩragũikia nĩ ũrathoma ũrĩkie yunivasĩtĩ nĩ ũgatuĩka mũndũ mũnene bũrũri-inĩ ũcio nĩguo ũhoti ũrĩa tũnengereirio cohi witũ na ithuĩ tũtirĩ andũ a kũhinyĩrĩrio nĩ caitani na mĩrimũ ona iroto ingĩ ithiũrũrũkaga ũtukũ ũkarota ũkĩgwa irima hihi ithuĩ nĩ tũnengereirio ũhoti wa gũkũma caitani na kũmwĩra nĩ twarĩhĩirwo thirĩ twĩna kĩhoto gĩa gũkoma na kuona tũhũ ũndũ ũcio ũngĩ kũrĩa tuohoragwo cohi witũ nĩ meciria tondũ wahota gũkora mũndũ mabiũ nĩ ohorirwo no roho meciria-inĩ make atũrage ngombo atũrage kĩmene ũguo tugire atũrage nyararĩte ndamenyaga we nĩakinyĩrĩirio kuohorwo kinya gũtũra matua gwake nĩ kũremaga ũgakorerera ndakinyanagĩria merirĩria ma ngoro yake tondũ meciria-inĩ make gũtirĩ thayũ nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo kuohwo akonithio ga kerĩ 10 mũhari wa 4 nginya 5 yaragia ũhoro wa mataraita marĩa tũrĩ namo na ĩkathiĩ kauga ti ma gũkũ thĩ no nĩ marĩa mena hinya wa Ngai wa kũmomora ciĩgitĩro ciothe cirĩ hinya ũguo nĩ tũnengeretwo ũhoti wa kũmomora na tondũ twĩna ũhoti ũcio wa kũmomora thĩinĩ wa meciria maitũ ithuĩ twĩna wĩyathi wa kugaga nĩ tũrakinyanĩra kana wa kũrota kĩroto kuga nĩ gwaka nyũmba Ngai nĩ kũhotithia kũmĩaka na nĩ ngamĩtũũra nĩ ngũhingũra biacara na nĩ ngũtherema ũkeheria roho wa thĩna meciria-inĩ na weheria roho wa thĩna meciria-inĩ maku kũu nĩkuo gwĩtagwo kuohorwo kũndũ kũngĩ tuohoragwo cohi witũ nĩ physical freedom kuohorwo kwa kũroneka na njĩra ĩmwe twathiĩ for example ya kũhona Bibilia ĩrauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 33
muhari wa 23 kinya 24 ati gutire mundu ukaiguika thiini wanyu murwaru tondu nituhetwo kuohorwo riu guthikiriria we wonaga warwarire hanini ukona ugikua nukona mbĩrĩra yaku wĩ mũtumia ũkona ũgĩtiga ciana ciaku wĩ mũthuri ũkona ũgĩtiga bamĩrĩ ndoka gũkwĩra nĩtuohoretwo na tondũ nĩtuohorwo nĩtũnengeretwo kũhona kuma rĩu rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Bibilia yugire nĩtwarahũke twĩribaribe rũkũngũ tweherie mĩnyororo ĩ ngingo na twĩtĩkĩre kuohorwo gwitũ maũndũ macio mana mũthikĩrĩria ndĩrenda makũrutĩre wĩra rũcinĩ rũrũ na wona makũrutĩra wĩra rĩu tumũra kanua gaku uge ndĩmuohore na ganjĩrĩrie kuga niĩ nĩndĩrahona nĩndĩratũra muoyo eheria wĩna freedom ya mũtũrĩre waku na wohorirwo nginya mwĩrĩ waku na ndĩna mũini wa rũbaki na akiuga atĩ tũtirĩ na igai rĩa ũkombo rĩngĩ tondũ nĩtuohorirwo nĩ Kristo ithuĩ tũtirĩ ngombo cia mĩrimũ ithuĩ tũtirĩ ngombo cia mathĩna eheria thĩna ũcio ũragũthĩnia wa kũrwara anjĩrĩria gũtangatha kuma mũthĩ nĩtwohorirwo ndĩ mũhonu na kũndũ kũngĩ cohi witũ tuohoragwo nĩ kũheo tũheagwo ũhoti wa mbeca ũgakora atĩrĩ wĩna kĩndũ gĩaku mũhuko na Korintho wa kerĩ 8 na mũhari wa 9 Bibilia ĩrathiĩ koiga atĩ Jesũ witũ arĩ mũtongu no agĩtĩkĩra gũtuĩka mũthĩni nĩgetha ithuĩ tũtonge nĩ tondũ wa ũhoti wake ũhoti ũcio Kristo atũnengerire we agĩtĩkĩra arĩ mũtongu ena ũthamaki na riri matũ-inĩ agĩũkĩrĩria gĩtĩ kĩa ũnene atũbataire ithuĩ Bibilia ĩkauga agĩtuĩka mũthĩni nĩgetha kĩrĩa tũtarĩ nakĩo tũnengerwo tiũĩ nĩ kĩĩ kĩu kĩratanga mũthikĩrĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na ithuĩ nĩtũnengeretwo ũhoti wa gũthondeka mbeca ithuĩ nĩtũnengeretwo ũhoti ũyũ tondũ Kristo atuĩkire mũthĩni ithuĩ tũtonge tũthiĩ kĩrĩa tũtarĩ kĩĩrĩgĩrĩro tũkĩgĩa nakĩo rĩrĩa tũtarĩ na mwĩhoko agĩtũcenjanĩria tũkĩgĩa naguo na rĩrĩa twaragia ũhoro wa gũtonga cohi witũ baba nĩ wetu hanini kwĩ mũndũ wĩciragia atĩ gũtonga nĩ kũgĩa ngari ĩrathiĩ bara na nyũmba cia ngoroba na ng'ũndũ cia mĩgũnda rĩrĩa twaragia ũhoro wa rĩrĩa Kristo atũtongirie ũgakorera maturĩ na mbeca bengi no mwana waku e cukuru ti mũingate ndũrĩ na mbeca ũngĩthiĩ kũrigitĩrwo akaunti-inĩ no ciana ciaku itinararĩra ciana ciaku itiranjĩnjaga nĩ ũrahota na mabataro maku marĩa magũthigicĩirie na Bibilia ĩkauga mũndũ kwĩyamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩrĩa kĩnini Ngai amũhete cohi witũ ũcio nĩguo ũtonga mũiganu no ũtonga ũcio nĩ kuga wĩkũihũrwo nĩ Kristo wĩkũgĩa na Kristo thĩinĩ waku akũhotithagia kuga wĩ mũtongu na ũgathiaga gĩthũri kĩ mbere ũkiugaga niĩ ndirĩ mũthĩni tondũ ndinahoya irio ranji niĩ ndirĩ mũthĩni tondũ ciana ciakwa ititarũkĩirwo niĩ ndirĩ mũthĩni tondũ ndirĩ thibitarĩ ngomete ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro rũcinĩ rũrũ tondũ ciana ciakwa kũrĩ iria ikuaga irio igĩthiĩ cukuru nĩ ciakua ndiciria irio nĩ mona gĩa kũrĩa ndirathomithĩrie cukuru cia mbeca marathiaga pamburĩki rũcinĩ no niĩ ndĩ mũtongu tondũ nĩ ciathiĩ rũcinĩ itinaingatwo na tondũ itinaingatwo cohi witũ ũcio nĩguo ũtonga ũrĩa Kristo Jesũ aratwĩra ũhoro waguo na tiga gũkĩona wĩ mũthĩni onaga wĩ mũtongu na tondũ Ngai nĩakũhete mamũraka ma mbeca kana ũhoti wa mbeca
na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy 8:8 atĩ Ngai witũ nĩwe ũtũheaga meciria ma gũthondeka ũtonga nĩguo arahũka na kĩu kĩnini wĩna kĩo thiĩ ũkĩhũthĩre thiĩra Mwathani akũnengere meciria ma kuonjorithia kĩu kĩnini nĩguo gĩa gũtũũria mũtũũrĩre-inĩ we wĩ mũtongu nĩguo na andũ arĩa itonga magĩtũrugaga ndĩ ũmwe tondũ Kristo nĩ anduire gĩtonga nĩguo Nzoi witũ kĩnjĩtĩkĩrie twarie ũhoro wa gũkũũrwo nĩ kĩ na rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa gũkũũrwo na twaga kũrĩkia nĩ tũgathiĩ na mbere ndagĩka ici nini cia tigarĩrĩra nĩ maũndũ maingĩ nĩ maũndũ ta matandatũ no tũkĩarie maũndũ merĩ kana matatũ nĩguo na ũndũ wa mbere ũhoro kana meaning ya kuuga gũkũũrwo nĩ kuma nĩ kũnengerwo ũhoti wa kũrutwo ũkombo-inĩ kũnengerwo ũhoti wa kũrutwo ũkombo-inĩ kũnengerwo ũhoti wa kũrutwo ũkombo-inĩ nĩguo na Roma 8:15 ĩkoiga atĩrĩ Zoe witũ na tũtigũthoma atĩ ithuĩ tũtiaheirwo roho ũrĩa twaheirwo ti roho wa guoya ti roho wa ũkombo wa gũtũtũũria na guoya no nĩ roho wa gũtũtua ciana roho wa gũtũtua ciana ciake cia kwĩrererwo ithuĩ twatuirwo ciana ciake cia kwĩrererwo yani nĩ twegairwo nĩ Kristo nĩ kũrĩ na maguta twaitĩrĩirio na maguta marĩa twaheirwo nĩ maguta ma gũtuga ũkombo wa mĩthemba yothe na gũtuga ũkombo tondũ nĩ kũrĩ maguta twahakirwo twegera na Kristo tũkĩehererio ũkombo nĩguo Biblia yuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma tũkĩheo roho ũtarĩ wa guoya roho ũtarĩ wa ũkombo ũguo akorwo nĩ twaheirwo roho ũyũ ũtarĩ wa ũkombo na tondũ Kristo nĩ mũitĩrĩria maguta maguta macio Kristo aitĩrĩirwo nĩ matũteithagia kunanga na gũthũkangia cioho cia mĩthemba yothe na Kristo nĩwe ũtũrutagĩra wĩra cogi witũ ũguo angĩkorwo nĩ tũitĩrĩirio tũtirĩ na ũkombo hĩndĩ ĩngĩ na nĩkĩo twaragia tũkauga tũbatiĩ gũikara wĩ ngombo ya mehia tondũ Kristo nĩ erutire ahana ta igongona nĩ warekeirwo mehia maku thiĩ ta mũndũ muohore nĩ ũtũraga ũguo agacokacokaga na thutha ndoka gũkwĩra nĩ warutirwo ũkombo-inĩ kũgera Kristo Jesũ no ũkĩheo roho wa ũcamba tondũ andũ aingĩ Zoe maguaga tondũ matiumbũraga Kristo matithiaga makiugaga nĩ mahonokire nĩ guoya kuga mũndũ anyite atĩa kuga mũndũ eciria atĩa rĩu ũkoraga mũndũ ũcio atũraga atĩcagwo nĩ mehia tondũ wa kiugo gĩkĩ kũremwo tu nĩ kumbũra Kristo nĩ mũitĩrĩria maguta nĩgetha tunangĩrwo icoki ciothe na tũgĩe na ũcamba wa kũmenya ithuĩ tũrĩ ohore ũndũ ũngĩ wa kerĩ Zoe witũ meaning ya rĩtwa kuohorwo nĩ kuga nĩ gũkorwo twĩ mature spiritually kana spiritual maturity kũgimara kĩroho na njĩra ĩngĩ tuge atĩ nĩ kũingĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro hamwe na Kristo ũkagimara wega na kiugo gĩkĩ Zoe witũ no nyende tũgĩthome tu tondũ no twage kũrĩkia guothe ũguo hatirĩ bata wa twage gũthoma kũingĩ na ngwenda gũthomera thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis 27 kĩambĩrĩria 27 na mũhari tu o ũmwe wa 40 gĩtũigua ciugo ici ciaririo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Isaka kĩambĩrĩria 27 mũhari wa 40 ĩkauga atĩrĩrĩ naruo rũhiũ rwaku rwa njora nĩruo rũgagũtũragia na nĩũgatungatagĩra mũrũ wa nyũkwa na nĩgũgakinya atĩrĩ atĩ rĩrĩa ũgatua mĩkwa
nĩ ũkeruta mũtĩ wake ngingo ũrĩa agwĩkĩrire ũũte. Amen. Ciugo cio tũcorie witũ na ndarĩrie tũmũthikĩrĩria hanini. Nĩguo. Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jakubu. Nĩguo. Na Jakubu rĩu nĩ tũkũririkana ũhoro wa rũgano rwega mũno rwa mũthuri ũgwĩtwo Isaka agĩta ciana ciake agĩta Jakubu. Nĩguo. Nĩgetha amũhe agĩta Esau sorry nĩgetha amũhe kĩrathimo. Nĩguo. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, mũthuri ũgwĩtwo Isaka tondũ nĩakinyĩte gũkũra na agakũra o biũ, rĩu nĩarenda kũrathima mũndũ ũgwĩtwo Esau ta mwana wake wa irigithathi. No Bibilia nĩ tũiguaga ĩkĩaria kauga atĩ mũtumia wa Isaka agĩta mũriũ ũrĩa warĩ mũnini akĩmwĩra baba wanyu nĩharĩirie kũrathimana. Na Bibilia karia kauga mami ũyũ wa Esau nĩendete Jakubu mũno, na tondũ nĩendete Jakubu akĩmwĩra thoguo nĩenda Esau na nĩamũtũma athiĩ igĩta na nĩarĩ na kĩndũ arenda nĩgetha ũkĩamũhe kĩrathimo. Na Bibilia kauga mũndũ nyina makĩbanga na Jakubu kũiya kĩrathimo kĩa Esau, na akĩoya kagondu agĩthĩnja na Jakubu agĩtwarĩra ithe. Na rĩrĩa ithe arĩire Bibilia kauga akĩmũnengera kĩrathimo. Rĩu kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Esau nĩathire kũhĩta na rĩrĩa athire kũhĩta nĩona gĩa kũrehe, oka aruga rĩu aratwarĩra baba wao. No kumbe kĩrathimo nĩkĩirwo nĩ Jakubu. Kĩrathimo gĩothe mũthuri ũgwĩtwo Isaka nĩaneire Jakubu. Rĩu Bibilia kauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Isaka okire rĩ, rĩrĩa Esau okire kũrĩ ithe Isaka rĩ, akĩũria kĩrathimo akĩmwĩra baba eni ũyũ nĩndoka. Ithe akĩmwĩra nĩndĩkirie kũrathimana. Mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Esau akĩũria ithe, ndũrĩ na kĩrathimo kĩngĩ ũtigĩtie? Mwari wa baba nĩho twaigua kĩrĩa mũthuri ũyũ arathimire mũriũ nake. Amwĩrire nĩũgatungatagĩra kana nĩũgatũrio nĩ rũhiũ rwaku rwa njora na nĩũgatungatagĩra mũrũ wa nyũkwa ũcio mũnini, tondũ nĩngĩrĩkirie kũmũrathima. No mũthikĩrĩria wakwa harĩa hena kinyi hau mũico, tondũ ĩroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ rĩrĩa ũkaremwo nĩ gũkirĩrĩria nĩũkeruta icoki rĩake ngingo ũrĩte na njĩra ĩngĩ nĩũgekũra, nĩũkeruta ũkombo-inĩ ũcio, nĩũkeruta ũkombo-inĩ ũcio. Ũguo nĩ kuga nĩũnengeretwo ũhoti wa kwĩyeheria ũkombo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Esau arathimirwo nĩ ithe na akĩrwo ũhoti ũrĩa ngagũtigĩra we nĩwe ũgekũra. Niĩ tirĩ na kĩrathimo kĩngĩ no nĩndagũtigĩra gĩkĩ kĩa atĩ rĩu we ũgatũrio nĩ rũhiũ no nĩ ũgekũra kuma ũkombo-inĩ. Mũthikĩrĩria wakwa nĩ kũgimara kĩro, nĩ kũmenya Ngai mũno, nĩ kũgĩa ngwatanĩro hamwe nake. Ũguo rĩrĩa tũrathiĩ ũhoro wa meaning ya liberty kana kuohorwo kana gũkũrwo, nĩ kũgimara kĩroho, kwĩnyitithania na ngwatanĩro na Ngai na kũmenya we nĩwe ũkwĩrutĩra wĩra nĩgetha wĩrute ũkombo-inĩ ũrĩa. Na nĩkĩo itarenda ũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mana twaririe ũhoro wamo mauma ma mũthingi wa kiugo gĩkĩ, nĩ wĩtĩkĩre kwarahũka, wĩribaribe rũkũngũ-inĩ. Na haha nĩguo Isaka arerwo nĩ Esau, nĩguo Isaka arera Esau, ũgokĩra ucoke wĩribaribe rũkũngũ-inĩ, wĩrute icoki rĩu ngingo na wĩtĩkĩre wĩ muohore. Ũguo nĩ kũrĩ na kĩrathimo gĩtigarĩrĩire we wetĩkĩra gũkĩra. Twĩna honokia ingĩ ma andũ marĩ yani marũgamire handũ cia stagnant,
matikuraga matiri handå mathiaga no nä mohorirwo mä nyororo-inä ya mehia nä marutirwo kombo-inä wa thĩna ũgatũra ndũrĩ kĩndũ wĩgwatagĩra nĩ kũigua wĩiguaga angĩ mekũrathimwo rũcinĩ rũrũ ruomuthĩ kũra kĩroho rũcinĩ rũrũ ruomuthĩ we nĩwe wĩna wĩra wa kwĩeheria na mĩnyororo yo kombo wa gũtũra wĩ kombo ya ũndũ na kwarahũka gũkũra nĩ kwĩnyitithania na gũthiĩ na mbere na kũhotana we ndũrĩ wa kũremwo we wĩ wa kũhotana no nĩ ng'ingĩ yaku ũhoro ũcohi witũ ũndũ ũngĩ wa gatatũ nĩ ũyũ nĩ kweheria hinya wothe wa nduma njĩra-inĩ ciaku na ũnjĩtĩkĩrie tũcohi witũ tũthome tũrĩrĩ nĩ ngwenda ũhumbũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 12 Mathayo 12 na tũthome 44 nginya 45 na Swahili tũmenye thaa nĩ gũthira irathira no tũkũrĩkia na gĩkĩ Mathayo 12:44 nginya 45 ĩkauga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩyo ũgakiuga hĩndĩ ĩyo ũgakiuga nĩ ngũcoka nyũmba yakwa ĩrĩa ndoimire na wakinya kuo ũkamĩkora ĩrĩ theri na ĩrĩ hate na ĩrĩ ng'emie hĩndĩ ĩyo ũgagĩthiĩ ũkegirĩra maroho mangĩ mũgwanja hĩndĩ ĩyo ũgagĩthiĩ ũkegĩrĩra maroho mangĩ mũgwanja moru kũrĩ guo mwene namo magatonya magatũũra kuo nayo mĩtũrĩre ya kũrigĩrĩria ya mũndũ ũcio ĩgagĩthũka kũrĩ ĩrĩa ya mbere naruo rũciaro rũrũ rwaganu noguo ũhoro waruo ũgatuĩka haya gĩthikĩrĩrie ciugo cicohi witũ ũyũ nĩ roho mũũru nĩguo tondũ Bibilia yugaga atĩrĩrĩ na ũmenye roho ũyũ mũũru araria ũhoro wa rumu eheaga ũguo caitani no aikare biacara-inĩ yaku caitani no aikare gwaku mũciĩ tondũ wa rumu ũyũ ũmũheaga caitani no aikare ngoro-inĩ na nĩkĩo Bibilia yaria ũhoro wa roho ũyũ mũũru ũregana ũkauga rĩrĩa waingatwo rĩ tũthiaga gũcuhĩrĩra handũ ũthiaga kũrogota maroho mangĩ ũgoka nĩgetha ũcoke tondũ nĩ harĩ rumu waheirwo nĩ harĩ handũ wakoretwo etwo ũgathiĩ ũkarogota maroho mangĩ ũgoka namo na Bibilia yoiga atĩrĩrĩ wagĩkora nyũmba ĩyo ĩkĩrĩ theru rĩ ũkaga handũ ũngĩikara no ũngĩkora nyũmba ĩihũire gĩko ũcokaga wĩna maroho mangĩ mũgwanja ũgatũrwo nĩariragwo nĩ ngoma ũgatũrwo nĩariragwo nĩ caitani tondũ maroho marĩa rĩrĩa we wakorwo wĩ mũhonoki na nĩ wathiĩ wacoka kana wa backslide wacokerera mehia ũgakora nyũmba yaku ĩrarĩ theru tondũ Bibilia yuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana wa mbere 3:8 atĩ wĩra wa Ngai witũ nĩ wa gũthũkangia wĩra wothe wa ngoma wĩra ũcio wa ngoma wathũkirio hĩndĩ ĩrĩa weyoya wecokia thĩinĩ waku na nĩ kũrĩ roho waingatĩirwo ũmenye roho ũcio cohi witũ ũcuhĩrĩire handũ na wĩ wĩra-inĩ ũraruta nĩgetha ũke ũthũkie na nĩgetha rĩu ũke na maroho mangĩ na nĩkĩo ũkoragĩrĩra mũndũ rĩrĩa atarĩ mũhonoki arĩ mwega gũkĩra rĩrĩa ahonoka agacoka backslide
tondu kwi maroho mangi mugwanja moka mamugaruka yes uguo ari mwegega no ni atuika kindu githuku na nikio ndenda kwariria muthikiriria rucini ruu niguo riria twaragia uhoro wa kuhuru no nginya gitikire kweheria maundu mothe megie nduma niguo kiria kingithukia ngwataniro yaku na Ngai gikane niguo gutiri kindu gikirite thogora uria twarutirwo ni Jesu mutharabai-ini wa kuohorwo mehia niguo tiga waganu tigothania tiga kumena mundu na ngoro maya mothe no mehia niguo na tondu Kristo ni okire agituohora tia thogora ucio niguo ucio Kristo aturutire mutharabai-ini amen tondu riria wa unyarara wikoragiria kwi maroho mangi niguo mathi moka maikira thiini waku niguo maguthukia na ndukarigani uito Bibilia yuga Saitani ndokaga ni tondu wa gitumi kingi aca okaga nigetha iye aharaga onuhe yes uguo na tiari niguo ni onuhe niguo tiga kuhia ndugu na Saitani wa gukunuka niguo ikaro cuthiririe mutharaba amen handa kirigiriro giaku kuri Ngai eheria maundu mothe mangieheria Ngai niguo eheria maundu mothe mangiguciriria Saitani niguo nigetha Ngai etikire gutwarana hamwe na amen na so itu tondu wa mahinda maitu no njoe tugathie na mbere hindi iyo ingi tugukinyia hau umuthe tugathie hindi iyo ingi no gukururira no koma tugwikira no koma tugwikira ni tukaria maundu macio mangi matigara matandatu kana matano kana matatu niguo nima na ni njui muthikiriria wakwa ni akarathimwo asante sana no wega kumenya gitumi gia kuohorwo niguo tutire ngombo Kristo ni arugamire ithenya riu nima ni tukure kiroho niguo tweherie maundu mothe mahanaine na ndumu amen na tuohorirwo meciria niguo tukiohorwo tukinengerwo uhoti wa kiroho na tukinengerwo uhoti wa kuria wonekaga wa kugona amen no uhoti wa kugia na indo tutiri athini niguo good thank you muno thank you riu kwenda tukihoe niguo nigetha tukirikie cohi witu amen tuthi na mbere mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni tukwenda gugutia muno na gukwambararia rucini ruru ni tugugutia Ngai ni tondu wa kiugo giki Ngai witu watwaririe watwira mwathani ni tutumanire nigetha tuohorwo tutumanire mwathani tondu tutiriganire na kuria mwathani twikarire hema-ini cia kwiri cia kuona ta twateirwo Ngai witu ta twariganire watwira riri ni ihinda ritu nigetha twarahuke tuhotithie mwathani kumenya ni turi na hinya na ni turi na uhoti wa gututeithia turugame ringi na ni tondu Ngai we niwe watwira twirigaririe kuma rukungu-ini ruothe watwira Ngai tweherie icoki riria twekirire ngingo-ini citu na twitikire kuohorwo kuria watuohorire mwathani githĩ twatuohorire kugera minyororo ya mirimu Ngai githĩ twatuohorire kugera minyororo ya mathina na Ngai witũ tondu we niwe watuohorire muthikĩrĩria ũragera njĩra nditũ ya gũkomba mathini akĩrĩhaga harĩa hangĩ mwathani nĩ ndamwarĩrĩria kũgohorwo mũkinyĩrĩrie kuohorwo gwake rũcinĩ rũrũ ũyũ ũrangerera nĩ kuohoro-inĩ kwa mĩrimũ mwathani kiugo gĩaku gĩatũũra thĩinĩ wa Isaia 33 atĩ gũtikanoneka amwambĩrĩria kũhona rũcinĩ nĩ twambĩrĩria hinya wa mũtharaba na nĩgetha ũrutĩre mũthikĩrĩria wĩra rũcinĩ rũrũ tindania hamwe na mũthikĩrĩria o wothe ũrĩa ũtakũĩ mwathani ũtũme akũmenye thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twambararia ũhoti waku na ũnene waku na twauga Ngai wĩ wa gũtĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũgũ Jesu nĩ twahoya amen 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 na hihi ngwĩciria tũkorwo tũkĩmũcaria o rĩngĩ nĩgetha akorwo akiuga ũhoro twa gĩtinio o ĩtakĩrĩ rauga ũhoro kwanina ta kana mũragani hihi aya ciatigaria ndagĩka o nini mũno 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 nĩ ndagĩka itigarĩte
o ndagika 13 nigetha team thereruka ikorwo ikiingira giikaro-ini giki nigetha matutwarithie hau hangi o tutikurikanĩtie na Reverend twakorwo o hindi twakirikia mahoya tutikurikitie na Reverend reke tukorwo tukirikiriria nake na nigetha maundu magikorwo Reverend hello hello yes tutikurikitie nawe tutikuganĩire ũhoro ngwĩciria yakĩrengeka nĩguo thank you muno nĩguo tukire muthikiriria gitinde wega na kirathimo ni mwathani mundu ngienda kunginyira nĩguo namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 406 479 rĩngĩ rĩmwe 0727 40 64 79 good na ngigerie muthikiriria wothe wa kanitha wa KH na ndimaririkanie mahoya maitu meku mweri 11 wetano kuria kanitha wa Karagi. Thank you so much. God bless you no gitugeithanirie muno mwena ucio niguo gwika so hivi na Ngai amwike wega. Asante urathimo muno no tinde wega. Asante sana, God bless you. Na inoro ritugio ni Ngai nitukenaga ni kanya kau. Amen. Asante. Thank you. Ucio tu mwanake etagwo Reverend Grace na no ucio akorwo agitunengereria kiugo kiega kiu na andu ni akenu. Ndona muthuri ugwitwo Muhunjia Mwangi wa Macembe aranjire mitambo-ini. Thank you very much. Ndakongiona hena mundu anjira arahura Father Michael Mithamo, Paul Kifisho, QB na wakang'ara OGW shini Michael Njogu wa Kibirigwe. Thank you muno. Aya niguonete uno ungi wa Kamano wa Kirere onake ndakorwo ndamuona mitambo-ini muno anjira ni atuthikiriria. Asante sana. Oh yes, hatiri ati undu ungi riu thaa ici ni thaa kenda ina ndagika thaa kenda ina ndagika cigana ina ndagika 50 koguo ni kuga twatigaria ndagika 10 team thereruka korwo ikiingira haha. Beni Hadadi ni anirire baranenema Samaria na Keabu ni etereire oi Manueli omoroere weniwe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu weniwe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa nduremagwo nidanirira ekere maine tondu ahanego otanage nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa nduremagwo nidanirira ekere maine tondu ahanego otanagera weduruaga na matharaita na nduruaga na baradhi nyitana guoko ni njũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ gũhoteka nyitana guoko ni njũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ gũhoteka nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa nduremagwo
nitanderera ndekere maine tondwanirwa matanegera nekekerito yekore maga mwathi wakwa dorema nitanderera ndekere maine tondwanirwa matanegera shidi miri Shirimine kupeni penite ibinidi tanuna beko uhoti waku ni munene dukengananyo na wabuto uhoti waku ni munene dufataraga madaraita nekekerito yekore maga mwe mwathi wakwa doremago nidanderera dikere maine tondwaneo otanagera nekekerito ekore maga we mwathi wakwa doremago nidanirira dekere maine tondwaneo otanagera dekekerito ekore maga we mwathi wakwa doremago nidanirira dekere maine tondwaneo matanagera nidanirira dekere maine tondwaneo matanagera nidanirira dekere maine tondwaneo nakeigua rwimbo rũu na nĩruo ngoragwo nyendete biũ ndia kwĩrire nĩ my favorite nĩ wanjĩrire rwimbo rũu nĩ rũnjĩkĩraga hinya atĩ nĩkĩ kĩritũ harĩ Ngai yes kĩu nĩ kĩu ũrabatara kwĩyũragia time after time after time nĩkĩ kĩritũ harĩ Ngai nĩkĩ kĩrĩma harĩ Ngai nĩkĩ kĩrĩma harĩ Ngai na igũrũ wa maũndũ macio mothe rĩ ũkeyũragia atĩrĩrĩ maita maigana ũthiaga kĩrĩma-inĩ nĩ kũrĩ gũthiĩ kĩrĩma-inĩ nĩ kũhoya maita maigana ũhoyaga na ũgakorwo ũkĩhoya Ngai wĩna ngoro theru wĩyaragia maita maigana he Jehova ũmwĩraga atĩa kana we wĩ mũndũ wa gũgĩkorwo atĩ wathiĩ kũmwĩra nĩ kũmwĩra Jehova ndoka kũhoya ũninĩre wa njirũ ndoka kũhoya koja cirĩ koja wĩra wake ũthire sabaratisha hao agĩkorwo thiaga Ngai kũmuonia ũrĩa gwĩka thũ ciaku mahurunje nĩtwamarangĩrĩria rĩu ũrakĩra Ngai ũrĩa kũruta wĩra nĩkĩ ndũthiĩ tu ũmũhoe tu na ũmwĩre atĩrĩrĩ Jehova o ũrĩa ũngĩona wega nani njĩka ũguo ndũĩrĩra mwĩrĩ tu oro ũguo ndũĩrĩra hitha muoyo ũyũ wakwa ũhithe yeso ũguo tu wetiga ũrĩa kwenda gwĩka na thũrĩ ũguo nĩ wake nĩ tondũ tiwe wa mbere ararũĩrĩra na thũ aca ona Musa rĩ Musa arĩ na Farao thutha ndigwĩciria he handũ ndanaigua Musa athiĩte akera Jehova ũrĩa ekũnyarira thũ icio aca we ahoyaga akahoya Ngai rora nĩtumĩtwo tũtongorie tũhe njĩra akinya nĩ iria-inĩ tũthondekere njĩra tũreume thutha nĩ thũ citũ Jehova nĩwe wamenya ũrĩa kũndira na thũ nĩandirire nao perpendicularly rĩu tũtiagĩthire an inch higher nĩtũheaga Ngai ũrĩa tũrenda thũ citũ ciĩke atĩa
idirwa nacio wafanye vipofu ukakirigwa atiriri Jehova noe mahuruje ugakiona riu no bururi ugikora niguo ngiugaga ingi no wega muno tugaconcentrate energy nyingi hari riri hari kuhoya Ngai positivity we tiga kwenda kumenya uria thu ciaku egwika we muhoe tondu ona ira ni aradidire nacio ona rucio no akadiru nacio nginya ona iria utoi nicio ona thi no etano mbori no anyitiraga nacio kwari na haro yari matwi ona gutari gwoka gwagia kindu guku kwari haro yari matwi thu ciake ri ndadidire nacio ndio wega bio riu we ukiri wa mbere wa kumuoni uria egucika we hoya concentrate na ki na maundu maria magukoni Jehova njiguira tha handirathie u ndiraigua itari na hinya mwena uyu ngerera hinya ndekera kuria gutari kwega wiki atia uhithe kuma kuri maundu maria magiko mari mo kuria kwega udongorie ku kuria gwikana na nduma na kina indo iria ingiri macio ni make tondu indo icio ni ciake riu ri uri mwega nyina Gesi na uru ti mwega ni uru mwega thank God no common cold tukoretwo tugipambana nako kahoma kau ona ni ndona twi bathi-inĩ mwe kĩnguire anga common cold ikigayanwo weekend iyo ri so turari raini-inĩ turari itari-inĩ no ningĩ tutigũkĩaria mũno tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ homa na mahinda na andũ icio othe nĩ ciake nĩ ndiramenya nĩ kũrĩa Naikuru ndaurĩirwo kidogo na mbura ĩrĩa ikũndũ kuu reke ngũhe ũhoro ngwĩre nĩ mbura nditũ mũno na ndĩragĩcokire ndĩratũmwo ngeithi yes nĩ andũ aingĩ mũno kũrĩa Naikuru ndatũmirwo ngeithi nĩ kanitha wa Holy Ghost Holy Ghost nĩ Akorino kanitha wa Holy Ghost na makinjira ndokari ngacineana Inoro na tondu riu no we nĩ wamũkĩra kĩnyũ gĩa ngeithi ciaku o mũndũ ũcio gũka oke amũkĩrĩte ciake ndacoki ngĩtũmwo nĩ andũ aingĩ mũno ndingĩririkana nĩ ningĩ maũndũ mangĩ nĩ wamenya rĩngĩ situation ĩrĩa ũrĩ ndũngĩhota kũnyita o ũyũ no nĩ ndatũmirwo ngeithi nyingĩ na ngĩrwo nĩ tũgũthikagĩrĩria mũkĩrĩkia na Wanjirũ na Wakarura makĩingĩra wabarikiwe sana nĩ makĩiguĩra hau na tũgĩcokie ngatho icio nĩ tondũ wa gũtũnyitĩrĩra na gũkorwo twĩna ithuĩ good rĩu rĩ nĩ mũthenya ũrĩa ngwĩraga nyendaga gũcoka gĩthemba that ona ndwendaga gũspend even a single minute second ũnjikite ũru kai na ndũ ina ndagĩka igĩrĩ thiũ no ti ũhoro ndirĩ na ũhoro niĩ ngwendithĩria mũthenya mwega nake Ngai atuĩke wega rũciũ no mũthenya tũkonana have a good day and God bless you amen Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni cheza. Huna bundles, huna smartphone, usiwori. Dial star 770 hash sahi. Na cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na wache system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza leo. Decide how much you want to win. Dial star 770 hash now. Usi stress. Cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Kwamũkĩra ndau wothi mwene yaku ta skiza tune. Hura star 811 star 345 hash. Ero Roy, hai.
Hii simu mimi imeanguka kwa nyumba ya ng'ombe hero. Acha mimi natafuta hii simu. Alafu nashika hii simu yako hero. Ngoja kidogo hero. Kidogo tu nashika hii simu yako. Hapana kata simu hero. Mimi nashika simu yako. Hey. Kwamukira ndau wothi mwene yaku taskiza tune. Hura star 811 star 345 hash. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Rucine gwathira tukoragwo na mwihoko ati ni ukumagara na wone nyoni njega. Ekore mwenda bururi wagire no nginya mumiurire no nginya andu matige kugutara. Tabarira ya kuhagaria tukurehagira maundu megi uthii wa na mbere. Koro bunge ni thiaga online o muthenya rĩngĩ. Tunengerwa budget ya digital. Uteti utonga wa bururi agirathi icicio niciongereirwo 200 per kilo. Kumaanisha mundu na container mundu ari arehe igoti rĩa 400 kuriha milioni 6. Urimi oro ndumwe na githomo. Hihi ni maundu mariku marahanika? Ni mathaa mana magukumenyithia uria kurathie na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa keri, rĩa gatatu ni rĩa ndereti na rĩa kuinikiriria rĩa muthia tugithie mawira-ini maitu. Hado tinde guku no koye turaria ri. Niki gutuma thirikari kamukujita yo jikare thia njute maoni makwa. Kenyitanire na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kuhagaria thinashara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwetia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia muthenya waku. Ũyũ nĩ muthenya mwerũ, muthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria muthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaede. Uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku.
uthio waku honge ironda ngoro yakwa na ũhonokie Jesu ndawa yaũ tigwerera ũgĩcerera rĩake ndũkahĩtũke nĩwe gĩthima gĩa thayũ ngoro-inĩ yakwa ndirĩ ũngĩ gũkũ thĩ ĩno kana matu-inĩ Jesu ũnjiguĩrĩra gĩcerera rĩake ndũkahĩtũke Jesu ũnjiguĩrĩra gĩcerera rĩake ndũkahĩtũke Thank you. Etagwo Alex Karani mena karibi na mitambo-inĩ ya Inoro FM makiehera hau rwĩmbo rwega ihoya rĩega ndũkahĩtũke mwathani atĩ mwathani ũgĩcerera arĩa angĩ ũkĩringĩra arĩa angĩ ciama Jehova ndũkahĩtũke ũkĩhonia arĩa angĩ arĩa arwaru mwathani ona niĩ ndarara-inĩ ya kũmahonia njĩkĩra raini-inĩ Jehova wandĩka register ya arĩa ũgũgiria maithori mwathani ndũkahĩtũke kiroko kia umuthi tukambĩrĩria na ihoya rũcinĩ atĩ Ngai witũ ũrĩa ũhotaga mothe Ngai witũ ũrĩa wonaga mothe akũririkane na agũcerere na kĩrathimo kĩrĩa gĩ gĩaku tondũ Ngai nĩ aracerera andũ ake na irathimo ciao Ngai nĩ arahoreria makũmbĩ marĩa makoretwo makĩhũrana mĩtũrĩre-inĩ ya ciana ciake na tondũ onawe wĩ mwana wake kiroko kia umuthi Ngai arokũiguĩra tha arogũcerera onake akũhorerie makũmbĩ marĩa mangĩkorwo makĩhũrana mũtũrĩre-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩake amen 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 atĩ ndũkahĩtũke mwathani nĩngwetereire Ngai arĩa magwetereire makirĩrĩirie na nĩ ũramona na nĩ ũroka kũmekĩra maũndũ mega maũndũ ma magegania nĩ ũroka kũmaringĩra ciama ona niĩ mwathani ndũkahĩtũke ona gweterera gwakwa ona gũkirĩrĩria gwakwa ona gũkwĩhoka Ngai ona gũkwenda ona gũgwathĩkĩra gwakwa amen atĩ ũgĩcera ũrĩa wacereire Hana na arĩa angĩ ũkĩmaringĩra kĩama kĩrĩa waringĩire Hana ona niĩ Jehova ndũkahĩtũke kiroko kia umuthi tukiambĩrĩria thererũka Tuesday arĩ thaa 10:12 ihoya ritũ nĩ ikuhĩ atĩ Ngai witũ akĩrathimana na kĩheo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ agĩtũrathima na thayũ akĩrathima na gĩkeno ndagakũhĩtũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩake tukaiga amen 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 ndukigeithike muthikiriria wakwa kuhana atia warahũka atia mwathani agocwo ndirehoka wi mwega ni ukirĩrĩirie ni thiĩte na mbere na kwenda Ngai makĩria ni thiĩte na mbere na kwĩhoka mwathani na ni ũrarĩria Ngai rũcinĩ rwega ũkamwĩra akũnyite guoko ũkamwĩra akũmũrĩkĩre njĩra ciaku akuonie njĩra ĩrĩa wagĩrĩire kũgera akuonie ciugo iria wagĩrĩire kwaria agũterebe thĩinĩ wa maũndũ mothe tondũ Ngai atuĩka wa gũtũtereba Ngai atuĩka wa gũtũnyita guoko na gũtũmũrĩkĩra njĩra citũ na magũtirĩ hĩndĩ tũgatuĩka a kwĩrira arĩa mehokaga Ngai
aria mehumbagwo nĩ Ngai na favor yake, aya nĩo matikaga akũrũgama mbere ya kĩrĩndĩ na kũruta wĩra. Ona ithuĩ nĩ tũretikia nĩ tũkũruta wĩra, nĩ tũkũrũgama mbere ya andũ a Ngai na tuge ũrĩa Ngai atwĩkĩire, tuge Ngai nĩwe ũtũhithĩte na nĩ Ngai ũtwĩkĩte ũũ, rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Nĩtũrambĩrĩria na kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ gũtũtua matigari make ũmũthĩ, nĩatũhe kĩrathimo kĩa muoyo, nĩatwarahũra rũcinĩ rũngĩ. Kũrĩ aingĩ mũno matanarahũka mũthenya wa ũmũthĩ, na ti atĩ ithuĩ nĩtwagĩrĩte mũno, aca, kana nĩtwathĩkĩire Ngai mũno, kana tũtirĩ ehia, tondũ kũu nĩ gũkorwo tũngĩkorwo tũkĩhenia. Nĩ tha Jehova arĩkia kũiguĩra o ũmwe witũ kĩroko kĩa ũmũthĩ, atũiguĩra tha o ta ũrĩa aiguĩrĩire Hagari na mwana wake Ishumaeli me werũ-inĩ, akĩmaiguĩra tha. Ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tha ciatũma twarahũke, na tha cia Ngai nĩ citũigaine, tha cia Ngai gakũigana, ona niĩ tha ciake ikanjigana, rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Na no nyende tuthome kiugo nigetha twambĩrĩrie tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na niĩ ngĩgũtereba ngĩkũgeithagia thĩinĩ wa Kristo Jesu. Njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto, na karibu sana. Tũrarĩ naye mũthenya wa ira na tũkĩrĩ naye mũthenya wa ũmũthĩ, na ngakwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra naniĩ. Ngai witũ akũrathime, Ngai witũ akũhe mũthenya mwega. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ, ndũkĩreke twambe tũikĩrie tu hanini nigetha tũgĩthome kiugo. Good morning. Mũciĩ wa tũgĩnotana. Inoro FM, ceceni yaku we. Inoro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Na tũkwamba gũikĩria tu hanini na gũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ gwĩtwo DJ na rwĩmbo rwega nyita guoko vava, nyita guoko vava, na rwĩmbo rũrũ rũragĩtũkinyĩra wega kũgerera mĩtambo itũ ya Inoro, tabarĩra itũ ya Athererũka Tuesday. Na ndũkariganĩrwo no twaranĩrie nawe, no ũndũmĩre ndũmĩrĩri nguhĩ, ndũmĩrĩri ya kũnjĩra good morning, ya kũmenyithia nĩ warahũkĩte, ya kũnjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũrathime, niĩ nĩ nyonete Ngai akĩnjĩkĩra maũndũ, niĩ nĩ nyonete Ngai agĩũka, niĩ nĩ nyonete Ngai akĩhumba riri. Amina. Nyita guoko vava, nyita guoko, nĩ marũgendo rũrũ, Ngai arotũnyita guoko.